kiu kirathaganio niguo kuona mubunge uria gukorwo akiihuria ithenya ria mutigaire Johana Ng'eno uria wakuire kuri mweri-ini wa keri kurumirira mutino wa ndege kuria mwena wa Mosop. Twina polling station 94 94 na aikia a kura ni 44,353 magana matatu ma 53 kuma thinashara ya rucini o kinyagia thaa 11. Ugitiri wi iguru muno tondu o polling station ni yaheo thigari igiri na kuo tallying center tugakorwo na thigari makiria ya 20 aria magikorwo magitungata ugitiri thini wa tallying center, na no tugakorwo ningi tukiona thigari cia GSU aria magakorwo magitugitira na kugitira matura maya ma Mrwadikir. Ni turethete ngari cia 4 wheel nicio igukorwo igithie polling stations nigetha mahote gukinyia ikithia a kura thini wa polling station icio. Koguo ngari turethete cia 4 wheel iria ikohota guteithiriria andu acio gukinya polling station na gukamarehe cio marekia gutara kura. Na thegia yacio eri aria mari ireba-ini hari na Desmond Cherono wa kiama gia PNU, Gideon Koech wa kiama kia NVP hamwe na Kenneth Kiprono. Na ona kuo kuria wardini ya Poro iri kaunti-ini ya Samburu hamwe na wardini ya Endo kaunti-ini ya Elgeyo Marakwet, ona kuo aikia kura no mararoka ireba-ini thiini wa ithurano nini iria iratabarirwo ni kamiti ya ithurano na mihaka IEBC rungu rwa ugitiri munene. Tumurike ciigie bajeti riu na kamiti thuranire igie bajeti ni ikinyitie kuria mwena wa Nyandarua niguo kungania maoni kuma kuri muingi wa gicigo kiu. Aikari aria marageire na mweke wa kuheana maoni mao ni moritie thirikari ikirire muno honge cia githomo, urimi oro hamwe na ugima wa mwiri. Oho akorwo makihinyiriria mbeca ciao cia inua jamii ikorwo ikirekererio gutari gucerithirio toria turamenyithio ni Peter Mwangi. Kamiti ino ya bunge ya kibururi igie budget inyititwo geni ni mubunge wa Orojoroko Michael Mwangi Muchira kuria kirindi kinene gikinyitie wabici-ini cia NGCDF kuheana mawoni mao. Out of 4.82 trillion nikasema 420 billion ndizo zitapewa county government zetu wagawane sasa among 47 counties. Development hii ni pesa yenye inaenda kwa kufanya development, maendeleo, kuweka stima, kujenga mabarabara, kuchimba maji na maneno kama hayo. Inachukua 812 billion. Aduga ya koro ithwe twena thina munene mo tondu ithwe tutionaga mbeca. Riu twena miaka nitukinyitie miaka tutirona mbia. Tubeca turia natuo turaheo ona aria maraheo tukahite muno. Nitukiri twire na turatubanga tutiri kindu turona. Turathire ro guku barabara. Riu ri turauga mutuongerere tu ni undu wa Ngai. Basari ni raheanire no capitation iria thiaga thukuru nini arutani anene matirahota gucabu thukuru na tubeca riu tunini. Oguo nie no hoe mbeca icio ciari 22,000 was it icokio ciana citu ithome tondu githomo nikio uti wa mgongo. We need more funding in the agricultural sector kwa sababu imekuwa ikienda chini kila wakati. Kamiti ino irathiruka ituri ciothe cia bururi niguo kuhe muingi kanya ga kuheana woni wao ciigi uthondeki wa bajeti ino ya makiria ma ciringi trilioni 4.8 cia mwaka wa kigina wa 2026 na 2027. Mubunge Michael Muchira ni agathiriria ikinya riria akiuga muingi ni wonanitie gutaukwo wega ciigi uthondeki wa bajeti ya kibururi na uge wao ugathikiririo gutari muthutukanio. Kurigana uria ndona wananchi ni marataukwo wega tondu maundu maria ma summit ni maundu maria magiriire ta uhoro wa kuongerera mbeca cia mathomo capitation, uhoro wa kuongerera mbeca cia health na agriculture. Wega muno andu kuheagwo opportunity toguo twoko muthi nigetha mundu akata kwiyaria mathina maria mekora micini gwitu kwa tuikaraga tukaheo bathi ya kwiyaria na nigetha kindu kiria thirikari ukagutwikira igeka okira mwananchi abataritio nikio. Giribota Inooro FM kuma tauni ya Orojorok guku ni kaunti ya Nyandarua njitagwo Peter Mwangi. Ni ngatho muno Peter Mwangi. Riboti yetu hingire mohoro maitu ma ithaa riri turi ria thinacara nira hitukia ndagika 7
mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũitherana wega nĩ ũkũmamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ rĩu twathiĩ kũrĩa ndonyo-inĩ na Wero wa Mwangi njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mathogora maido ndonyo-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Tukajiriria na kurora ule indo citiganite ci radio thini wa thoko ya Ngong tugitaririo ni mwandiki witu wa Shuka wa Kiarie. Mucere wa pishori thoko-inĩ ya Ngong kilo 1 urendio ciringi 200, basmati kilo 1 ikendio ciringi 170. Mucere muthemba wa cindano kilo 1 ukendio ciringi 180. Kamande kilo 1 gakendio ciringi 260. Biriani ikendio ciringi 120 harĩ kilo 1. Nacio nyanya ithandũkũ rĩmwe rikendio ciringi 900. Gĩtũngũrũ kilo 1 gĩkendio ciringi 90. Karati ikunia rĩa kilo 70 ikendio ciringi 5,000. Hoho kilo 1 ikendio ciringi 70. Nacio minji kilo 1 ikendio ciringi 150. Waru ikunia rĩa kamũkũrinũ rĩkendio ciringi 5,000. Ngĩribotera Inoro FM kĩũithĩranĩria ciĩgiĩ mathogora ma indo thoko-inĩ ya Ngong kaunti-inĩ ya Kajiado ngetwo wa Shuka wa Kiarie. Tuhingire mwena wa Samson Kona kuria mwandiki witu Johnson Mureithi aranĩirie na onjoria mwena ũcio. Gũkũ nĩ thĩinĩ wa thoko ya makutano ma Mwea kuria turacemania na onjoria matiganĩte magĩtũtarĩria ũrĩa maratindĩrĩra makĩendia mũthenya wa ira. Thoko ya makutano ma Mwea nyendagia ngwacĩ na ndũma ĩgana goro mũno itironeka nĩ ũndũ wa mbura kũingĩha, nacio ngwacĩ ina goro mũno tondũ irauma 6,800. Mboga greens thũkũma kilo ndĩkumaga 40, managu mekuma 60, matumbo 70, spinach kuma 50. Na mwana arĩa makoragwo makĩenderia barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu mwena wa Samson Kona. Mbatana kilo turagura 50, tutiramarĩa mũno turamarĩa kĩbao tukendia kilo na 70. Ero ni kilo nĩ ciringi 25 na nĩ irabũra mũno nĩ ũndũ wa mbura kila tũcina. Twagũra kilo na 25 tukendia na thata tukarĩa kĩng'ori mũrĩbi. Nyanya kilo nĩ 100, makondobia nĩ season ya moka marabea. Inoro FM ndonyo-inĩ citũ kuma kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mureithi. Nĩ mũthia wa mathogora ndonyo-inĩ na nĩ njĩtagwo Wero wa Mwangi. Mathogora maido ndonyo-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Maria aliona hamsini. Mathaa ũramanyithio nĩ Inoro FM. Tũrĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ngatho arĩ thinacara na ndagĩka 11 ũkĩrĩ mwega rũcinĩ mũthikĩrĩria nĩ warara wega ona ithuĩ nĩ twarara wega rĩu thinacara ĩhĩtũkĩtie ndagĩka oro 11 gũkũ nakuo nĩ kwa Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe ngĩhoka nĩ ũrarĩte thayũ na nĩngũkorwo ngĩrora andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ. Nĩ ndona mũndũ ũgwĩtwo Admiro Kĩng'ori wa Magumũtwe hamwe mũno mĩtambo-inĩ, mwena mũndũ wĩtagwo Tito wa Cai Marigiti, John Gĩthenya kuma Hiltiti Mborowa, Ndirangu wa Famco, Mothabobu wa Makoboki, Mama Ken wa Varisho, Panuel Wainaina, Mogo wa Bidan, Steven Gamba, Baba Njao, Jogona wa Kafuru kuma Kario na ndemĩtambo-inĩ sana gũkũ no Inoro hatirĩ rũtangaja. John Muthoga wake Mathari Gĩthumu no kũhagaria wa Muthoni wa Ujikirere, Sister Jamuma, Mary Kiaragana muthikĩrĩria, ndona mũndũ wĩtagwo MC Gathi wa Eliza kuma Ihedu Naivasha, Michael Jogu wa Kĩvĩrĩgwi, asante. Hi Jeff Negeta Magogo, Tony wa Tukutuku arahoro mwalimu Kemiti, Boroma Tigari, JM Menge wa Muna, Joseph Gathu mwalimu Kimani wa Mayoyo, Dikoni Masharia Mugambi, George Karuiro wa Dura wa Kagemi na Kanyoro wa Timboro wa Philip Kangara, MC Maina wa Magoro tuko ndani ya show kama wa Cast 10
Ize TBT Jeff, asante sana. Ni rucini rwega na mundu gwitwo Tito Waitito, Mwarimu Giteru, Penina Muthoni, Kumandoga Mana Stanley Washira, Luce Muinino hiyo wakwa Hoiti Mujurist Original, twarahukite wega ni Paul Mwangi, Divine Mercy twekuo, Taukanyora wa Mugoda wa Kuga wa Kamano na Karuki Mushumbu wa Gathambi na Kafugi wa Mathira, Rubis twekuo rucini na wakihara wa Kiganda, Job tuko nayo, Mwalimu PI na baba na mama Robert Fio, marahoke na Munyinya wa Mwai na Jogo kana Mzee Njogo Ishagashiro na marikitie korahoka wakinya muciĩ munene wa Nairobi. Maundu ni mega guku ni kurite muthikiriria indo wale marokaga mawere ni marokete na nikio turenda gukuririkania agikorwo ni hindi warahoka guku na kune kwa Inoro FM shesheni hakuhi nawe haria ungikorwo uri muthikiriria tutone hamwe nawe ikinya gwa ikinya nginya cihande wega thaa 4 cia rucini umuthi oturenda kwira hau kabere kwina giturwa kirarwirirwo kia Emurwa Dikir ni kwa mundu wetagwo Johana Ngeno uria wirigite gukua mweri-ini wa keri na kwire na mutino wa ndege. Riu muthe niguo andu akuria gwake megukorwo magithie githurano-ini kinini na nikio turakuririkania riu no guikara hau weterere wigue maumirira na nitugukorwo tukiaria na mwandiki witu wa mohoro kou Emurwa nigetha tukimenye uria kana mwena wa Narok uria guikaire na uria ithurano ciaroka guthi na mbere na tukigucokeria ngatho muthikiriria ona ni gukorwo we hamwe na ithui rucini. Karibu sana mitambo-ini Inoro FM na mumatha kwa Inoro. Riri ni thaa ria hagaria Wederefa wa turera wena experience ya makiria ma miaka 3 na driving license ya CE agikorwo wina maundu macio Emajira ni mafatairio niwe. Emajira ni marandika makiria ma ndereba 500 a marori no korwo wina okuru withi ya miaka 45 utumwo ukarutira wira Saudi Arabia agirithia muturire waku wa thutha-ini na mushara wa nginyagia ciringi 1,100 ria 30 mweri hamwe na mileage bonus. Interviews ni irathie na mbere Mombasa kwambĩrĩria muthenya wa gatatu tariki 13, Aramithi tariki 14, Jumaa tariki 15 na Jumamothi tariki 16 mweri wa gatano mwaka uyu. Sherera www.emajira.com wapply ororiu niguo heo mweke wa gwika interview. Miaka ĩno ĩrahurio nayo na gutire mundu ugetekerio kuingira thiini wa interview atetĩtwo. Emajira, your gateway to global opportunities. Agricultural Society of Kenya ni maramunyita ugeni monani-ini ma mwaka uyu ma Mount Kenya Nanyuki Regional Show rugurwa theme Promoting Climate Smart Agriculture and Trade Initiatives for Sustainable Economic Growth. Ni tariki 20 nginyagia tariki 23 mweri wa gatano Nanyuki Showground. ASK show ino ithondeketwo guthomithia muingi ciĩgiĩ urimi utarathukia maria maturigicĩirie ona uria tungĩkũria irio cia kũigana. Ukothome maingĩ megiĩ urimi wa kĩrĩu na ucemanie na anyiti itemi monani-ini maya kuma sekta itiganĩte ta urimi, ene iganda, ahũri biacara nini na nene, kambuni cia kũheana motungata ma mbeca, public na private sector, hospitality, sekta ya gĩthomo ona akia manyũmba. Kũingĩra no ciringi 250 harĩ andũ agima na ciringi 200 harĩ ciana. Nacio ikundi cia mwanya ta macukuru, arutani ni ciringi 200 na warutwo ni ciringi 150. Ningĩ nĩ ũgakorwo na kũndũ gwa ciana gwa gwĩkeneria. Inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni. Wederefa wa turera wena experience ya makiria ma miaka 3 na driving license ya CE agikorwo wina maundu macio Emajira ni mafatairio niwe. Emajira ni marandika makiria ma ndereba 500 a marori no korwo wina okuru withi ya miaka 45 utumwo ukarutira wira Saudi Arabia agirithia muturire waku wa thutha-ini na mushara wa nginyagia ciringi 1,100 ria 30 mweri hamwe na mileage bonus. Interviews ni irathie na mbere Mombasa kwambĩrĩria muthenya wa gatatu tariki 13, Aramithi tariki 14, Jumaa tariki 15 na Jumamothi tariki 16 mweri wa gatano mwaka uyu. Sherera www.emajira.com wapply ororiu niguo heo mweke wa gwika interview. Miaka ĩno ĩrahurio nayo na gutire mundu ugetekerio kuingira thiini wa interview atetĩtwo. Emajira, your gateway to global opportunities. Mathaa uramenyithio ni riri ni thaa ria hagaria
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Bas, reke tuthome kiugo kiri thiini wa ibuku ria Koherethu. Koherethu nĩ 10 na muhari wa mbere. Koherethu 10 muhari wa mbere niho nguthoma kiugo kia muthenya wa umuthi. Na Koherethu 10 muhari wa mbere ekugo atiriri ngiguori nitumaga maguta ma muthondeki maikie kihera kiuru uguo noguo ukegu munyinyi umamagiriria oge na giteo. Njokere ringi atiriri ngiguori nitumaga maguta ma muthondeki maikie kihera kiuru uguo noguo ukegu munyinyi umagiriria oge na giteo. Thane Koherethu 10 muhari wa mbere wathoma ni ukuigwa kiugo na muthenya waku kiagire. Muthikiriria riu ndathie imwe kwemwe na toguthie imwe kwemwe ni guthie imwe kwemwe na gutigirira we ni warahuka rucini wega na twathie kuria kwa Eden Tea. Ni urenda kunywa cai mwega, cai wina mucamo mwega, cai uranunga wega, cai wina rangi mwega na kala njega. Riu hatiri rutanganja. Eden Tea kuma Karirana Estates Limited makoragwo makuritie macani mao kuria Limuru. Eden Tea magethagwo meri na mururi makurite wega, magacoka magatheo, magacoka makomithio, magacoka magekore mekagwo macani marikia gwikwo guo magapakwo ni Karirana Estates Limited. Na turaugire tumacani tunini ni tukunyita ikombe nyingi inashika haraka. Eden Tea ironekana na tea bags, ikonekana muthikiriria we ufangirwo wega supermarket-ine na duka-ine. Tugaga Eden Tea, the finest garden tea. Waguthuka duka-ine ni gukora macani macio ma Eden Tea na hatiri rutanganja maundu maku ni mekwagira. Riu kuma hau muthikiriria ndaigira moja kwa moja nginya kundu gugwitwo kwa Nice Digital City Shai Conference rodumwe na accommodation toguo tu supermarket na petrol station. Edia Jorua amutu wa Nice Extra Premium, mutu wa ngano Nice Extra Premium, mutu wa bebe Pure Pishori Rice kuma Nice Rice Millers. Na riu marina Nice Choice Animal Feeds irio shama hiyo kuma kabunia Nice Mwea. Mena irio shama hiyo more than shio Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Leash Mash, Kenyaji Mash na igenyige. Irio citu ithondeketwo na technology na utheru wa kirathi kia iguru noguo igatigirira mahiu maku ni maikara wega na faita kwi murimi na njira njega. Irio citu ci Agrovet-ine ona kana duka ya irio ri hakuhi na hanyu muthikiriria twi county ya Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Na kiumia giki giothe twi kuria Nyandarua county na Laikipia tukimwenderia Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we murimi. Waguthuka duka-ine wigurira irio icio tweta cia Nice Choice Animal Feeds we murimi. Andu akura Githunguri, andu akura gwitu Kiambu, Nice Choice nicio irio cia ng'ombe ona cia ngurwe na cia ngũkũ. Toguo tu muthikiriria undu uria wina bata ni kuririkana ati Eden Tea ni makuhete mweke mwega wa gukorwo ukinywa cai na wigue mucamo mwega na munungo mwega na rangi mwega. Macani ma Eden Tea mathondeketwo ni Karirana Estates Limited makoragio kuria Limuru. Eden Tea makoragwo magethetwo wega meri na mururi thutha wa gukorwo makurite wega, makoragio wega riera riega na turaugire tumacani tunini inashika haraka. Eden Tea igoka na tea bags, tangawizi tea, green tea na purple tea na igoka na different packages kuria supermarket-ine ora udomwe na matuka-ine. Eden Tea tugaga ni the finest garden tea. Murimi nawe ni ukoragwo ukienda kuhanda kabici ni umenyete ati riu Gloria Star Practa cabbages na Smila cauliflower iria hau kabere irendagio ni All Sense OE riu ni makoretwo makienderio ona ingi irendagio ni Simlo Seeds riu ni irendio ni andu megwitwo Syngenta. Gutiri kindu gicenjetie no packaging kana ni packaging yagiritio makiria no wega no ria mbegu no iria Gloria Star Practa cabbages na Smila cauliflower. Wana waguthuka duka-ini muthikiriria wigurira icio na riu ni irendio nginya ni andu megwitwo Syngenta.
ndugakimake muthikiriria wifange na ukorwo kirima urimi uria tugaga ni urimi uguguteithia na ningi toguo tu Nice Choice Animal Feeds na irio cia mahiu kuma kambuni ya Nice Mwea twina irio cia mahiu mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, Soy and Wheat na Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra irĩ na quality njega na standard ya kĩrathi kĩa igũrũ na mahiu maku matigagwo mena ũgima mwega wa mwĩrĩ, mũrĩmi akona umithio na faita. Irio citu cia Grovet kana ndukere gũkuhĩrĩirie ya kwendia irio twĩ county cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we mũrĩmi no tukwendagĩria mutu wa Nice Extra Premium wa bebe, Nice Extra Premium wa ngano na Nice Pishori Rice kuma Nice Rice Millers na maũndũ mothe tugaga siri ni Nice. Ona wenda kũndũ ũngĩrũgama kũndũ ũngĩgũra indo the Nice Digital City. Twambe tũikĩrie mũthikĩrĩria na tũgĩcokereria no gũkũririkania maũndũ mothe mega. We ndereba wa trailer wena experience ya makĩria ma mĩaka 3 na driving license ya CE. Angĩkorwo wĩna maũndũ macio Emajira nĩ mabatairio nĩwe. Emajira nĩ marandĩka makĩria ma ndereba 500 a marori no korwo wĩna ũkũrũ wĩ thĩ ya mĩaka 45 ũtũmwo ũkarutĩra wĩra Saudi Arabia. Agĩrithia mũtũrĩre waku wa thutha-inĩ na mũcara wa nginyagia ciringi 1,100 rĩa 30 mweri hamwe na mileage bonus. Interviews nĩ irathiĩ na mbere Mombasa kwambĩrĩria mũthenya wa gatatu tarĩki 13, Aramithi tarĩki 14, Jumaa tarĩki 15 na Jumamothi tarĩki 16 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Cerera www.emajira.com apply oro rĩu nĩguo ũheo mweke wa gwĩka interview. Mĩeke ĩno ĩrahurio nayo na gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa interview atetĩtwo. Emajira, your gateway to global opportunities. Rĩu mũthenya rĩu ningĩ nĩkĩ? Nyina wa Kamau, inyuĩ mĩgwĩ cai ũngĩnyua mũthenya waku wagĩre. Na kwĩna cai ũngĩruguo ũru mũthenya waku ũkaharagana. Horera guka, cai waku mwega nĩ Eden Tea. Ũcio nĩ ũrĩkũ? Cai mũmatu, wĩ cama, ũnukaga wega, wĩ mũrĩo. Yes. Na ti macani ma kawaida tu. Mena tea bag, lemon flavor, tangawizi, mapapo na girini. Hey, cai ũcio nĩ ũke rĩu. Wĩnyitĩre macani matheru ma Eden Tea kuma Karirana Estate Limited Limuru. Hihi nĩ wĩharĩirie gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ta kũgũra ngari njerũ, kwambatĩria gĩkĩro kĩa ngari yaku kana hihi gũkũria biacara yaku? Ambatĩria gĩkĩro gĩaku na gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa asset financing kuma bengi ya Equity harĩ biacara ciaku na ngari-inĩ ciaku kĩũmbe. Ũkenerere thikũ 90 cia holiday mbere ya wambĩtie kũrĩha ngombo yaku, ngombo ĩtarĩ na security ya nginyagia ciringi 1,000,000 no heo ihinda rĩa mĩeri 84 ya kũrĩha ngombo yaku. Cera rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ uheo asset financing kana utume ndũmĩrĩri nguhĩ kiugo asset finance kũrĩ 24990 twaranirie nawe. Equity, Kenya's best bank in asset financing. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. All Sense Enka Products nĩ indo kwa ihinda iraya rungu rwa Simlo Seeds na rĩu cia rungu rwa Syngenta. Wĩgũrĩre kabici mũthemba wa Gloria Star, Procto na Smila Cauliflower iria ciĩna packaging ya Syngenta. Oho no ũcione gwa Simlo Seeds. Wega no ũrĩa muohere nĩguo mwerũ.
na irathimo na rĩo rĩa wega rĩrotwarĩra na guoko gwaku kũgĩa igũrũ ritũ twehererie ruo rũrũ we Jehova Baba tũhe kĩmera Ngai tũhe kĩmera owe Jehova njire tũhe kĩmera wana wa tũhe Ngai nĩ tũgũkena na tũgũcokeria ngatho Mũrungu tũkũgoce na tuge nĩwe watu nitugukugoca na tuge niwe watuhe kimera ona mbura ino iraturira muthikiriria areke korwo ari mbura ya kimera murimi wothe riu acaragia haria ekuona baita haria mahiu make meguikara wega irio cia quality ire na standard ya iguru igutiga ng'ombe ciake cina ũgima mwega wa mwiri umithio na baita kuma kuri mahiu make irio icio nicio tureta cia Nice Choice Animal Feeds irio cia mahiu kuma kambuni ya Nice Mwea tuna irio cia Dairy Meal Maize Jam So and Winner Pig Finisher Chick Mash Lash Mash tuna kienyeji mash na ingĩ nyingĩ irio cito cie duka-inĩ cia kwendia irio cia mahiu irere hakuhĩ na hakwanyu Kirinyaga Kiambu Meru Nyeri Embu Laikipia na Ikuru na Nyandarua Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we murimi ni turi na mugithi munene muno urathie kuria Laikipia Ororuma na Nyandarua County na ningi wenda kuria ngima ukuria ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ucio ni wa bebe wenda kuria shavashi mutu ni wa Nice Extra Premium ni wa ngano wenda kuria mucere ura mwega muno wa Bishori okuma oko Nice Rice Millers unogenda gutembea muthikiriria ni haria hegwitwo Nice Digital City maundu maku makorwo mari mega muthikiriria na twauga rucini rwa umuthi tutikwenda kucoka na thutha nigukuririkania mbegu maita matatu Gloria Star Proctor Cabbages na Smila Cauliflower ici ciothe cirendagio nĩ Similo Seeds na rĩu nĩ mahete distribution andũ megwĩtwo Syngenta tene marendagia na andũ megwĩtwo All Sense Enke kana OE no rĩu wega no ũrĩa maũndũ mothe nĩ mega kĩndũ gĩcenjetie no packaging no gakorwo ũkona nĩ kĩratathi kĩu kĩana nja no wega no ũrĩa mbegũ no ĩrĩa njega ĩrĩa we ũngĩenda ta murimi muthikiriria kunywa cai na kuto kunywa cai ne kunywa cai na mucamo mwega cai uranunga wega cai na rangi mwega mashani ma Identi kuma Karirana Estates makorogo mahandite mashani ma kuria Rimuru magethetwo wega mere na mururi magathio wega makomithio wega magapako wega ne Identi mashani o manini tugaga inashika haraka na kushika haraka ni kuga atiriri Identi ina tea bags tangawizi tea green tea na purple tea nerona kana kula supermarket na matukaine Identi tugaga ne the finest garden tea waguthuka dukaine wigurira mashani ma Identi hatiri dogi muthikiriria rune thinashara na nuthu Itel A200 ithondeketwo na IP65 uguo ni kuga ati ndithukagio ni mai ona kana rukungu ino ni thimu ya hinya amwe na storage ya 128GB na 3GB RAM ruhura mbica na we video ria wothe ungienda na speed yayo ndungimiringithania na ya thimu ingi naguo mwaki eigaga wega amuhiga riayo ni ria 5000 mAh Itel A200 turakwenderia na ciringi 12,000 na 999 thinashara na ndagika 31 umuthi niguo maguta mongagirirwo na umuthi ni twahota gukorwo tukigwa maguta makiongongerero na njira nene ni tondu kuri na wagi wa maguta bururi-ini uguo tariki 14 niguo April maikaraga thi magabanga uria maguta mekuongerereka uguo umuthi twina tutiramenya wega no turamenya mahota gukorwo makiongererwo thaici maguta ni 196 diesel 197 petrol uguo niguo maikarite kuria uguthi na ni matironeka muno muthikiriria uguo mothe ni tugukigwa kuma kuri andu megwitwo Iprana ningi no gukuri na ithurano cia kuria Emuru Dikir uguo gatagate ka DCP na UDA ni amegukorwo makiinukia uhotani thinashara na ndagika 31 mathaa uramenyithio ni Inoro FM uramukira memerekia witwe mwe kwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM Instagram ni Inoro FM_official TikTok ni Inoro FM X ni @InoroKE YouTube ni Inoro FM Mushi watu ginotana maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank
Mihango ya aikia kura ni rathi na mbere githurano-ini kinini kia Emurua Dikir mwena wa Narok. Arumiriria mung'ethaniro kuhinyiria tongoria aria mari rungu rwa iburi riao matigetikire kugayukanio, na borithi mwena wa Kasarani guikia ngono na K10 cigikwirwo kunyamaria ene ngari cia matatu. Macio mangi maingi no na cihanda wega thaa 1 cia rucini. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kuri we urabatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka ũrathiĩ na mbere, riu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru urabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9, no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative, no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o rũthe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Bas na ihenya angikorwo ni hindi wa hingurira radio yaku ni turarora maundu maria mari kuria mureri giturwa kia obunge na tigiti wa DCP kuria Emurua Dikir etagwo Vincent Rotich ucio kuruhanitio na Rigathi wa Gachagua, na mureri wa giturwa giki kia Emurua Dikir na tigiti wa UDA etagwo David Keter no gukorwo akiinukia uhotani kuma rucini thinashara nginya thaa 11 cia hwaini. Cira wa Rigathi wa Gachagua muthenya wa ira ni urakorirwo ukionekana muno TV-ini ndagitari wa ngoro kana ndagitari wake ugwitwo Gikonyo agicokia ciuria. Muthenya wa ira ni kurahiuhite muno, kaira ni karagerire muno, na cira ucio no uragethi na mbere na gukithikiririo orire nake president aruguritie mito ya jaji wa igoti Togeru Njoki Ndong'o gukorwo agithi igoti-ini ria macira ma bara ICC. Njoki Ndong'o ni kuraruguririo kampeni ya kumuhurira kana ya kumwikira kampeni ya gukorwo agithie kuria gugwitwo ICC na igoti ria macira ma bara. Uguo ni maundu maria makirikwo maguta mongererwo muthenya wa umuthi. Mathukuru no marathi na mbere na kugoma kuria State House Girls, andu akuma kwa ministry ya githomo marageririe kwaria na andu acio na marona gutiroka wega, uguo maratigirirwo makinya handu hakuga thukuru ucio kiambe uhingwo. Icio nicio cikirikwo na muhia wa maina ni mukinyureke turore maria mari ngatheti-ini citu ndagika ici ingi ciukite o ndagika 15 nigetha tuthie thiini wa mugambo wa murimi. Karibu sana ithe wa Wanjiko. Ndirayo muno, asante sana. Yes. Rucini rwakwa ni rwega. Karibu sana. Ati wauga mothe niguo marongererwo. Ni hakiri ciakwa ciuma Emurua Dikir. Na ndigukirikanagwo mothe ni 14. Mothe ni mweri 14. Riu ri tondu maguta ni twakirirwo ni turinyuaga maria mena sulfur ya iguru ri pio 50%. Maguta maria thirikari yugaga mena gikori megukiuma thogora premium kweli maguthaga premium magirirwo kugwa tondu riu makiri ni maguta mangiguthukiria mutakari. Na ndaiguire hindi Likenya Njui waziri ya hostate hane Jeff Muga ngigwa kiuria kiu ndarenda gutheria ri komanya mutimega ri. By the way ungithikiria ngari yaku thiete nayo ri ndaigua gethuka thuka uguo. By the way niguo riu akwawika service thutha wa kilomita 5,000 yes ikana 3 no menye service ni bei ingi tondu wiro wina igoti ria iguru indo icio ingi ciothe cia gwika service cina igoti ria iguru nitugugeterera na tugukiona tondu tutigithama bururi undu turathomithagia ciana ri no ni twatumirwo kamarwa Hawaii mongerera cigana cia transport yaza nditarurwa kagari kengite ego tuguikara guku. Yes. Emurua Dikir ni muthenya munene gukire na by election. Yes. Aikia kura ni 44,000 na magana matatu makiamurania huraniria 5 no barathirerwo ni ichi ni igire na wa DCP na wa kiama kia UDA ni rita ria mbere Rigathi na William marang'eng'ana wega irebe-ini tutanagithie kuria Olkarau na kwina by election ingi kundu kuretwo Poro Ward iyo ni kuria county-ini ya Samburu na ward ingiretwo Endo iri kuria county-ini ya Elgeyo Marakwet. Oguo gotana tukane gukiona maundu mambia gugicenjia gukiringana na uria ithurano icio iguthie no campaign cia kuria Emurua Dikir irari njega piu
gutirari na inegene gutirari na fujo gutirari na guns kana kindu ona kiriko riu turakihoka ithurano ni igwikwo wega muhotani anirirwo na agithie bunge-ini ya 13 arugamirira aikari acio aikarire giti kiria kirari na Johana Ng'eno. Twathi gatheti-ini riu, gatheti ya Business Daily, uhoro uria uhetwo rito ni ati ministry ya kigina hari mendekithia ma budget ni gucoka kuongerera igoti ria gicunjĩ gĩa 16 hari igana 16% VAT kuri M-Pesa na PesaPal hamwe na mitambo ĩngĩ ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũtũmanĩra mbeca na njĩra ya thimũ. Hihi kambuni iria irũgamĩrĩire M-Pesa na PesaPal hamwe na ĩngĩ ndona ĩgĩtwo KenSwitch na Airtel Money ciongerwo 16% VAT kana igoti rĩu rĩ, we ũtũmaga mbeca na ũkamũkĩra rĩ, ũrecirio gũkorwo rĩha. Gatheti ya Business Daily twarika ho nĩ ngũkũmenyithia. Nayo gatheti ya The Standard ũhoro ũngĩ ũhetwo rito ũgũkora ciarĩ gathĩ wa Gachagua haha na kurerikana ni Ruto's mystery calls. Ati Ruto ni akoretwo akihura thimo Ndagĩtarĩ Gĩkonyo ni arerire igoti cira-inĩ wa kuhagũrwo kwa Rigathĩ wa Gachagua, nayo family ya Ndagĩtarĩ ogwetwo Job Obwaka makĩmũririkana ni maroigire ni mahuragirwo thimo cia kugwo muthurio ni ahuragirwo thimo cia kumuguoyohia, maroigire gikuo giake kiaumanire na maundu ma guthagathagio ni thirikari. Nicio gatheti cia umuthi The Standard, Business Daily, gatheti ya The Daily Nation nayo ni uhoro wigie showdown kana ditimurano kuria Emurua Dikir hari na mbica ya Rigathĩ guoko-inĩ kwa urio, guoko-inĩ kwa umotho hari na mbica ya William makũranĩire maitho. Gatheti ya Taifa Leo, ndeto icio nicio ciĩkĩrĩirwo ũritũ kĩama kĩa President William Ruto nĩgĩkoretwo kĩna mĩto ya gũkorwo gĩgĩkĩiyũkia gĩturwa kĩa Emurua Dikir kĩrĩa gĩatigirwo ũtheri thutha wa gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Johana Ng'eno. DCP nayo ĩkĩrongoreria gũkorwo ĩrĩ na gĩtĩ kĩao kĩa mbere. Gatheti ĩno ĩkoria nani atatamba leo, no gũtambũrũka mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ Rigathĩ wa Gachagua kana nĩ William Ruto. Gatheti ĩno karatathi ga gatatũ etagwo B Taifa, etagwo Janet Mumbi Mwangi, kairitu kanini kao kurwa miaka 22 na ni kairitu ga kuria kwanyu na Ikuru. Oh yes, ni muna wakia waroga na kuria kwa riri kwa nungari kwa masenogari. Aya mwiretu umwe kana mutumia umwe ni arakarite tondu ni atigirwo ni mundu mari ndugu nake, ni muhiku mutumia uyu no agicemania na mwanake makiendana muno. Mwanake ucio akimwira atiriri angikorwo no wende tuthi na mbere na ndugu ino itu ri, tigana na muthuri waku. Ai mutumia akimwira ni ndingitigana na family yakwa, we akodra nyenda wikara. Riu aikarite akera aratake atiriri tamenya kabaita atigana na mundu ucio ni anyanagia wendo, ni aheaga mathaa make, ni aheaga mbeca na iheo. No ene kuna kuguku ni gwa kamonde Jafini kuria Embakasi. Gwene Jafini maundu mau matikinyite bado. Yes. Ati Buda amtoroka kidosho wake pindi alipougua na kunasa windo jipya. Mudume umwe arari na mwiretu mwe ndugu nake, ona ni marabangite kihiko. No muthenya uria ararwarire murimo wa gukoma mucii we ndarawukira na ndarathie, ahingura social media cia muthuri wake ri agakora muthuri wake kana postete akenete aroneka mundu mukenu muno. Ni horo munene uyu, ni horo munene. Gatheti ya Business Daily karatathi ka mbere iria ihetwo rito ni ciegie marihi ma gutuma na kwamukira mbeca thimu-ini kuhetukira mitambo ya M-Pesa, PesaPal igiretwo KenSwitch hamwe na Airtel Money mahota gukorwo makiongerereka tondu ministry ya kigina iria tongoragio ni Mheshimiwa John Badi nirenda kugathika igoti ria gicunjĩ gĩa 16 hari igana kiria gitagwo igoti ria VAT. Kenya gukoragwo na mitambo to M-Pesa kana Airtel Money, PesaPal na KenSwitch. Taru KenSwitch ndameigwo mothe mitambo 42 ya gutumanira mbeca thimu-ini na treasury kana kuria gwa kigina maruthiriria riu maretha hatiri handu megutigia matekuongerera kagoti niguo kugomania budget ya trilioni 4 na bilioni 800. Riu ni megukorwo magikira igoti riu ria VAT thiini wa mitambo ino ya gutumanira mbeca. Kuringana na muthuri uretwo Albert Mwenda ni afitha wa maundu megie igoti kuria gwa treasury, aroiga magoti maya megukorwo makihutia kambuni iria irugamirire mitambo iyo
no kuringana na mwandiki wa rugano ruru retwo Kefa Muiruri aroiga hindi ciothe kambuni ici cia thimu cia hutio nacio itambagia ruo kuri mundu uria huthagira mitambo eno. Kambuni ya thimu ya Safaricom ni koretwo ikiregana na mendekithia maya makuongera igoti ria VAT tondu ni megukorwo makirituhia mekurituhia mibango ya gutumanira kana marihi ma gutumanira na kwamukira mbeca kuria thimu-ini. Kwa M-Pesa ungitumirwo gatagati ga ciringi 500 ma imwe na ciringi 1000 ugukorwo ukiriha ciringi 13 gutumira mundu, gatagati ga ciringi 3000 na 500 guthie ciringi 5000. Mbeca cia gutuma ni ciringi 57. Kwa Airtel Money ni ciringi 50. Gatagati ga ciringi 7000 na 10000 ungitumira mundu na M-Pesa wagirirwo kuregwo ciringi 90. Kwa Airtel Money ni ciringi 80. Ici cia karatathi-ini ka mbere igatamburukio nginya karatathi-ini ga keri ka ngathĩti ino ya Business Daily, na nindakora gitanga kimwe mundu uria mutongu muno guku gitaro-ini kia Afrika irathiro ni Mutanganyika aretwo Mohamed Deji ni arerikana ni arenda kugura kambuni ya Coca-Cola ya Kenya. Kiganda kiao gikuria Mombatha araruta ciringi bilioni 6.5. Uyu niwe wiriga kugura tiwe mwene no no ndogyo no kura Tanzania ri kana niwe niwe na niko thondeka kiganda giake riu giake riu kana niwe wathondekaga gas niwe waturihagira kameko ka 300 na tutire to mutungi ya gas ya meno yo hii president witu kwaje gugete tukahuraga thimu tutire he onake waje atumia mamwirire mauga ngemi muno ri akiwa wacha nirudie hapo. Umesikia vizuri? Aya oi karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Nation karauga atiriri muthenya wa muthi niguo kiama kia UDA na kiama kia DCP gigukorwo gikirorana maitho kwa maitho. President William Ruto arina murori wa giturwa giki kia mwena wa Emurwa Dikir etagwo David Keter ri akoretwo aking'ethanira na muthuri ogwetwo Johana Ng'eno kuma riria arugamire 2013 nginya mwaka wa 2022 kuringana na hindeo makoretwo making'ethanira nake he hindi akorirwo agikinyia kura 13,749 na he hindi ngingi akinyitie kura 13,394. Uguo ni hitaitano-ini acha no wetagwo dollar line we cio uyu ngina keretwo Vincent Rotich uyu nake ri ni ari MCA ari MCA kule Narok County na muthuri uyu ri niwe urahotanire nominations cia kiama kia DCP ona hirwo tigiti wa moja kwa moja na ni muthuri ogutindika David Keter na njira nene muno tondu yote ti wa ku Emurwa Dikir na njira nene muno. Riu aikia kura aria mandikithitio kura mwena ucio ni aikia kura 44,457. Riu ri uririkane kiama kia UDA na kiama kia ODM ni maingire thiini wa kindu gigwitwo broad based na kio kiama kia DCP ni kirenda gukorwo gigetha mutongoria kana kirenda gukorwo gigetha MP wa mbere nigetha monanie kiama giki ri kiri na ngumo matura-ini. Ungithie karatathi-ini gakara na gagatano ndakora President William Ruto na Rigathi wa Gachagua mang'ethaneire gatagati-ini kao ni andu acio atatu twagweta. Wa mbere tagwo David Keter niwe ararwira na giturwa kia UDA, wa kere tagwo Vincent Rotich ararwira na giturwa kia DCP, wa gatatu ni mutigaire Johana Ng'eno uria wakuire mweri-ini wa keri thutha wa gukorwo agwite na ndege kuria kwao gugwitwo Mosop. Karatathi gakara na gagatano ni gukora ndeto icio hau na ndakora kundu guku kurerikana ati riu Gachagua no nginya akorwo agitinda tindika kiama giake kia DCP na ke President William Ruto kuhotwo giturwa giki ri ni agwikora handu haceke muno. Ni maundu mariku mamurikitwo mwena ucio. Wa mbere ni wagi wa mabarabara mega,
wagi wa mathibitari ohoro wigie thirikari gukorwo ikihe aikaria guku mai ona ningi ohoro wa mabarabara na maundu mangi maria mangikorwo magiteithia aikaria guku andu aguku maugaga ati ni matiganeirio ni thirikari thutha wa githurano riu githurano giki kinini ni gigukorwo gikionania kana thirikari ni rameciria kana ndirameciria mutigaire Johana Ng'eno makuire na mutwarithia wa ndege George Were, Nick Kosgei, Carlos Kibet Keter na mundu gwitwo Amos Kipngetich Rotich na ni kuri mundu gwitagwo Wycliffe Kiprotich Rono kurerikana giturwa giki kiguciriirie andu atano mundu wa UDA mundu wa DCP na ni gukiri na andu angi o acio mundu ta ndakora mundu ungi wi haha uretwo Gideon Koech na mundu gwitwo Kenneth Kiprono wake makiretwo RL ni kuginya mundu uretwo kwina andu aingi muno guku ginya Rotich na andu angi guku ndirakora megukinya andu atano haya karatathi gake riri ni tuguka nacio mohoro-ini ma ithaa ria thaa imwe kuma kuri Wanyoike wa Mbugua tondu riu uikia wa kura ni ukirikitie gukiambiriria cigo kihinguragwo thinacara twathie karatathi-ini gake ni uhoro wigie mirimu ire koretwo ikigia a Kenya na ni kuringana na dalili irarekereirio ni ruhonge rwa rigitani rwa githirikari rwa SHA mirimu ya maundu megie uciari murimo wa cancer mirimo ya higo mirimo ya ngoro na maundu mangi mege maine na trauma ni mamwe maria marareheirwo kiremu cia iguru muno hari a Kenya aria makoretwo magithie thibitari makirihira SHA hari na mirimo ingi mathina ma kuhihia uhoro wigie andu gukorwo magiaruo mumero hamwe na maundu mangi nayo ikirugamirira gicunje gia 5.7 hari igana oro hamwe na murimo wa pneumonia kuringana na dalili irekereirio ni SHA ciha karatathi-ini gaka ga keri karatathi ga gatatu ni uhoro wigie Gen Z ni maroka na mutambo wao uria magakorwo magitara kura cia githurano kia mweri wa kanana mwaka uyu wa 2027 na maumirira maya ni magakorwo magikimanirira hena mwanake munini uretwo Daniel Miringa athomaga thiini wa University wa Dedan Kimathi kuria mwena wa Nyeri ekaga kothi etagwo Mechatronics Engineering ni akorirwo kiuma thiini wa university ucio na ni akoretwo agika maundu maingi muno agoka na mitambo irateithiririo ni ugi wa kiriu kana artificial intelligence kana AI na uria gitagwo na njira huthu riu mwanake uyu arora ithurano iria tukoretwo tugika aroiga mathina maria mahutagia bururi witu wa Kenya ni uhoro wigio tiganu wa maumirira maria managirwo thiini wa ceceni cia wikia wa kura na maria macokaga gucabithio ni IEBC kuria Bomas ni twiriga ithurano cia 2017 iria Supreme Court yateaneirio hotani wa Uhuru wa Kenyatta na githurano gigicokerwo ithurano citu ciothe kuma twage gatiba njeru irigagiriria igoti-ini ria Supreme o tiga githurano gia 2007 kiria kiageire na ngaheha andu 1,100 makiuragwo na andu angi 650 makihamurithio kwao mwanake uretwo Miringa riu ni okite na mutambo uretwo The People's IEBC ya muingi aroiga ni magakorwo makiiga mitambo yao thiini wa ceceni ciothe makiria ma 22 na ni magakorwo na fomu ciao na ni makarekereria maumirira IEBC ri ndiikana ni getikira tondu ni ndiraiguire hwae mera andu aria marathie githurano-ini kuria Emurua Dikir ni mahitia waikia kura kuhura kabica ucokio tume ati unginyitikana faini ya ciringi milioni 1 kana woho miaka 3 kana ihera ria faini iyo ya milioni 1 na woho haya utie kuhura mbica wathi haria polling booth riu twatigaire ndagika 2 na ndagika ici 2 ndagitari wa guthurima mirimo ya ngoro etagwo Daniel Gikonyo muthenya wa ira ni araugire uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua titheru ari murwaru araragia kuria igoti-ini kuria kurari na githeko kunyururania oro ndumwe na gucenjania ciugo ndito ndagitari Gikonyo arere igoti ati ni erire President William Ruto iguru rigie kurwara kwa Rigathi wa Gachagua na ni kuri na igoti ria amajaji atatu rirathikiriria cira uyu riria muthenya wa ira ronekanire kwina githeko kiingi na kunyururania kuingi he andu harakinyire mundu arauga atiriri
Murwaru ucio athire thibitari nigetha ndagekinyie mbere ya Senate gucokia thitango cia gutuma aikio nja ndari murwaru. O hindi yo ndagitari Gikonyo no gutheka arathekire agiteaniria miario iyo. Hindi aracokire kwirwo ni wakiri Paul Muite acokie kiuria kana tithero Rigathi wa Gachagua ari murwaru kana ni kumuhithite thibitari ndakahagurwo. Nake arauga tithero muthuri ucio ari murwaru. No wakiri wa Professor Kithure Kindiki araugire ritwa RG ri hatire handu rauga Rigathi wa Gachagua. Nake ndagitari aramwira atiriri watho wa thibitari ri ni wendaga kuhitha kana ni wendaga gukorwo kihitha maundu megie murwaru nigetha matigakimenywo ni andu othe. Muthenya wa ira gwatinda na githeko kiingi muno na kunyurania kuria igoti-ini kuria gurathikiririo cira wa Rigathi wa Gachagua kuria augire atiriri ndaikirio nja na njira iria yagirire. Reke tuhingire riri utanathie katuni-ini cia CBC ri ciramurika uhoro wigie nyamu iretwo power mechanics. Power mechanics ni ciana iria ithomaga maundu megie STEM thiini wa grade 10 kana kuria senior school, na ni ciana cia guthoma pre-technical studies. Muthuri wandikaga ndeto icio etagwo Mutahi wa Merisho ndagitari aroiga kuria gwa grade 10 kana senior school ciana irathoma subject imwe 39 subjects. No igeranio iria mageka ni cia subject mugwanja, inya ni mandatory kana no ginya meke, iria ni hamwe na Githweri, Githungu, Mathabu hamwe nengi iretwo community service. No igwa ni subject 39 na riu ciana iria ireka grade ya kenda kana KJCRE guciria tamwino niguo megukorwo magicagura subject iria mageka. Uguo no kiundu gia bata muno aciari guthie na mbere makimenyaga uhoro wigie githomo giki kieru gia CBC page kana gia CBE page 17 ni uhoro wigie kuria kirima-ini. Ni twathie twakora mutumia wetagwo Animal Bi wa iguru na ni arera aikaria kirima ni sore muno. Aroiga nie ndari governor ndari kuria mwena wa Kirinyaga na nie ndiari thiini wa bunge. Abunge nio mahagurire Rigathi wa Gachagua nake ri okana gikari giki ni giatharurania mitego yothe kuria kirima-ini kirauga just impeached ahituka na indo ciothe. Na riu Animal Bi tondu uria githina gikuo ni undu wa kuhagura Gachagua ri ethamba moko ta Pilato nie ri nie die na no rethambia moko no rethambia moko ni kaidie na mahitia ni abunge mori ngatheti ya The Standard Nation cia ndagitari Gikonyo na gukorwo agitariria cia kurora kwa Rigathi wa Gachagua ona gikuo kia muthuri gwitwo Dr. Job Obwoka mutumia wake ni arakorirwo agitariria kira kiatumire akue nicio itaririo araugire ati he andu mehinya muno thirikari ni mahuragira muthuri wake thimo na kumurutira mikana ni uhoro wigie macira maria megemaine na thibitari wa Nairobi Hospital. Ndagitari uyu ari gynecologist ku thibitari-ini ucio ni umwe wa aria manyititwo magikuruhanio na mahitia maria merikanaga ni kuregana na mibango ya thirikari. Rugano rwa family yake ni maramucakaire na njira nene na rwi karatathi-ini gake ri ka ngatheti iyo. No waririe cia Njoki Ndung'u page 5 ni arenda guthie kura igoti-ini ria kimabũrũri ria ICC na Kenya ni iramuruguririe ta candidate uria gagithie kuo. Cia mathako ni twimenya muthenya wa mothe AFC muthenya wa ira nirahurire kana nirathakire ngucanio yao ya ligi na matigitwo ni Gor Mahia na point 4 nayo Manchester City itigitwo na ichi na igire na gikombe ni kia Arsenal 2026-2027. Mugambo wa murimi kama mile ni mumera mwega muno ukihanda thoko irarenjera kuma ciringi 1,000 ba kilo nginya around 1,500. Ndirakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio ni irahota kuhe iria rita 1,100 o muthenya. Nyanya nacio ni nemaga ona gutuika nacio ni cienda gukore mbeca no ngia gwikora mbeca ni gugucina na iticinaga icina rinini ni kunina kurikiria. Mugambo wa murimi murimi amukira ngeithi nyitete muthengi wa urimi na guoko kuorio ngacoka ngekira apron yandikitwo na ndemwa nene mugambo wa murimi umuthi njitikiria kuingira county namba 19 kuringana na fase juu article 61 ya gatiba ya Kenya. Ino ni county ya Nyeri. Murimi umuthi twi guku Kionyo
na Kĩũnyũ ĩrĩ Mathira, na gũkũ nĩkuo tũramũrĩka ũhoro wa Mĩngũrwa. Njĩtagwo James Mwangi Mũrĩmi kuma itũra-inĩ rĩa Kĩũnyũ village Mathira constituency Nyeri county. Nĩndutaga wĩra wa gũciarithania mĩngũrwa. Njiarithanagia mĩngũrwa ya Hass avocado, ngaciarithania kahũa ka Rũirũ grafted, nĩtũkoragwo nacio. Kuma haha reke tũkorwo twĩ haha hendagĩrio mĩngũrwa ĩno, na haha nĩ Mwanda. Nĩndĩ site ĩmwe njendagĩria hendagwo Mwanda barabara-inĩ ya Duo College Keno Marwa. Haha barabara-inĩ nĩho ngoragwo, nĩho njendagĩria mĩmera. Kahũa ngĩraga mbegũ kũrĩa kwa research Coffee Research Institute kũrĩa Rũirũ. Ndagĩra mbegũ ndĩ natharĩ seed bed yako, ngoka ngagaitaga kanina around 3 to 4 months. Kuma kaneneha gakinya pre-germ stage, ndĩkamunyaga ngathi gũkahanda in the planting pot, nako gakanina another 8 to 9 months. Koguo from the seed to the grafting time koyaga mwaka ũmwe na gathiĩte mũno mwaka ũmwe na nuthu. Nako wagaciarithania gatĩkaga another 4 to 5 months nĩgetha gakinyanĩre gatuĩke kahũa ka Rũirũ grafted. Kahũa rĩ karathi atĩa? Andũ nĩ ũndũ wa gũkorwo marĩhĩtwo wega, andũ nĩ mahanda kahũa in large scale. Ũrakora arĩmi arĩa mararĩmaga in small scale nĩ manenehia mĩgũnda kũrĩa marahandĩte mĩtĩ nĩ mamunya. The reason nĩ andũ mendaga kahũa ka Rũirũ grafted nĩ gĩkĩ, tondũ thigakoragwo na mũri wa SL28 nĩrĩ mũri wĩtagwo taproot. Mũri ũcio nĩ ũhotaga kũpenetrate na nĩ ũhotaga kũrũa na mĩrimũ ya tĩri-inĩ. Koguo gakora kahũa gaka ka SL28 tondũ nĩko gethĩ na igũrũ nĩ Rũirũ nĩ kahotaga gũciara mũno makĩria. Ũrutaga tũhonge kũ twa gũciarithania? Nĩndĩ Chrono Garden ngoragwo nayo mũciĩ, ĩyo nĩyo hotaga kũruta Zion, na tondũ Zion icio itingĩigana mĩmera ĩrĩa ngoragwo nayo, nĩ thiaga kũrĩa Rũirũ ngagũra Zion kwa research nĩgetha ndeithĩrĩria gũciarithania kahũa. Na tondũ Chrono Garden yakwa ndĩngĩhota kũni maintain, thiaga Rũirũ ngagũra Zion ngoka gũciarithania. Namo makorobia, I identify farms iria ciĩna mbegũ ka makorobia marĩa ma Gĩkũyũ, thiaga identify kũrĩa arĩmi ngamagũrĩra makorobia macio mao mothe. Kũu nĩkuo ndutaga mbegũ. Ndarĩkia kũmagũrĩra makorobia ngacita handũ, tondũ nandi nĩndĩ my friend ũrĩ ngũrũwe ndĩmwendagĩria makorobia macio merua. Niĩ ngaruta mbegũ ngamwenderia makorobia macio ahe ngũrũwe. Niĩ mbegũ ciakwa ndaruta kũrĩ makorobia macio meru, ngoka ngacithambia ngacihura. Ndacihura nĩndĩ mĩkorobia, I have my dad wĩna mĩkorobia mĩkũrũ over 9 to 11 years. Kũu nĩkuo thiaga ngaruta Zion ciakwa ngoka ngaciarithania. Natharĩ ĩno yanyu rĩ nĩ yandĩkithĩtie? These are registered nursery under James Orchard Farm. I have all the certification with me. Gũtirĩ stage ona ĩmwe ndũgĩte. From Kefis to Nyeri County ndĩna maũndũ mothe marĩa marendekana. Akorwo nĩ marũa ma county ndĩnamo, marũa ma kuma Kefis ndĩnamo, indo icio ciothe ndĩnacio. Gũkũ mwena wa Mathira rĩ nĩkĩ kĩrahandwo mũno? Gũkũ gwitũ andũ nĩ marahanda mũno Hass avocado, andũ nĩ marahanda mũno kahũa ka Rũirũ grafted, na andũ nĩ marahanda mũno macungwa. Another thing andũ marahanda nĩ macadamia. Tondũ nĩthomithagia arĩmi meke kĩndũ gĩtagwo intercropping. Kahũa-inĩ kao makamix kahũa na macadamia nĩgetha kahũa to nĩ kendaga kĩruru andũ a kũhanda mĩkĩmai mahande mĩkandamia. Rĩu koguo makandamia nĩ mathiaga, macungwa namo no mathiaga, but Hass avocado nĩ thiaga mũno, na bado makandamia nĩ mathiaga mũno, na kahũa ka Rũirũ grafted. Niĩ korwo no njũrio mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩthiaga yuthi, ĩngĩkorwo ĩgĩthiĩ yuthi ĩthomithio maũndũ ta ma gũciarithania mĩngũrwa o kaunti kana oro wondi, ĩgakorwo na andũ erĩ kana atatũ mena ũgĩ wa igũrũ mũno wa gũciarithania mĩngũrwa, na makorwo nĩ maheo support na njĩra njega. Na reke njuge Kirigaca no ehe andũ mbeca. Niĩ hau ndikuongerera. Namba yake nĩ 0799319170, 0799319170. Ngeamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Mwanda nĩ Mathira, njĩta mũrĩmi na mbemwe mwarimũ mũcwe. Mũgambo wa mũrĩmi. Tũtikarore mwena ũmwe tondũ mũgũnda nĩguo gũtungata ng'ombe, nayo ng'ombe nĩ gũtungata mũgũnda. Mũgũnda ũrathakara nĩ ũndũ wa ng'ombe, nayo ng'ombe ĩrathakara nĩ ũndũ wa mũgũnda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangukangi mbei vile, tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magera gũkĩ maũrĩ kabaru. Nĩ magawaru, oga, arati, bitiruti, ndoto icio.
nĩ ngatho mũthikĩrĩria kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina thaa ĩmwe cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mihango ya wikia wa kura nĩ irokire kwambĩrĩria o wega gĩthurano-inĩ kĩnini gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Emurua Dikir kũrĩa mwena wa Narok ũkabi-inĩ. Arũmĩrĩri a mũng'ethanĩro matũũra-inĩ nĩ maroria atongoria arĩa marĩ rungu rwa iburi rĩu matigetĩkĩre kũgayũkanio. Na gũkũ Nairobi, borithi mwena wa Kasarani marĩ gũikia ngono nyanake 10 cia gĩkundi gĩa Kamagĩra igĩkwĩrwo gũkorwo ikinyamaria ene ngari cia matatũ na njĩra ya kũmamunda tũhiũ. Twina polling station 94 na aikia a kura nĩ 44,353. Bara ya mũhĩrĩga ya Nambia ya nyũmba ya kũigwo kando kũrĩa mbere rĩ kandidate witũ ateire gĩthurano kĩu na kura 480. Ũrĩa wa thirikari nĩ tũmũĩ na nĩ very clear na nĩ arauga akamũrĩkĩria asubuhi na ithuĩ twageria gwĩciria tũkamũrĩkĩria asubuhi tũkarigwo tũkamũrĩkĩria nau tondũ mwena ũngĩ tũtirĩ na mũndũ mũrauga alternative government mũtingĩtuĩka alternative as long as mũtũtũhete candidate. Na korwo bara tũkũheo thayũ ithuĩ tũtirĩ na ũndũ ũngĩ na korwo tũtikũheo thayũ no tũgũthiĩ na mbere na kumĩra kũrĩa andũ maraugire nĩ marenda mũtũ ũyũ wakwa. Rĩu thecagwo na kahiũ ũkerwo ũgĩre OB ũgathecwo kangĩ ũkerwo ũgĩre OB. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inoro FM aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩrie na ũhoro wĩgiĩ ithurano nini. Aikia kura gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Emurua Dikir kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok mwena wa ũkabi-inĩ nĩ marokire irebe-inĩ kwambĩrĩria thinacara harĩ gĩthurano gĩa gwetha mũmbunge wao mwerũ ũrĩa ũkũmarũgamĩrĩra mbunge-inĩ ĩno ĩrĩ kuo ya 13. Gĩturwa kĩu kĩgucĩrĩirie ahũranĩri 5 na arĩa maramũranio nĩ aikia kura makĩria ma 44,300. Hĩtahĩtano nene nĩ gatagatĩ ka David Keter wa kĩama kĩa UDA na Vincent Rotich wa kĩama kĩa DCP. Ĩndĩ ahũranĩri acio angĩ nĩ Desma Cherono wa PNU, Gideon Koech wa NVP hamwe na Kenneth Kiprono wa kĩama kĩa LRP. Afitha wa IBC ũrĩa rũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno eroiga kũrĩ na ceceni 94 cia gũcukĩra mĩtĩ, kũrĩa ceceni ĩtũmĩtwo maabitha erĩ a borithi nĩguo kũiga ũgitĩri kũrĩa aikia kura. Mĩhang'o ĩno ĩrathaganio nĩguo kũihũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Johana Ng'eno ũrĩa ũrarũgamĩrĩire gĩcigo kĩu itĩna rĩa gatatũ na ũrĩa wakuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege ũrĩa wahanĩkire kũrĩa mwena wa Mosop kũrĩ mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ. Mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbogwa arĩ kũrĩa mwena wa Emurua Dikir na tũgũkorwo rĩu tũkĩnyitanĩra nake ĩmwe kwa ĩmwe kuma thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kabalecho. Geithĩka rũcinĩ wa Nyoike, gũikaire atĩa mwena ũcio na hihi no waranĩrie na aikia kura maiganona arĩa manyitĩte itemi rĩao gũkinyagia rũcinĩ rũrũ? Nĩ thengio mũhĩa wa Maina ndakũnyita wega ndĩrĩ gũkũ mwena wa Emurua Dikir na kwa ihinda rĩrĩ ndĩrĩ thukuru-inĩ wa Kaborecho. Gĩkĩ nĩ gĩkirio kĩmwe gĩa kura gatagatĩ kwa iria 94 iria nĩcio icagũrĩtwo nĩ IEBC cia gũikiria kura gĩthurano-inĩ gĩkĩ kĩnini kĩa Emurua Dikir, kĩrĩa gĩthurano kĩrĩa gĩũkĩte nĩ ũndũ wa mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Johana Ng'eno gũkorwo nĩ akuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege mweri 28 mweri wa kerĩ mwaka ũyũ kũrĩa mwena wa Mosop kaunti-inĩ ya Nandi. Na wanjĩrĩria wa ikia kura nĩ wanjĩrĩirie na nĩtũrona andũ aingĩ nĩ mekinyĩtie haha thukuru-inĩ wa Kaborecho na gwakorwo andũ nĩ maikĩtie kura na hatarĩ gũtarĩ marĩgu ndenda kwamba kwaranĩria na amwe na makoretwo maikĩtie kura. Hebu tuambie majina yako na utuambie ulikuja saa ngapi ndio ukuje upige kura? Majina yangu ni Joseph Cheriot
niliamka asubuhi saa 11:30 nikapiga kura saa 12. Na wewe matarajio yako kwa hii uchaguzi? Uchaguzi aende mzuri. So mnaomba kuwe na amani? Amani. Na kwa sababu tunaona kulikuwa na mvua, uliweza aje kuja asubuhi mapema? Hakuna shida, tulikuja kabisa, tulikuwa nataka tumalize kazi. Sawa, wacha tushikanie na wengine. Mzee hapa naona ni mkongwe, tuambie majina yako na tuambie uliamka saa ngapi, na wewe tunaona yeye ni mzee. Jina langu ni Miga Kiget. Niliamka saa 11:30 nikapiga station saa 12 ndio tunaanza kupiga kura. Mimi ndio nilikuwa kwanza. Matarajio yangu ni tuwe na amani, tumalize hii kazi kwa amani na tupate mjumbe yule ataweza kusikilia kiti. Maybe ule mjumbe atachaguliwa, mnataka wewe mjumbe wa aina gani, ama mnataka amletee maendeleo kama gani? Tunataka mjumbe ile anaunganisha watu kuwa moja bila upakuzi. Na tunataka yeye akuje kuletea sisi mabarabara, sababu hapa kwetu Murwa Tigiri mabarabara ni ngumu. So tunatarajia yeye akuje kufanyia sisi kazi kutengeneza mabarabara, hata mashule zingine hajajengwa na hata watoto kusomesha. Na maybe kwa sababu umesema mambo ya mabarabara, na ni ukweli tumeona hata sisi tumeteseka kidogo kwa mabarabara. Wewe uliweza aje kupita na ulikuwa umetoka kama kilomita ngapi kuja hapa kwa Kabolecho? Kama kilomita 5. Na nimeteseka sana na matope. Hakuna barabara. Tuko na shida sana kwa mambo ya nĩ ngatho ũcio nĩ Wanyũike wa Mbũgua, mwandĩki kũrĩa mwena wa Narok akĩaranĩria na aikia kura arĩa marĩkĩtie kũnyita itemi rĩao rĩa gĩgatiba harĩ gĩthurano kĩu kĩnini. Na gũkũririkania nĩ atĩ ceceni cia gũikia kura ihingũrirwo ithaa rĩmwe rĩthiru, na toguo twaigua nĩ atĩ mĩhang'o ĩno no ĩrathiĩ na mbere gũtarĩ mũhĩnga thĩinĩ wa ceceni ciothe 94 iria gĩthurano kĩu kĩratabarĩrwo. Kũngĩ nakuo kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC o ningĩ nĩ ĩratabania ithurano ingĩ nini thĩinĩ wa wodi igĩrĩ ngũrani. Mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere wodi-inĩ cia Poro kũrĩa kaunti-inĩ ya Samburu hamwe na Endo kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, kũrĩa nakuo wĩikia wa kura ũrĩkĩtie kwambĩrĩria o kuma thinacara cia rũcinĩ. Mĩhang'o ĩrĩa ĩrĩgĩrĩirwo gũtirihwo mathaa-inĩ ma thaa 11 cia hwaĩ-inĩ mbere ya ũtari wa kura na wonganĩrĩria wacio ũkorwo ũkĩambĩrĩria. No tũgũthiĩ na mbere gũkũmenyithia maingĩ kuma matũũra-inĩ macio kũrĩ na ithurano icio nini. Tũgĩtigana na ũhoro ũcio tũmũrĩke ciĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ ũteti, na nĩ atĩ arũmĩrĩri a mwahũ wa mũng'ethanĩro matũũra-inĩ nĩ morĩtie atongoria arĩa marĩ rungu rwa iburi rĩu matigetĩkĩre kũmenithanio. Arĩa marĩtie na Inooro rũcinĩ kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru maugĩte ona kũrĩ oro ũguo nĩ kuonanĩtie gũtirĩ na ũrũmwe mũkinyanĩru harĩ atongoria ngwatanĩro ĩyo thutha wa ciama Aruna, Jubilee, kĩama kĩa DCP oro hamwe na kĩama gĩa PLP gũkorwo ikĩrũgamia hũranĩri thĩinĩ wa gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karau kũrĩa Nyandarua, na kĩrĩa kĩrarĩirio tarĩki 16 mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka ũyũ. Moigĩte ikinya rĩa ciama icio kwaga kũrũgamia mũhũranĩri ũmwe rĩa gũcũngĩrĩra gũkanagĩa kana kũrehera kĩama kĩa UDA ũhotani ta ũrĩa kwahanĩkire kũrĩa mwena wa mbere ya rũgongo. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ araikia ũhoro ũyũ Kabiru. Mwahũ wa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũgĩkinyĩrĩria nĩ wĩhandĩte na ndũngĩnyenyio ona hanini mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. People think that they can create a wedge between us. Stephen Kalonzo Musyoka led the DCP campaign in Magarini. That is how close we are. Tunaambia Ruto tsunami inakuja. Haki ya Mungu asubuhi na mapema. Ruto pia boss wapi? No ũrĩa thikũ irathonga noguo nganja ciĩgiĩ ũrũmwe wa mũng'ethanĩro irathiĩ na mbere na kuongerereka. Ciama iria ciũmbĩte mwahũ ũyũ ikĩonekana kwĩhurĩria na kamwene. Kwa mũhiano mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnini mwena wa Olkarau, ciama cia DCP, Jubilee na PLP nĩ cirĩkĩtie kũrũgamia ahũranĩri a gĩturwa kĩu. Ciama ici irĩ mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro, ũndũ ũrĩa arũmĩrĩri a ciama ici maugĩte nĩ ũgwati mũnene na no ũmatunyũkithie gĩturwa kĩu.
kuo. Twina kĩeha mũno tukiona kĩama kĩa DCP, kĩa Jubilee na kĩa PLP othe makiona makarũgamia mũndũ kuo. Makariganĩrwo atĩrĩrĩ, bara ya mũhĩrĩga ya Nambia ya nyũmba ya kũigwo kando. Kũrĩa mbere rĩ, candidate witũ ateire gĩthurano kĩu na kura 400 na hĩndĩ ĩyo Moses Kuria rĩ auga no opposition candidate wake akĩgĩa kura 2,400 na rĩu maga kũiguithania matikanoria hitie gĩtũ rĩa magũrũ. Andũ acio wa mbere nĩ magũtũma mũingĩ wage mwĩhoko nao, na wa kerĩ nĩ magũtũma andũ arĩa mang'ethanĩire nao arĩa me thirikari-inĩ mahote kũgĩa na kanya ga gũtheremia mĩatũka ĩno marekĩra thĩinĩ wa gatagatĩ-inĩ kao. Arĩa manyitaga mbaru mwaho wa mũng'ethanĩro morĩtie kũgĩa na mĩario ya kũiguana mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Kwaga ũguo matanya ma mũng'ethanĩro gũkainũkia thirikari ya Kenya Kwanza maringe ihiga. Turenda mutunengere mundu ucio wanyu uria wa thirikari ni tumui na ni very clear na ni arauga akamurikiria asubuhi na ithu twageria gwiciria tukamurikiria asubuhi ri tukarigo tukamurikiria nau tondu mwena ungi tutire na mundu murauga alternative government mutingituika alternative as long as mutu tuhete candidate. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njuguna. Borithi mwena wa Kasarani gũkũ Nairobi nĩ maikĩtie ngono nyanake 10 cia gĩkundi gĩa Kamagĩra na iria ikoretwo igĩcukĩrwo mahĩtia ma gũtharĩkĩra matereba hamwe na makanga a ngari cia ũkui wa mũingĩ. Arĩa ngari ciao itungataga ruti ya kuma mwena wa Mwiki Kasarani gũthiĩ nginyagia kũrĩa mwena wa Kayole moigĩte nĩ makoretwo magĩthagathagio na amwe magatharĩkĩrwo na kũmundiwo tũhiũ thutha wa kũrega kũhe nyanake icio cia Kamagĩra mbeca. Na nĩ ũhoro cũngĩrĩire borithi kwĩyumĩria kũrũmĩrĩra makaya ma ihinda iraya manyiti itemi rũhonge-inĩ rũu rwa ũkui wa mũingĩ ta ũrĩa rĩu tũramenyithio nĩ Sam Njuguna. Mũtugo wa nyanake iria iteithagĩrĩria kũihũria matatũ thitĩnji-inĩ kana nĩcio ciũĩkaine ta Kamagĩra barabara-inĩ ya Mwiki gũthiĩ Kasarani gũtharĩkĩra na kũguraria matereba na makanga ndũgũthiraga watĩra. Hamarĩtwo njĩtagwo Peter Maina, tũkuma Mwiki ithaa rĩa kĩroko ndemu-inĩ hau gũkinya handasi twakora andũ hau ũguo hena mũbugo andũ ta mahena mbara wathiĩ gũcukithia abiria ũkahũrwo no niĩ ndikũmonete magĩũka tondũ maumire na thutha mahũra manyũmbĩrĩra mahũra ona ndiĩ ngwĩrigĩtwo tondũ nora nĩ andũ ũtaramenya ndũkwĩrĩgĩrĩria atĩ nĩ ũkũgũthwo. Na kiumia kĩmwe thutha wa ceceni hakuhĩ nawe kũmũrĩka kĩrĩro kĩa matereba na arĩa makoretwo magĩkaya gũthagathagio nĩ nyanake ici rĩu ithiĩte na mbere na kwĩrimũthĩra barabara-inĩ ĩno ikĩonekana ona gũkorwo irĩ na hinya makĩria. Security thĩ mũno tondũ arage acio mangĩkũhũra ũthiũ report ĩno hau rũciũ monaga bara gũtirĩ ikinya makinyũkagĩria. Na njĩtagwo Ngũgĩ gũtirĩ rĩngĩ tũgwĩtĩkĩra kũhinyĩrĩrio kũnyarirwo nginya mabarabara-inĩ maya. We are all Kenya. Mathĩna marĩa tarĩu mũthĩ njemanĩtie namo kũrĩa andũ maraugire nĩ marenda mũtũ ũyũ wakwa na nĩ mangĩkuohete kĩroko na arĩa marakwenderia guoya no ciana citũ iria tũciarĩte na iria tũrathomithia. Gĩko kĩa ica ikuhĩ arĩ nĩ kĩa mũthĩ wa ira kũrĩa ikanga rĩmwe rĩratharĩkĩirwo na kũgurario ũru nĩ nyanake ici. Kuma ndatwarwo thibitarĩ nĩho ndĩiguĩrĩire wega rĩu ona nĩho nacoka twa report hau borithi ya Santon. Thĩna mũnene ndũngĩmenya kũrĩa rauma tondũ andũ aya matirĩ uniform ndũngĩmenya no maigĩte bara. Nĩ nyanake irerĩkana kũheo ũgitĩri nĩ atongoria athure mwena ũyũ na arĩa onao marĩ thĩinĩ wa sekta ĩno ya ũkui. MCA wa wodi ya Mwiki Sam Kago akĩaria na metha itũ ya mohoro na njĩra ya thimũ agĩkana gũkorwo akuruhanĩte na nyanake ici. Wakikuja kusema ati sijui ati mimi ndio nasimamia, it looks so funny. And actually what I'm going to do, kama watu wanasema hivyo, mimi mwenyewe ndajileta hapo, nisimame, na nilete magari zangu zisibebe hapo. Do you know how many OBs I have? Our company have. Za makango yetu kupigwa na abiria kunyang'anywa. Do you know how many we have? Kamanda wa borithi mwena wa Kasarani Nicholas Kiprono akiuga nĩ marĩkĩtie gũikia ngono nyanake 10 na irakuruhanio na tharĩkĩra ici akĩranĩra mũngũrũrio nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtabanio. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Mwiki Kasarani gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tumũrĩke ũhoro wĩgiĩ ũkui wa reri na ngirimiti ĩrĩa ĩrakinyanĩirio gatagatĩ ga Kenya na Faranja kũgacĩrithia motungata ma ũkui wa mũgithi
gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ arahũrĩte mwĩhoko wa kũnina mũhatĩkano wa ngari barabara-inĩ. Ũhoro ũyũ nĩ thutha wa mũingĩ athii hamwe na ene ngari gũkorwo magĩteta kũhũthĩra mathaa maingĩ mĩhatĩkano-inĩ ya ngari na mũno mathaa-inĩ ma kĩroko hamwe na hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩrĩa gũkoragwo kũrĩ na mĩhang'o mĩingĩ ma. Jathani Kamau nĩ aratũmũrĩkĩra ũhotekekanu wa gũkinyanĩra kwa mũbango ũcio. Icera rĩa president wa Faranja gũkũ bũrũri-inĩ Emmanuel Macron nĩrakorirwo rĩkĩruta mwĩhoko wa kũnyihia mũhatĩkano wa ngari gũkũ Nairobi. Ĩmwe ya agreement 11 iria thirikari ya Kenya na Faranja marekeranĩire nĩ tabarĩra ya gũkĩrĩra kwacĩrithia mũtambo wa reri gũkũ Nairobi ũrĩa ũkũhũthĩra ciringi birioni 12.5. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto augĩte mũtabarĩra ĩno nĩ gũteithia kũnyihia mũhatĩkano wa ngari gũkũ Nairobi. The Nairobi Commuter Rail 5 is expanding and upgrading key commuter rail corridors linking Nairobi to satellite towns such as Syokimau, Embakasi, Ruiru and Kikuyu. New extensions, including the Rurutangong line, currently under construction, will further improve connectivity across our metropolitan city. No mũikarĩgĩtĩ wa ngari cia gũkua mũingĩ cia For Travelers nĩwe Paul Thiongo nĩ gũtara gũtuĩka tabarĩra nĩ ũkorwo na umithio mũnene nĩ onekeire nganja mũtambo ũcio wa reri nĩ ũkũnyihia mũhatĩkano wa ngari gũkũ Nairobi. Tikuga ithuĩ no tũbinge reri tondũ nĩ maendeleo maroka, no matikae kuga atĩ reri nĩ yagũka kũnina jamu, tondũ jamu nene ikoragwo irehetwo nĩ ngari nini ti matatũ. Jamu irehagwo nĩ andũ a ngari nini magĩthiĩ wĩra na makiuma wĩra, tondũ nĩrĩo ngari ciao cikoragwo ciĩ nyingĩ barabara. Ũngĩrora jamu ngari iria ikoragwo barabara cikoragwo like 80% cikoragwo ciĩ ngari nini. Koguo ũndũ ũrĩa ũngĩtũninĩra jamu thĩinĩ wa Nairobi nĩ kwararamia barabara ici cia Nairobi cituĩke cia kwararamio. Ũndũ ũrĩa ũngĩtũninĩra nĩ kũrĩ strict ngari nini citige gũkorwo cikĩingĩra CBD na njĩra nene. No nake Robert Kiberenge ũrĩa nĩ mũmemba wa bunge la Mwananchi arauga ũkoretwo na ciĩranĩro nyingĩ cia kũnyihia mũhatĩkano wa ngari gũkũ Nairobi no ndũkoretwo ũgĩkinyanĩrio. Ni kitu ambayo haitafanyika kwa sababu miaka zilizopita tumeweza kuandikishana agreements mingi ambazo hizo agreements hazijawahi timizwa. Pesa hutolewa lakini haifiki kwa hiyo malengo, haifiki kwa ile vitu ambayo inafaa ifanyike. Kiberenge augĩte thirikari nĩ ũrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩka nĩgetha kũnyihia mũhatĩkano wa ngari gũkũ Nairobi no ndĩkoretwo ĩgĩka ũguo. Kumaliza traffic ya Nairobi, shida sio pesa, shida ni uongozi. Shida ambayo tuko nayo ni uongozi, kwa sababu hii jiji ya Nairobi hata tuandikizane miswada na France, tuandikishane na nani ya kumaliza traffic jam Nairobi, bado hakuna kitu itafanyika kwa sababu ya uongozi. Gary Fatara, Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau. Riboti ĩyo nĩwe gũtũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, Inooro FM, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Wĩ ndereba wa turera wĩna experience ya makĩria ma mĩaka 3 na driving license ya CE. Angĩkorwo wĩna maũndũ macio, Emajira nĩ mabatairio nĩwe. Emajira nĩ marandĩka makĩria ma ndereba 500 a marori, no korwo wĩna ũkũrũ wĩ thĩ ya mĩaka 45 ũtũmwo ũkarutĩre wĩra Saudi Arabia. Agĩrithia mũtũrĩre waku wa thutha-inĩ na mũcara wa nginyagia ciringi 100 rĩa 30 mweri hamwe na mileage bonus. Interviews nĩ irathiĩ na mbere Mombasa kwambĩrĩria mũthenya wa gatatu tarĩki 13, aramithi tarĩki 14, Jumaa tarĩki 15 na Jumamothi tarĩki 16 mweri wa gatano mwaka ũyũ. Cerera www.emajira.com uapply oro rĩu nĩguo heo mweke wa gwĩka interview. Mĩeke ĩno ĩrahurio nayo na gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa interview atetĩtwo. Emajira, your gateway to global opportunities.
hihi ni ukoretwo ukiigua mwago wa ngemi ukeririria guthii no getigira nditimonano ya andu ethi horera riu ni tukurumbuitie Ngemi Seniors Agikuyu Premium Experience tugutware kahora mwago muhoreru wina iniare wendete wina mugithi na ngogoyo ithuthere ngoro turianire irio citu cia Ugikuyu na tukundanire ruhia ni tucemanie Tigoni weekend ino ya tariki 16 mweri uyu wa gatano hinya *826*170# Ngemi Premium mwago mufashirire Ngemi Seniors Edition mari ngwataniro na Inoro TV, Inoro FM na Citizen Digital. Riu no wirorere Inoro TV live thiini wa Citizen Digital ihinda oro riothe urio kuri uri. Ndereba wa turera wina experience ya makiria ma miaka 3 na driving license ya CE agikorwo wina maundu macio Emajira ni mafatairio niwe. Emajira ni marandika makiria ma ndereba 500 a marori no korwo wina ukuru withi ya miaka 45 utumwo ukarutira wira Saudi Arabia agirithia muturire waku wa thuthaini na mushara wa nginyagia ciringi 100 ria 30 mweri hamwe na mileage bonus. Interviews ni irathie na mbere Mombasa kwambiriria muthenya wa gatatu tariki 13, aramithi tariki 14, Jumaa tariki 15 na Jumamothi tariki 16 mweri wa gatano mwaka uyu. Sherera www.emajira.com wapply ororiu niguo heo mweke wa gwika interview. Miaka ino irahurio nayo na gutire mundu ugetekerio kuingira thiini wa interview atetitwo. Emajira, your gateway to global opportunities. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni yongagirira maciaro. Oho mena Blight Gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana mbaa kuri nyanya, waru na miji. Blight Gun itukanitio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean icinaga ria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet-ini yo hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Tega matugo igweyo yari akwa kiriri oro akwa unjonkerie diaga ngengunguaga ngesayaga ekugumagirwa wane imara marie narikoro de madaguta nduturai nkiomboka ngauruka geweruine kafagweturagera ndeweruine no ineke gendi igitare ayurania kabagwetururagira ndeweruine githono ineke gendi igitare ayurania gituroke imara marino waganu atwire irathimo ciendu akuta ciao uyuranio hanyani na kiuno agethaga migunda matandire narikoro ni mathaguta nduturai nkiumbuka ngauruka geweruine kabagwetururagira ndeweruine githundo-ini kia gendi igitare ayurania kabagwetururagira ndeweruine githono ineke gendi igitare ayurania undona ate kwenda no amaoene tukamaigananiria matuku mao tukarikie gutuanira me muoyo Ngai wakwa ndahoya amarathime
ngomboka ngauruka geweru-ine kaba gwitururagira ndi weru-ine githuno-ini kigendi gitaria yurania. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, nĩ kahinda kega ũcio tũmwĩtaga ND Gĩthuka, rwĩmbo rwĩtagwo ahiũrania. Ahiũrania nĩ aingĩ mũno gũkũ taũni ĩno Nairobi ĩno, nĩ aingĩ mũno, ũguo gaikaraga ũmenyereire na njĩra njega. Nĩ ngwendaga kũrora mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa gũgwĩtwo Emuru Adikir, no rĩu reke nyambe njerere mũthuri wĩtagwo Sami Nene hanini twarie nake ngĩigua ũrĩa atũraga agĩcokia kĩnjĩre mbara ĩno yao yakinyire kũ. Sami Nene, wĩ mwega rũcinĩ? Mwega mũno. Nawe Jeff, kũhana atĩa? Ndiĩ na ũru, kwanyu nĩ kwega? Gũkũ gwitũ nĩ kwega, no kaheho no gũtikĩagaga. Kwĩna mbura kũrĩa Kĩmende? Na mĩgũnda ĩkĩrĩ mĩruru. Nĩguo? Yes, tũragĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi wake. Nĩ mona ithuĩ nĩ atũmenyereire gũkũ tũtirĩ na ũru. Yes. Rĩu ndatigire mworio ciũria mwerũ nĩ mwathiĩ kũrĩa Thingira wa Iregi na nĩ mwagĩkunyanĩra rũrĩrĩ. Yes. Na gũkũragĩtuĩka kwĩna ndereti atĩ mũtiaheirwo mũgũnda, kwĩna ndereti atĩ nĩ mwaheirwo mũgũnda. Nĩguo kana tiguo? Mũgũnda twĩnaguo bwana Jeff. Na no nyende gũtarĩria genesis ya karũgano kanini ka mũgũnda ũcio. Yes. Akũrĩa gwĩtagwo Mavoko. Andũ hetagwo Rukenya. Na mũgũnda ũcio ti wa ira, nĩ wa kahinda. Tondũ rĩrĩa deputy president ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ya President Uhuru wĩtagwo Dr. William Samoei Ruto arĩ deputy, nĩ twathire gwake ta timu ya andũ megwĩtwo Gĩcaca, General Conference of Akorino Churches Assembly, the Executive Committee. Na twathiĩ kuo tũkĩaria nake tũkĩmwĩra tũkoragwo na interest ya mũgũnda nĩgetha tũgĩe na handũ tũngĩaka either conference ya gũcemanagia. Nake president by then deputy arĩ passionate mũno na kĩndũ gĩgwĩtwo thukuru ya training ya hunjia. Na rĩu rĩrĩa twaririe ũhoro ũcio oire thimũ arĩ o hau akĩhũra, akĩhũrĩra certain person by the name Mũrĩithi, akĩmwĩra mũcarĩrie mũgũnda ĩka 5 wa agũrĩre Akorino arata ake, na akĩmwĩra kwenda ũndũ ũcio wĩkwo na ihenya. So nĩ akĩenda present that title during the prayers conference kũrĩa Kasarani. Na ũrĩa ahũrĩire thimũ akĩmwĩra amũhe ndagĩka ta 20 kana 30. Na ndagĩka icio citiathirire akĩhũrĩra back. Akĩmwĩra nĩ ona mũgũnda kũndũ gwĩtagwo Joska kana kũndũ gũgwĩtwo Mavoko. Na gwĩtĩta tũroke rũciũ nĩgetha tũthiĩ tũkone mũgũnda ũcio. And that is what happened. We went there, nĩ mũgũnda tũwona ũrĩa tuonire wa mbere. Ũcio Mavoko. Yes. The 6 acres. Na twawona tũkĩiganĩra tũkiuga tũtikwenda kuona ũngĩ. Na twarĩkia kuga nĩ twakenio nĩ mũgũnda ũcio. I think the third day or the fourth day. Yes. Nĩ twathiĩte na tũgasaina document. Cia transfer through the wakili. Yes. We as the Gĩcaca officials. Na ũhoro wa transaction tũkarĩkia. Yes. Ũhoro wa dealing ya kwendanĩria na kũgũranĩra rĩ. Hatirĩ handũ ona hamwe twaingĩragĩra ithuĩ. Na gũtirĩ handũ tũikarire thĩ na mwene mũgũnda tũkĩnegotiate kana tũkĩmenya thogora. Tondũ ithuĩ ti ithuĩ twagũraga mũgũnda wagũragwo nĩ president. Na ti ithuĩ twendagia mũgũnda warĩ na mwendia, tondũ mwendia mandiraga na mũndũ ũcio wetagwo Mũrĩithi. So there is nowhere we came in negotiators ya tũtigare thĩ nĩ tũrapurchase mũgũnda, nĩ tũraranĩria, nĩ tũramenya we didn't. So after that, the title deed was out. Na gĩthomo gĩtwĩkaga gĩthomo kũrĩa Kasarani twĩkaga mweri twĩkaga kiumia gĩa gatatũ. Mweri
mweri 17, mweri 18, mweri 19, around there. So the title was ready. Na title ya tukaredi na tukiro. Yes. No title yarehirwo muthenya uria kwari na githomo. Na president ugiririkana hindi okire mucerere. Yes. The president had already arrived. Na oka agioka na that title. Na kenegera president. Na ke present that title deed in front of the congregation. So that is the position of the land. Na mugondo ucio tugiturite naguo. Na twaitũra wina title. That is the genesis of that land. Oguo riu gutwikaga migunda ni iri ndimenyaga kana niguo ni wega utheria haha gutwikaga he mugunda mwahetwo ni Uhuru Kenyatta. Yes. Na gutwikaga he mugunda muragurirwo riu wa gwaka thukuru ni president the current president William Ruto. Yes. So wa Uhuru ni uriku na wa William ni uriku? Ni twahoete na Uhuru mugunda. Na tukionio mugunda kuria mai Seneca. Yes. But it was unfortunate the land had issues. Na mugunda ucio gitwika wina mathina wa located mundu. Yes. Although the record shows that the land is belongs to KWS. Na riu twero mugunda ucio ni twaheo hindi iria tweciririe no tuhande miti kuo no tutiare na any document. Tutire document yo nemwe twasainire toguo riu twasainire mugunda uria wa 6 acres. Yes. Riria twakiriwo ntukuheo mugunda hau tondu niguokite officials kuma Nakuru. Officials na tugiuma na andu guku Nairobi amwe. No twathie ho tugiciria it is good to consult from the area chief. And the area chief gave us a history of that land. Yes. Agitwira mugunda ucio na agitwira mwene. Agitwira mugunda ucio na cira nginya igoti-ini. So we did not go ahead with that land. Yes. Na tukirwo na gutonya hau tondu anageria kinya kugira mburi. Gukugia na ngui na no kugia nginya bara. Yes. So we went back and reported the same in the office. And we were told to wait. After that ni twaikara ihinda. Na tukire no ucio no iguo cio no ora. Yes. After that ni twacokire twakiheana uhoro ucio tukiuga mugunda uria turaheirwo na issues. Yes. Ni twerirwo tweterere tugucaririo mugunda. And after that is when twerirwo ni twaheo mugunda na Ivasha. Yes. But still we don't have any document concerning the same land. Okay. Gutire kindu tusainite. Gutire mugunda tuthiite tukona. We as guest officials. Yes. Kindu tuonire no ndame. Uguo ri, that is what we can say. Yes. Concerning those two lands that we were promised. Gutire na migunda turi tuona kana turi twegwatira. Other than that 6 acres. Iria turacokire turongererwo 4 acres. Yes. Yes. Thank you very much no twaguthereria horo cio. Yes. There is also another issue. Yes. Igienda gutheria hanini. Nigukoretwo gukiario horo wa 9 million, horo wa mbeca, horo wa kine ndaguthereria hau ndakwira atiriri. Ithuĩ gutire handu twandiraga na mwendia wa mugunda. Na tutire handu twandiraga na muguri tiga o gututeithia ithuĩ twari beneficiary. Yes. So if there is an issue of the 9 million or 8 million or whatever money, the person who took the money niwe ungihota ku-explain uguo ndĩra-explain. Na tondu ndagĩrire na officials ya Gesasa. And none of Gesasa's officials have signed that money. Kana magĩikara thĩ makideal na mwene mugunda kana makirihana na mwene mugunda. So that issue does not concern us.
tutige kuhurwo na korwo kwi mundu wina utheri wa uhoro ucio ri oguo wahurira thimu nigetha ujurie ciuria icio nguthererie ri ona ke nioke atherie oige kuria mathiragira na mwene yes magirite na tutige kuakizo ni mahĩtia ithuĩ tutekĩte. Very good. Although as officials we are not signatory to whatever money was taken. Okay. Yes, that is the position. Thank you very much. Mugoda wagoragwo ni president, the sitting president, now ugurire deputy president. Ithuĩ wĩra witũ warĩ o gũsign atĩ nĩ twa receive kĩ. Nĩ receive mũgũnda o ũguo tu. Number 2 nyongerere hau rĩrĩa tũrathire tondũ president rĩrĩa tũragĩthire State House nĩ ũkũgwetete. We reminded him about the land. But Ryan ĩkoretwo ĩikarĩte hau ĩkĩrĩ indo. Iga project ĩrĩa eranĩire ya gwaka cukuru nĩ gwaka. Na tukiuga ona nĩ tũraroka kũu mũgũnda nĩ ũndũ wa gũthiĩ kũhoya na gucokeria Ngai ngatho na ikiuga tugagithie yes na riria twathire kuo twakorirwo ni mundu watumitwo niwe tukane tuongererwo ikainya so still tutire handu ithuĩ tunegotiate na mwendia yes kana muguri atĩ nigetha wĩra ũcio wĩke atĩa wĩkĩke kana ũhanĩke wĩkĩke. What I can confirm here, architectural drawings in ready. Yes. We have sat down with the architecture. BQ are ready. Yes. They are being approved. Yes. Anytime soon. Groundbreaking nĩ gwĩkwo. Okay. Na skuru nĩ kwanjĩrĩria immediately. All right. So macio nĩ maũndũ marĩa na ngoretwo ndĩ mũtongoria wa timu ĩyo. I've been the chairman for that team. Yes. So I can authoritatively say that. Oguo nĩguo kũrĩ. Oguo nĩguo kũrĩ tondũ nĩ maũndũ ngoretwo ngĩ-participate. Yes. Na ũhoro wa mũgũnda ũcio ngoretwo ndĩ kĩanjĩrĩria-inĩ kĩaguo kuma mũthenya wa mbere ũrĩa tũikarĩte thĩ na president arĩ deputy president up to date. Thank you muno. Nĩngũgwĩta mũthenya ũmwe mũgĩũke na atongoria acio twarie no nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũthereria hau geithanie kũrĩa gũgwĩtwo Kĩmende mũno na nĩ twacokia ngatho. God bless you so much na ndake na mũndũ gwĩtwo Jeff na Ngai akũrathime na inoro rĩtũre. Thank you very much. Asante. Ucio nĩ Sami nene twambe tũikĩrie hanini na rĩu nĩ thaa 1:38. Itel A200 ithondeketwo na IP65 uguo nĩ kuga atĩ ndĩthũkagio nĩ maĩ ona kana rũkũngũ. Ĩno nĩ thimũ ya hinya amwe na storage ya 128GB na 3GB RAM. Rĩu hũra mbica na woe video ũrĩa wothe ũngĩenda na speed yayo ndũngĩmĩringithania na ya thimũ ĩngĩ. Naguo mwaki ĩigaga wega amu ihiga rĩayo nĩ rĩa 5000 mAh. Itel A200 turakwenderia na ciringi 12,999. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi ni kumenyithia ene ng'undu na buroti ati ni raheana gicunjĩ kĩigana kwa igana kia waiver harĩ interest na ndoco kumana na marĩhi marĩa matarĩhĩtwo o nginyagia tarĩki 31 mweri wa gatano. Ũrĩhi waku wa magoti nĩguo hotithĩtie thirikari ya kaunti gũtwarithia na kũrĩkia mĩtaratara ta waki wa natharĩ cia ECD 512 mathibitarĩ matandatũ ma level 4 na 26 cia level 3 kũgũra ndawa na macini cia thibitarĩ gwĩkĩra thitima cia solar mabarabara-inĩ na mathoko na ũheani wa indo cia ũrĩmi kũrĩa cerera wabici ya mũthubarĩ kũrĩa ng'ũndũ yaku ĩrĩ na kopi ya maratathi ma ng'ũndũ na rĩthiti ya mũico kũrĩha. Nĩguo kũheo waiver no mũhaka ũrĩhe kĩgĩna kĩa igoti rĩa tĩri rĩa kahinda karĩa ũtarĩhĩte. Marĩhi nĩ kũgerera akaunti ya Cooperative Bank Kiambu branch. Account number nĩ 011-037-154-35001 kana M-Pesa paybill number 4162022. Account number na invoice number. Dr. Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Akenya aingĩ
nimetigagĩra maigua kiugo insurance nĩ ũndũ wa kĩũria kĩmwe tu, kũngĩthiĩ atĩa insurance yakwe ĩngĩgwa. Na hau naho ithuĩ Policy Holders Compensation Fund PCF tũingagĩrĩra. PCF ĩgitagĩra arĩa othe moete insurance na njĩra ya kũrĩha claims iria hĩtũkie thutha wa kambuni ĩrĩa ĩkũhete insurance gũthũrimwo nĩ statutory management. Kwa ihinda rĩrĩ PCF mũtaratara-inĩ wa kũrĩha kambuni ici: Trident Insurance Company, Invesco Assurance Company, Explico Insurance Company na United Insurance Company. Niguo hetũkio kũrĩhwo ũkana kĩbandĩ, KRA pin yaku na insurance ĩrĩa wĩrĩga kũrĩha. Nĩ tũrathingata mũingĩ mandĩkithie claims ciao na PCF niguo marĩhwo. Cerera www.pcf.go.ke kana ũhũre 0794 582 700. Policy Holders Compensation Fund, dhamana ya bima yako. All Sense NK ĩrĩa wĩkwe ihinda iraya rungu rwa Simlaw Seeds na arĩa makoretwo magĩkũrehera mĩthemba ya mboga Gloria Star, Procto na Smila Cauliflower rĩu mena Syngenta. Wega no ũrĩa muohero wayo na ibandĩko noguo cenjetie kũrĩ Syngenta, no ĩroneka gwa Simlaw Seeds. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Geithika na muthikiriria ni nyendaga gukorwo ati ni turathi na mbere na guthoma undu mweru oro muthenya umuthe njerete mwe kuma ginya the Karen Hospital kuria jemanitie na the chief cardiologist ugwitwo ndagitari Dan Gikonyo, na muthenya umuthe nitukwenda turore uhoro wigie kindu turetio ni muthikiriria umwe akauga uhoro wigie low heart rate. Dr. Dan Gikonyo, uhoro waku? Ndimwe muno Wambui. Karibu sana guku kwa Inooro FM. Nindakena ni gukinya guku na andu a thibitari ya Karen mamugeithie muno manjira ndakinya guku ndimugeithie na andu othe mathikiririe ndimageithie na ngeithi cia kuma thibitari itu ya Karen Hospital. Asanti. Haya, no igwa ni turio ni muthikiriria umwe uhoro wigie low heart heartbeat kana heart rate kana ngoro kuhura kahora andu akura maita 70 ukona hihara maita 35 kana 30 na gitumi niki na ucio uhoro wa kuhura ngoro ikahura mahinda manini thĩinĩ wa ndagĩka ĩmwe rĩ ndukoragwo wi undu mwega muno makiria Wambui angikorwo uguo irahura kahora harĩ kaundu mundu araigua muno kuwa ta githiũrũrũkĩrwo ona rĩngĩ kũrĩ mũndũ athiũrũrũkagĩrwo kinya akaringĩ kakagwa kana nĩ arahũma athiĩ handũ hanini ũguo ti wega na nĩ kuga harĩ handũ ngoro kaũndũ karĩa gatũmaga ĩhũre maita 70 rĩ gakorwo gatiraruta wĩra ona ngari nĩ ĩrĩ kaũndũ getagwo time belt time belt karĩa gatũmaga ngari ĩthiĩ wega mũcibi ũcio wa time belt no ũthũke thĩinĩ wa ngoro yaku ĩrige kũhũra maita 70 yambie kũhũra maita 30 kana 35 na nĩ ũrĩigua rĩngĩ na rĩngĩ ũkĩhũma na ũkanoga na ũgaitwo ũgĩthiũrũrũkĩrwo na rĩngĩ ona no ũgwe ũringĩke. Ũguo nĩ kuga nĩ ũgwati nginya hita rĩngĩ mũndũ ta ũyũ agĩkorwo mũingĩ-inĩ na andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie matiũĩ kũrĩa ararũite. Ũcio nĩ ũgwati na ningĩ rĩo tiko ũgwati mũnene wa mũndũ we mwene, mũikarĩre wake nĩ ũgũcenjia tondũ maũndũ marĩa arutaga nĩ akũremwo nĩ kũruta. Akore handũ athiĩ handũ au njĩra-inĩ handũ karĩma ndahota nĩ akũhũma kinya akarũgama. Akorwo harĩ kamĩrigo arakua ndangĩhota gũkua. Akorwo harĩ kawĩra ka moko araruta ndangĩhota. No ũhoro ũcio wendaga ũrigwo ũrĩ ndagĩtarĩ agathima ũrĩa ngoro ĩrahũra. Harĩ ka test getagwo ECG na gĩthũngũ getagwo electrocardiogram gagũcora ũrĩa ngoro ĩrahũra agakonania biũ nĩ maita maigana ĩrahũra thĩinĩ wa ndagĩka ĩmwe. Na rĩngĩ mũno nĩ tũheaga mũndũ kamacini kangĩ gagũthiĩ nako mũciĩ karekonda gagũthiĩ gũthima no to ndagĩka ĩyo arahũra aikara nako mũthenya ũcio wothe na ũtukũ na mũthenya ũyũ ũngĩ tukona ũrĩa ĩrahũra mathaa marĩa arĩ mũciĩ rĩrĩa akomete rĩrĩa araruta wĩra rĩrĩa arahanyũka na maũndũ macio mothe acokia tũgathima tũgathoma na kompyuta tukona nĩ maita maigana ngoro ĩrakorwo ĩkĩhũra kahora. Tũngĩra nĩ ĩrahũra kahora maita maingĩ na nĩ araigua ũru nĩ ĩthondekekaga tondũ kũrĩ ũndũ twĩkaga ngoro ĩkahũra na ihenya na gĩthũngũ twĩtaga pacemaker. Kau nĩ kamacini kanini kaigana thaa tũgekagĩra hau gĩthũri-inĩ na hau thĩinĩ tũkahitha thĩinĩ wa ngothi na hau thĩ ya ngothi na gakorwo kana karũrigi kangĩathiĩte kinya ngoro-inĩ gagatwara thitima thĩinĩ wa ngoro.
kamachini kau getagwo pacemaker na nĩ karĩ ihiga rĩrutaga thitima o second ta maita 70 ndagĩka ĩmwe akahahũra ngoro ĩkahũra maita maingĩ akorwo nĩ kũhũra kahora rĩu ikahũra na ihenya ĩgakinya maita marĩa yendeirwo na nĩ kaũndũ kahũthũ mũno twĩkagĩra tondũ kamachini kau twĩkagĩra getagwo pacemaker tũgekagĩra o tũkĩaragia nawe mũndũ agonagio gũka thibitarĩ tũkagandia hau gĩthũri-inĩ hau thĩinĩ wa ngothi hau igũrũ rĩa nyondo tũkagandia tũgakayakaya handũ hanini tũgathondeka ta kamũhuko tũgaikia kanyamũ kau ka pacemaker hau tũgatuma karũrigi kau gacoka tũgekĩra mũkiha-inĩ akarekerio njĩra ya mwena wa ngoro nĩko kareragĩrĩria ngoro na nĩ karĩ ihiga rĩrutaga thitima ya gũtũma ngoro ĩhahũke o second ĩkahũra maita maingĩ nĩguo kwĩ hĩndĩ ĩkinyaga mũkauga nĩ mũkũruta pacemaker kana mũndũ atũra nayo tondũ yekĩrwo tondũ ngoro ndĩraruta wĩra wega rĩ gũtirĩ hingo ngoro ĩgũcoka na thutha ambĩrĩrie kwagĩranĩra rĩ njũru no hihi no kũhane o toguo no ti maita maingĩ kũhanaga ũguo nĩkenda gũikaraga gĩthimagwo o mwaka maita merĩ tũkarora karahũra nĩ tũrĩ kanyamũ karimoti tagaraga television karimoti kagwakia television rĩ hau twekera kamachini kau rĩ tukaigĩra karimoti kau na gũtũhe signal kuma na kũu thĩinĩ ũrĩa kamachini hau kahana ihiga rĩu rĩrĩkĩte rĩgakinya kahinda kaigana atĩa rĩgathira rĩ karahũra maita maigana na no tũgatiuni na karimoti kau koguo twendaga mũndũ ũcio goka maita merĩ mwaka kamachini gathimwo ihiga harĩa rĩkinyĩte gakuhĩrĩria gũthira rĩ tũgacĩnjia tũgekĩra ihiga rĩngĩ okay ngatho cia mwanya na nĩ ngatho Dr. Agĩkonyo na nĩtũkenaga na tiguga atĩ tũgũtigĩra hau no tũrĩthiĩ na mbere na gũgũtanyaga ũndũ ũmwe na gũceragĩra gũkũ Karen Hospital nĩgetha ũgatũthomithia mangĩ na maingĩ na ndakena mũno nĩ kwaria na inyuĩ na ngwĩciria mwateithĩka na ũhoro ũcio twaria naguo asanti ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo nginya ũcio wa ngoro no na rĩu nĩ wamenya maũndũ marĩa mangĩkwo niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi ũgima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega tuthie kuria kwa Equity turaria horo wĩgiĩ asset finance na o mũndũ wothe nĩ akoragwo na kĩroto o mũndũ nĩendaga gũtwarithia mũtũrĩre wake na mbere biacara-inĩ ona arĩ mũndũ kĩũmbe mũthikĩrĩria no kĩũria nĩ kĩrĩkũ rĩu kĩũria nĩ gĩkĩ nĩ wĩharĩrĩirie gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ mũtũrĩre-inĩ rĩngĩ ũrenda kwĩgũrĩra gakari rĩngĩ ũrenda gũkorwo ũkĩgũra ngari njerũ makĩria kana ũrenda kuma ĩyo ngũrũ ũthiĩ ngari njerũ ũrenda gũkũria biacara yaku ĩkũre makĩria nao tareke ngwĩre ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũgũra ngari ĩyo njerũ na gũkũria biacara yaku mũthikĩrĩria gũkũ kwa Equity nĩ makũrũmbũĩtie wega thĩinĩ wa Equity Asset Finance maũndũ nĩ mana ũndũ wa mbere nĩ ũkwamũkĩra 100% asset finance loan 100% asset finance loan nĩ kuga atĩ ngari ĩyo wĩriragĩria kũgũra ĩ njerũ kana ĩ hũthĩre no gũcerera ka dealer ũcagũre ngari ĩrĩa ũkwenda kana ya biacara kana ya gwĩkua nĩ rori nĩ turera nĩ bathi nĩ karagita nĩ bikabu kana ngari yaku wa kerĩ nĩ ũkũheo nginya ciringi mirioni 1 nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩkũria biacara yaku mũthikĩrĩria no menye ũraheo unsecured working capital nĩ kuga atĩ ndũrabatara gũkorwo wĩna security kana collateral no ciringi mirioni 1 ũkũnengererio nĩgetha hihi wone mĩeke mĩerũ ya biacara kwandandũra biacara yaku orona kũmĩambatia makĩria ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩ gũtirĩ collateral waheo ciringi mirioni 1 ũndũ ũcio ũngĩmũthikĩrĩria nĩ wa atĩ wĩna thikũ 90 cia gũkorwo ũkĩrĩha mdogo kana kwamba kũruta wĩra ũtekũrĩhio rũni rwaku wĩna ndagĩka cia gũkorwo wĩna cash flow nĩgetha ũkũrie biacara yaku mũthikĩrĩria ũndũ ũrĩa ũngĩ wĩ hau nĩ ũyũ atĩ wĩna mĩeke ya kana wĩna mweke wa kũrĩha gwa kahinda ka mĩaka 84 months ũndũ ũrĩa wĩna bata nĩ kũmenya atĩ asset finance loan ũkũrĩha oro kahora ũgĩthiaga ũkĩnyihanyihagia stress ĩrĩa ũngĩkorwo wĩnayo kana nĩ ngari njerũ ũrenda kana nĩ ngari hũthĩre ũrenda tuma kiugo asset finance kũrĩ namba 24990 na nĩ tũgũkũhũrĩra thimũ nĩgetha ũhote gũkorwo ũgĩtwarĩria na no ũcerere Equity ĩrĩa gũkuhĩrĩirie Equity the best bank in asset finance au neho turi na neho tũngĩkinyia ndeto ĩyo na itanarĩkĩrĩria reke nyambe thiĩ kũrĩa gwa Syngenta ĩnĩ ũmenyete mboga ĩgwĩtwo Gloria Star
Procter cabbages na Smila cauliflower. Ici ciothe urendagirio hau kabere na brand ege, no riu ni tuthamite na turi gwa Syngenta. Ungithie gwa Simlo Seeds no kumikora, ungithie gwa Syngenta no kumikora, na wega no uria maundu mothe ni mega, kindu kiria gicenjetie no kiongereretwo ngongerere uthaka wa iratathi, no wega wa mbegu icio no uria kuma kuria gwa Syngenta. Na ndakwira riu Procter cabbages, Gloria Star, Smila cauliflower ici riu ni radio ni Simlo Seeds na igacoka ikendio ni andu metagwo Syngenta. Tarekenyambe hiuke kuria kwi we urenda gutwarithia ndereba, we ndereba wa turera wina experience ya makiria ma miaka 3 na driving license ya CE, agikorwo we na maundu macio, Ajira ni mafatairio niwe. Ajira ni marandika makiria ma ndereba 500 a marori wira, no korwo we na ukuru wa thi wa miaka 45 utumwo ukarute wira Saudi Arabia, agirithia muturire waku wa thuthaini na mushara wa nginyagia ciringi 130 oro mweri, hamwe na mileage bonus. Interview shirathi na mbere Mombasa kwambiriria wa gatatu tariki 13, tariki 14 na tariki 15, Jumamothi tariki 13 wa katano. Share www.emajira-ajira.com apply orore unigu oheo mweke wa gwika interview. Mekeno era hurio nayo na gutiri mundu utegwitikirio kana gutiri mundu ugetikirio kuingira interview hari igekirwo atetikiritio. Emajira, your gateway to global opportunities. Aretha igire itigetie ndagika oro 12 Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Wadaro wathiama ukana guku ndi haha ni undu wa kunduria ngoro ndikawiga ngoro-ini yakwa. Eni uigage mahuri wa thimu rokoima atiriruda mundu anga ni anjikire anga ni kwerirwo anga ni ndu riu ngarogotania maundu macio mothe tarumbo wainite atirogotai cienyo iria itigarite nigetha gutikore kindu riu cienyo ciakwa cia cihurite ngoro no cia maundu ma kunduria niĩ ndigũturio ngoro nĩ maundu nyambĩte gũthikĩrĩria ndi tondu rĩrĩ mbũri ya nyina wa Njeri rĩ yahungurĩra harĩa yarũma kĩboga nona mboga ci ciakwa harĩa handĩte yarũma kĩboga kĩmwe nĩguo ndamiugĩrĩria yacomoka na ndetanĩra yacokio kwao no rĩu mboga ĩno rĩ yarũma haha mũtwe tarora mboga ici ingĩ ciothe ndĩ nacio njega rĩu ngũtindana mbũri ngoro kana nĩ nyina wa Njeri ngwĩkĩra ngoro kana nĩ erĩ na mbũri kana nĩ mboga ĩno ũgũtigana na mboga ĩyo ĩrĩirwo tondu no imwe na no irio no nĩ mbũri ciaku nĩguo kana ũtinangĩria ngũkũ ũguo sofa ndĩũrĩte ũconcentrate na ici ingĩ na hau mbũri ĩgũtonyeire rĩ ĩkĩra ithĩgĩ koguo ndige gwĩkĩra maũndũ ma gũtoma no tarĩu mũthuri ũngĩrĩgĩte kũnjĩra atĩ matirakoma nĩ maroho moru marĩa mekwao nyawira atinde ikĩgamba kũu igũrũ ngĩmwĩra atige ũrimũ oimeja na kihiga aikirie nyau icio ciehere ini riu hindi arathiũrũrũka aracaria na bia maingataga ndaimono ati nigetha moke gwake maingate ndaimono ati ya nyau nĩ nyau cie season-inĩ riu iri ciĩna kũu igũrũ angĩikia kihiga ithiĩ rũciũ rũngĩ ndagacigua ũguo tu maũndũ mangĩ faũrũ rĩ it is the way you take them. Your attitude is your altitude. Okay, so I'll go high because of my attitude. Yes. The lower your attitude, the lower you will climb. Oh my God. Oh yeah. Hi. Ndukinyira kwa wali kwaria githungu igwe bithi ya baba ndiorire. Ini. Lu Paulo ri. Rĩngĩ nĩ tũcenjagia muonere witũ wa maũndũ. Wambatiria muonere ri nĩ wambatagirio ũtũro waku. Thiĩ wega. Thengi wa thiomo. Ke Nadokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro. Ukiri mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mo tukuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Rĩrĩ thirikari kũhĩtũkĩra rũhonge rwa kũramata wendia wa maguta bũrũri-inĩ EPRA ĩtanyĩtwo kwanĩrĩra thogora mwerũ wa maguta mũthenya wa ũmũthĩ. Atwarithia ngari nĩ mathingatĩte thirikari ĩcokie mathogora macio thĩ. Maugĩte kwambatĩra kwa mathogora ma maguta nĩ gũcũngĩrĩria thogora wa wĩra wao kwambatĩra na kũnyihia gĩkĩro kĩa mbeca iria marathũkũma.
Mambo ya mafuta tunafinyika sana. Ukiangalia price ya mafuta saa hii iko juu sana, na kupata mafuta saa hii ni shida. Kenya yenyewe iko na mafuta, kwa upande wetu tunalia. Kama sisi tunaumia sana juu kiambia customer mahali ulikuwa unampeleka na 100 ongeza 150, atakwambia hata mimi sina pesa, itabidi uende, ikifika jioni wewe mwenyewe una kitu. Ni kweli mafuta ikipanda kila mfanyabiashara anaumia, mwananchi anaumia. Mafuta ndio kila kitu. Wakati transport sector mafuta imeenda chini, kila kitu inaenda chini, maisha itakuwa sawa. Muguta murigo uyu ri wigirirwo muingi wa bururi kumana na thogora wa indo kwambatira riu makiuria thirikari kuigua kiriro kia muingi. Upande wetu wa bodaboda ni hiyo mafuta tu, si tukiangaliliwa mafuta semekana hiyo mafuta imefika hata 130 180, tutakuwa sawa na biashara itakuwa sawa. Why wasifanye hata kama ni ile wanasema wanakopa deni, watengeneze mashini, wanunue mashini yao, tuoshewe mafuta hapa na mafuta iteremke na uchumi irudi chini. Ni kama kwa serikali kuna ujanja fulani unafanyika na pesa inaporwa. Mimi naongea tu kwa serikali ijaribu kuangalia wananchi wa chini. Ifike sasa itakuwa ni campaign ati unaona mafuta ilipanda ama tulishukisha mafuta, hapana. Ngorono ya wonjoria. Bengi ya Cooperative ni andikithitie faida ya shilingi bilioni 11.37 thĩinĩ wa mĩeri 3 ya mbere ya mwaka wa 2026. Faida ino ni onene bengi ino ya nathũkũma thĩinĩ wa ihinda ta rĩrĩ, kũrĩa mwaka mũhĩtũku ihinda ta rĩrĩ mandĩkithirie faida ya shilingi bilioni 9.63, kũrĩa ongererekete na gĩcunjĩ gĩa 18.1 harĩ igana. Bengi ino yandĩkithĩtie maumĩrĩra mega o rĩrĩ muoroto wa gatagatĩ ka mwaka wa 2025 na 2029 nĩ kũhĩtũkĩra mũbango ũrĩa mareta Soaring Eagle. Maya makĩoneka bengi ino nĩ ĩrĩkĩtie kwandĩkithio nĩ ngathĩti ĩrĩ ngumo ya Financial Times London ta kambuni ĩrakũra na ihenya mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Na macini moto kũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Tuthie mwekwe mwe nginya kuria Emuru Adikiri tuigue uria kurathie na mbere Bogwa. Thank you Jeff, ndina kunyita wega. Yes. Uko ndire gicigo-ini kia Buke kia Emuru Adikiri. Na kuri na gicigo na githurano kinini. Yes. Gicigo kia Buke kia Emuru Adikiri. Na ni gicigo kiria gitigirwo ni mubunge wa gicigo giki niwe Johana Ng'eno. Uria kwirire kuria mwena wa Musop kuria kaunti-ini ya Nandi, mari nangi atano kurumira mutino wa ndege wa nikire mwena ucio. Na githurano muthenya wa umuthi ni kianjiririe na njira kuma rucini, na thukuru iria twambire guthii ni thukuru iyo ikenetaka ya muthingi ya Kaborecho, na Kaborecho andu ni twakorwo meyumiritie na njira nene muno, na ni makorwo ingi ni aria maikitie kura, na ni kuonanio na gutwikinya thaa 4 gikirio giki andu ingi ni megukorwo marikitie tondu gicigo giki kia Buke kia Emuru Adikiri nikio ikaine muno, nikio thiini wa kaunti ya Narok ari icigo ici ithathatu, nikio andu aria mokiraga tene gucagurana ona ikorwo ni githurano kinene. Na githurano giki kiguciriirie ahuraniri atano, niwe David Kitero wa kiama kia UDA, wina Faisal Rotich wa kiama kia DCP, na Desmond Cherono wa kiama kia PNU, na Gideon Koech wa kiama kia National Vision Party, na Kenneth Kiprono wa Republic Liberty Party. Nacio ni umwe wao egukorwo ari mumbuke wa gicigo giki mibigo ikinyiria muthenya wa rucio kana utuko tondu no tuguthi na mbere tugibuataga. Na gicigo giki kia mbuke ore gugite mohoro-ini kianjiririo mwaka wa 2013, na Ng'eno no turite ari mumbuke wa gicigo giki kuma o hindi iyo, na hau no gugite aikirike rita ria mbere igirite na kiama gia Kenya Congress, National Congress, na gicoka kigira na kiama gia KANU. Rita riri ni araingirire tu na kiama kiria kiri na thirikari nikio UDA, na aikia kura guku ni meyumiritie. No undu uria aikia kura aria twakorwo twakigeria nao marauga marenda gucagura mumbuke kumarorera maundu, kuona barabara cia mwena uyu ni njuru muno ona kurire gukiura, nona gwituika mbura ni githirire, na marauga ni makoretwo ona makiona ona korwo magicagurire thirikari, marauga ona maundu maingi matikoretwo magikirwo, na ni marauga riu uria mekwenda kuona ni uria kuka kurehe maundu ma barabara, thibitari na maundu maingi maria Ng'eno arakoretwo agika,
kuona ng'eno kuma rĩrĩa aingĩrire gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kuona kĩarutirwo gatagatĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Transmara nĩ maugĩte kuma hĩndĩ ya marehirwo gĩcigo gĩkĩ nĩguo mambire gũteithĩka gũkĩra ũrĩa matateithĩkaga rĩrĩa kĩarĩ gĩothe gĩkĩ gĩa Kilgoris. Rĩu no Jeff kũrĩa tũrĩ nĩ gũthiĩ tũthiĩte ona njĩra tũgĩthiĩ kũrora itũĩ iria ingĩ kuona cikirio cia iria iri kuo ni 94 na wona guku kuri na wodi 4 na wodi 4 na aria marikia kura aria megwikia magirwo matanyitwo gwikia kura ni andu 40,000 na 333 nio magirirwo ni guka gwitwithania no gwikorwo ari mumbuke wao ona guku uguo twakigukire bara othe aikia ara mararugama twamenya marathi gwikiria no riu thina ni tugukigeria kuona aria megũgĩkorwo tukuhota gukorwo tukinyita magikia kura indi ni marikia kundu kuraihu ngũrani na uguo niguo kuhana mwena uyu no riu mbura ni kiambite gukihwa barabara no makirehera andu thina no andu nimekuyumiritie githina cara na magĩgĩũka turora gwikinyiria thaa 11 uria IBC marakiugite ni mbia ingĩ nimegũkorwo maikitie kura na ugitiri we ni ugagacirithĩtio kuona muthenya wa iyo uria ni akinyitie guku commissioner regional commissioner wa gĩtarũ kĩa Rift Valley Ahmed Hassan na akiuga thigari nĩ iria cirehetwo nĩ njiganu turonire hwayo na JSU cigĩũka kũrĩa Tari Center gũkorwo ĩrĩ thukuru-inĩ wa technical wa Emrodiki na kũgitĩri nĩ ũgacithĩtio na njĩra nene na IBC nĩ maragĩtwĩrire gĩthurano gĩkĩ gũkorwo na ũigĩrĩrĩki na gutire mundu megũgĩkorwo magĩkwanĩra mundu ũrĩa gũkorwo cagũrĩtwo na ikaria gũkũ Emrodiki Jeff. Thank you very much. Asante sana, nĩ tũkwaranĩria baadaye ũgĩtwĩrora kũrathi na mbere. Asante sana. Thank you very much. Kahinda gaka rĩu nĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ mũhĩa wa Maina. Thutha ũcio twarie na Professor Peter Kagwanja tũrore ũhoro wĩgiĩ bũrũri witũ ũteti na maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Ũguo karibu sana mĩtambo-inĩ ya Inoro FM kũu nĩ Emurwa Dikir na no tũgũkorwo tũgĩkĩrora ndeto icio cia kũu gatagatĩ ka DCP oro rũmwe na kĩama kĩa UDA. Rĩu nĩ thaa 2 cia rũcinĩ mathako Inoro FM. Uramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa 2 nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya namo nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Borithi kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ marathuthuria kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũrahobanĩirie wabici cia thirikari mwena wa Kutus. Nĩ mwaki ũrĩa ũracinire wabici cia rũhonge rwa gĩthomo kũrĩa mĩtambo ya kompyuta ya ciana cia natharĩ irahĩrĩire. Ĩndĩ mũingĩ matũũra-inĩ nĩ wĩkĩrĩire nganja kĩhumo kĩa mwaki ũcio thutha wa kwĩrĩkana hau kabere kompyuta 70 nĩ ciorĩte na njĩra ya kĩriga. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga Johnson Mũrĩithi nĩ ararũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Mbũtũ ya DC ya kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩrathuthuria kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũrakorirwo ũkĩonekana thĩinĩ wa obici ya thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga na gũcina laptop cia ciana cia nasarĩ 119 thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo. Kana ũthuthuria thĩ na mbere thĩinĩ wa obici ya DCI mwena wa Mwea, laptop iria ciakorirwo ikĩvĩa cia ciana cia nasarĩ thĩinĩ wa obici ici kũrĩ mũthenya wa Jumatatũ ciarĩ 130 na ivinda rĩrĩ obici ya DCI ĩrĩ laptop cia ciana cia nasarĩ 11 cingi gũkĩrĩkana nĩ ciakorirwo ikĩvĩa. Obici ĩyo ĩrahĩire ya gĩthomo tondũ nĩ ĩramakirie mũno kũrĩa mwaki ũcio ũraumire. Ndĩrarigwo atĩrĩrĩ kaĩ kwĩna njiko yakagio kũu obici kana nĩ gakũrugagĩrwo kũu tondũ mwaki ũcio ũngĩhota gũtuthũka o rĩmwe na ũgacina nginya indo cia ciana. Kaĩ obici ciatuĩkire cia kũrugagĩrwo ngima kũu. Thara wahagĩrĩtwo kũu nĩgetha mwaki ume kũu kana kwĩna ibiriti cigaga kũu cingĩakia DCI ĩrute wĩra na yambe twĩre wega wakorwo nĩ mũthero hagĩragwo kũu ũngĩgũka ũteng'ũre
kuthuthuria ũgĩthiĩ na mbere na arĩa makoragwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa obici ya gĩthomo mwena wa Kutus magĩthiĩ na mbere na kwandĩkithia ndũmĩrĩri thĩinĩ wa DCI mwena wa Wang'uru nĩ kwĩrĩkanĩte laptop ici cia ciana cia nasarĩ mbere ciarĩ 200 ikiura 70 mbere ici gũkorwo ikĩbĩa gũkũ ũkĩrĩkana gĩthegi irakoragwo ikĩigwo thĩinĩ wa washroom thĩinĩ wa obici ya minister wa gĩthomo mwaki kuoneka vena symbolic meaning either could destroy evidence ya kaundu kare kangikorwo investigate na arĩa mara investigate DCI nĩ marute wĩra wao na matikamaĩrĩrie na matikenderio guoya DCI mabati marute wĩra wao kĩrĩ ũndũ wa kũmakania ũgathi kĩoro gakora laptop cikato nĩ obici ya mũingĩ then wikaikara hanini ũgĩcoka kuo kĩoro gũtirĩ riboti-inĩ rwa FM kuma thĩinĩ wa obici ya DCI mwena wa Wang'uru Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũraithi Moige matũra-inĩ nĩ ũroria thirikari gwĩkĩrĩra honge cia gĩthomo ũgima wa mwĩrĩ hamwe na ũrĩmi na njĩra nene arĩ gũcithutũkĩra kana gũcithukĩra igai nene rĩa bajeti ya mwaka ũyũ ũngĩroka wa kĩgĩna wa 2026 2027 maheanĩte mendekithia mao hĩndĩ ya gĩikaro na kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ bajeti ĩrĩa ratabarĩire mendekithia kana ratabarĩra mendekithia ma mahũthĩro ma mbeca cia thirikari cia mwaka ũyũ ũngĩ ũrambĩrĩria mweri-inĩ wa mũgwanja mwaka ũyũ torĩa Peter Mwangi aratarĩria. Kamĩtĩ ĩno ya bunge ya kĩbũrũri ĩgiĩ budget ĩnyitĩtwo ũgeni nĩ mũmbunge wa Orojoroko Michael Mwangi Mũchira kũrĩa kĩrĩndĩ kĩnene gĩkinyĩtie wabici-inĩ cia NGCDF kũheana mawoni mao. Out of 4.82 trillion nikasema 420 billion ndizo zitapewa county government zetu wagawane sasa among 47 counties. Development hii ni pesa yenye inaenda kwa kufanya development, maendeleo, kuweka stima, kujenga mabarabara, kuchimba maji na maneno kama hayo, inachukua 812 billion. Anduga ya koro ithuĩ twĩna thĩna mũnene mũno tondũ ithuĩ tũtionaga mbeca rĩu twĩna mĩaka nĩtũkinyĩtie mĩaka tũtirona mbia tũbeca tũrĩa natuo tũraheo ona arĩa maraheo tũkaĩte mũno nĩtũkiri twĩrĩ na tũratũbanga tũtirĩ kĩndũ tũrona tũrathire no gũkũ barabara rĩu rĩ tũrauga mũtuongerere tu nĩ ũndũ wa Ngai basarĩ nĩ ĩraheanire no capitation ĩrĩa thiaga thukuru nĩ nini arutani anene matirahota gũcabu thukuru na tũbeca tũu tũnini ũguo niĩ no hoe mbeca icio ciarĩ 22,000 was it icokio ciana citũ ithome tondũ gĩthomo nĩkĩo uti wa mgongo. We need more funding in the agricultural sector kwa sababu imekuwa ikienda chini kila wakati. Kamĩtĩ ĩno ĩrathiũrũka ituri ciothe cia bũrũri nĩguo kũhe mũingĩ kanya ga kũheana woni wao ciĩgiĩ ũthondeki wa bajeti ĩno ya makĩria ma ciringi trilioni 4.8 cia mwaka wa kĩgĩna wa 2026 na 2027. Mũmbunge Michael Mũchira nĩ agathĩrĩirie ikinya rĩrĩa akiuga mũingĩ nĩ wonanĩtie gũtaũkwo wega ciĩgiĩ ũthondeki wa bajeti ya kĩbũrũri na uge wao ũgathikĩrĩrio gũtarĩ mũthutũkanio. Kũringana na ũrĩa ndona wananchi nĩ marataũkwo wega tondũ maũndũ marĩa ma summit nĩ maũndũ marĩa magĩrĩire ta ũhoro wa kuongerera mbeca cia mathomo capitation, ũhoro wa kuongerera mbeca cia health na agriculture. Wega mũno andũ kũheagwo opportunity toguo twoka ũmũthĩ nĩgetha mũndũ akahota kwĩyaria mathĩna marĩa mekora mĩciĩ-inĩ gwitũ kwa tũikaraga tũkaheo bathi ya kwĩyaria na nĩgetha kĩndũ kĩrĩa thirikari ũka gũtwĩkĩra igeka o kĩrĩa mwananchi abatarĩtio nĩkĩo. Ngiriboto-inĩ FM kuma taũni ya Orojorok gũkũ nĩ kaũntĩ-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Na wakũrũ kũrĩa mwena wa Mĩrangi-inĩ arĩa mandĩkithirio mũbango-inĩ wa kũheo kĩgĩna gĩa thirikari kĩa Inua Jamii aingĩ maroiga matikoretwo makĩamũkĩra mbeca icio maheanĩte makaya mao makĩũria maabitha arĩa marũgamĩrĩire mũbango ũcio wa Inua Jamii gũtigĩrĩra kĩgĩna kĩu nĩ kĩraheanwo na waragania. Maranĩirie na Patrice Mbili. Rĩu tũkinyĩte mũico ũguo nĩ tũthĩnĩkaga mũndũ akona gĩa kũrĩa kana mbeca gwĩkia mũhuko nĩ tũkorwo na ihinda iritũ mũno. Nĩ tũrauga okorwo nĩ thibitarĩ nĩ tũrona tũkĩrĩhio kaĩ ũtangĩkĩigua tha na twĩna thĩna mũingĩ. Tũtirĩ na tũranyua ndawa na tũtirĩ mbeca cia kũgũra twarĩirwo mbeca na tũtirĩ twacio. Twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ mbarano njũru tũtingĩona wa kumĩrĩria irio. Nĩ tũrenda thirikari ĩtwĩkĩre maũndũ mega. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega mamũkĩre wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Dereva wa turera wina experience ya makiria ma miaka 3 na driving license ya CE agikorwo wina maundu macio Emajira ni mafatairio niwe. Emajira ni marandika makiria ma dereva 500 a marori no korwo wina ukuru withi ya miaka 45 utumwo ukarutira wira Saudi Arabia agirithia muturire waku wa thuthaini na mushara wa nginyagia ciringi 100 ria 30 mweri hamwe na mileage bonus. Interviews ni irathie na mbere Mombasa kwambĩrĩria muthenya wa gatatu tariki 13, aramithi tariki 14, Jumaa tariki 15 na Jumamothi tariki 16 mweri wa gatano mwaka uyu. Sherera www.emajira.com wapply oro riu niguo heo mweke wa gwika interview. Mieke no irahurio nayo na gutire mundu ugetekerio kuingira thiina wa interview atetwo. Emajira your gateway to global opportunities. Mount Kenya na Nyuki Regional Show rugurwa theme promoting climate smart agriculture and trade initiatives for sustainable economic growth. Ni tariki 20 nginyagia tariki 23 mweri wa gatano na Nyuki Showground. ASK show ino ithondeketwo guthomithia muingi cigie urimi utarathukia maria maturigiceirie ona uria tungikura irio cia kuigana. Ukothome maingi megie urimi wa kiriu no cemane na nyitite mimonani-ini maya kuma sekta itiganite ta urimi, ene iganda, ahuri biacara nini na nene, kambuni cia kuheana motungata ma mbeca, public na private sector, hospitality, sekta ya githomo ona akia manyumba. Kuingira no ciringi 250 hari andu agima na ciringi 200 hari ciana. Nacio ikundi cia mwanya ta macukuru arutani ni ciringi 200 na warutwo ni ciringi 150. Ningi ni ugakorwo na kundu gwa ciana gwa gwikeneria. Inyuothe muri anyiti ogeni. We dereva wa turera wina experience ya makiria ma miaka 3 na driving license ya CE agikorwo wina maundu macio Emajira ni mafatairio niwe. Emajira ni marandika makiria ma dereva 500 a marori no korwo wina ukuru withi ya miaka 45 utumwo ukarutira wira Saudi Arabia agirithia muturire waku wa thuthaini na mushara wa nginyagia ciringi 100 ria 30 mweri hamwe na mileage bonus. Interviews ni irathie na mbere Mombasa kwambĩrĩria muthenya wa gatatu tariki 13, aramithi tariki 14, Jumaa tariki 15 na Jumamothi tariki 16 mweri wa gatano mwaka uyu. Sherera www.emajira.com wapply oro riu niguo heo mweke wa gwika interview. Mieke no irahurio nayo na gutire mundu ugetekerio kuingira thiina wa interview atetwo. Emajira your gateway to global opportunities. Hihi nĩ wĩharĩirie gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ta kũgũra ngari njerũ, kwambatĩria gĩkĩro kĩa ngari yaku kana hihi gũkũria biacara yaku? Ambatĩria gĩkĩro gĩaku na gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa asset financing kuma bengi ya Equity harĩ biacara ciaku na ngari-inĩ ciaku kĩũmbe. Ũkenerere thikũ 90 cia holiday mbere ya wambĩtie kũrĩha ngombo yaku, ngombo ĩtarĩ na security ya nginyagia ciringi mirioni 1 no heo ihinda rĩa mĩeri 84 ya kũrĩha ngombo yaku. Cera rũhonge-inĩ rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe rwa bengi ya Equity ũmũthĩ uheo asset financing kana utume ndũmĩrĩri nguhĩ kiugo asset finance kũrĩ 24990 twaranirie nawe. Equity, Kenya's best bank in asset financing. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Rimwe muturire ndungimenya wendaga atia. Rimwe wimurire muno riria ringi ugekorwo kiruta wira rungu rwa riũa ihiũ muno. No thengi ya maundu macio mothe urabatara thimũ ĩtangĩkũgũithia riria maundu me mahiũ muno. Na riu tukureheire Itel A200 iria ithondeketwo na IP65 amwe no ndĩthũkagio nĩ maĩ ona kana rũkũngũ. Ino ithondeketwo na indo cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Ino nĩ thimũ ya hinya ina storage ya 128GB na 3GB RAM. Riu hũra mbica na woe video ũrĩa wothe ũkwenda na speed yayo ni ya naihenya muno makiria. Ihiga rĩayo rĩigaga mwaki amune rĩa 5000 mAh. Ũhoro wa gũtinda ũgĩethaga chaja hĩndĩ ciothe rĩu nĩ mũthiru. Itel A200 turakwenderia na thogora mwega makiria wa recommended retail price wa ciringi 12,000 na ciringi 999. Itel A200 build tough, made to last. Rĩrĩ nĩ ithaa rĩa Hagaria
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro. Reke twambe tuhiuke kuria kwa Equity na Equity Bank ni marakuhe mweke wa gukorwo ukibanga wega. Twakuririkania ati riu rucini rwa umuthe haria ungikorwo uri mundu wothe ena kiroto giake, ena handu arenda gukorwo agithie, kana ni biashara kana ni maundu make kiumbe, ungienda asset finance kana loan rwa asset finance, Equity ni marakuhe loan rwa asset finance na njira inya. Uraheo asset finance gicunji kigana kwa igana na ndurabatara gukorwo wina ati maundu maingi, no guthie gwa kandira ucagure ngari ro kwenda ya biashara kana yaku kiumbe, ni lori, ni turera, ni bathi, ni karagita, ni bikafu kana ngari yaku. Uraheo mbeca nginya ciringi milioni 1 utegutinda ugitio collateral muthikiriria, ukaheo nigetha wandandure biashara yaku wambiririe kaundu, na no to uguo tu wikurie na ni working capital. Ugacoka ukaheo mieri 3 ya kwamba kuruta wira utekurihio orona dururu, ugacoka wona cash flow ukambiriria kuriha roni wa muisho wina mieri nginya 84 months. Andika kiugo asset finance utume kuri 24990. Andika kiugo asset finance kuri namba 24990 na nitugukorwo tugikurumirira muthikiriria kana uthie kuria branch ine ya Equity o apply muthenya wa mothe. Equity, the best bank in asset finance agoko Kenya. Uguo niguo guikarite muthikiriria wa Inoro FM. Na ningeto uguo tu nindakuririkania kana ndirakuririkania ndeto ingi ciando meetaga PCF. PCF ni kuga Policy Holders Compensation Fund. PCF aya magitagira mundu wothe wina insurance kana policy holders agikorwo kambuni ya insurance ni yagwa taru Trident Insurance, Invesco Assurance, Explico Insurance, hari na United Insurance, na taru ni marakorwo makiriha hau kabere marariha nginya ciringi 250 na riu ni mabambatiritie nginya ciringi 500 magakugitira we ni tondu wa kiundu kiria ungienda gukorwo gika. Kira urabatara gwika no gukorwo na kibande giaku, KRA pin na proof of policy na maundu maya mangi twitaga supporting claim documents, na thie kwa www.pcf.go.ke kana 0794 582 700. Policy Holders Compensation Fund, dhamana ya bima yako. Na uguo niguo tungienda muthikiriria we ukorwo kiruta wira na ni wira wa kuria tugaga ni wira mwega. Reka tugeithie Professor. Good morning. Good morning. Kai wina urapiria kwaria githungu. No karia githungu na accent ya muthungu ya kuinie. Ni kugerageria nigetha client ndagakiuge ni ndathukia. Ndigagithukie mutamukira wa ciugo. Igweke gikuyu. Karibu sana. Asante sana. Ndukire hoega. Ndi hoega. Ni no nditireti na ndaretie mwaki. Yes. Kuria Kenya njeru uikaire Kenya njeru ni kwega, angema ni kwega, ngani kirio njega. Yes. Na no turakiria thamaki kula Kenya njeru ndiye kwirite turabiria turaria thamaki. Ni waje ni wagweteire uguo kidogo uguo hitukeire. Sasa thamaki cia mai mahehu ikorwo cietha njega muno tiana iria cia Lake Victoria. Acha. Aha. Na kuno turagithina na development ndio kama mweri gwicia mweri 14 ri mweri wa gatandatu. Yes. Tugakona mutungatiri na andu othi a Kenya njeru tugigetha mbeca cia development tondu hau ni mucingora de patron wa development area. Okay. Cukuru, kanitha uguo ni mucie hau ngetha gayo nake akamenyaga ati ciothe akuhendu ikakia muhuko nduriaga ciothe tanya maya ihita nducokagia nyamuna mucie na tugakona ageni aingĩ tuikani kiugu aingĩ tugakorwo nao makiruta wira. Karibu sana. Asante. Ndakana nigukuona niguo na ngugiciria riu hihi na njira ngwe warora bururi kamwira tuthiete maundu-ini maitu warora bururi wikarite ata kwina maundu maingi muno, anxiety, marakara maingi, uteti muingi, temperature cia uteti cikambatira muno weta muthomi na muthurimi na murori wa maundu ma uteti urona bururi wikaire atia Professor? Reke tuge atiriri bururi uyu witu nduri hindi ukathira siasa tondu mundu uikarite bururi uyu ri niyo ikoragwo ku nikyo njiraga andu atiriri ni na ingi ingatwo guku
igicoka na nyunjure ngigera kihigo no ndigiuma guku tondu guku no kugikona entertainment ire tukoragwo nayo ya tuhu ukonaga drama utari wona guku na ndithiraga ni ndu wa githura no na kuhana guo ri kahinda-ini gaka ni karia keragwo kahindi meruka tondu ti kwega makiria muno mwena wigi Mugikuyu ni gucia ni uraigua uria mundu gwitwo Gachagua roiga na Mathaa roiga na Muturi na aria angi na tondu nani ndio ku kwa opposition ri turiga atiriri na andu ingi ni mwairuto ni tuguretwo ndi mundu wa hakuhi muno nao mena Uhuru uguo ti kuga turaigwo ni undu wa kugaruruka turaigwo gu ni kuona ona umore uikarite tondu ungiringa andu haria gudia kiria haria ya gutumbura mundu na njira ya uchumi ati mundu ndarahota kuhe ciana ciake irio ndarahota gutwara ciana ciake thibitari nyumba ni roira ndarahota nginya kugura ibati ng'ombe yaku ni raciara na ndungiciria nginya handu ngiona irepe tondu mbeca tiri muhuko ami ni gucokia andu haria ngombo-ini iria cia America uria aria magithomete history ya United States na kuria Kianda yati mundu onaga ciringi ihuritwo mbica riu ni hakinyite hau ithu turona noti ya ngiri utangimiona ihuritwo mbica ndungimiona tondu muhinyiririo mukahinyiririo gutire kindu kironeka riu ngeciria ati andu aitu guciria turi ahinye muno na njira no makiria tukana ndo Jeff no we ithu turathana ithu turathana tondu ni ithu twahire kura mundu gwitwo Ruto kura 2.9 million hakuhi million 3 tukera ira Odinga 1.3 million riu andu acio eriri twamahire 4.2 million na icio nicio makoretwo magethana nayo kiama giki kiretwa broad based government na broad based yo gaikia Gachagua nja gaikia Mathaa nja gaikia Muturi nja gutiri mugikorwa gethana kundu kuriku riu na ithu tugakiuria ati katwokire turi migongo ya aciari aitu baba tu nake tu Kenya tu tutiri kiria turi ciana cia kugurwo kana cia guciarwo na kuja tukareho riu kiria at the basis of that ni ati tutiraigua turi satisfied ta citizens tondu ti siasa tutira participate ti mbeca itiroka muhuko riu ti makanitha ni ukuigua andu mambiririe gukua nginya mabishop riu karigwo ni Mugikuyu kari kagwace kao gutuike ni tugutura tunyamaragio ni andu aya riu uhoro ucio nduragitukenia ni ukuigua dikenete na tutigite ukena tondu wake ithu tuhana ta thomi ni tukompeaga thirikari cio thura ihana na ndigwiciria uturo-ini witu turi twakinya haria tukinyite niguo hindi twakinyite hindi no ni 1952 October 1952 October niguo twari na mudi teno uria twaharia tukinyite riu uguo ugigwa Gachagua kihiukirwo uka understand marakara make maruma naku ugigwa Mathaa hiukirwo ukamenya marakara maruma naku ugigwa Muturi hiukirwo ukamenya marakara maruma naku na acio athe mari thirikari iyo ndukatindi ukinyita ati uria andu marakendia ciama na ku tondu aya mendaga aigua Gachagua ri kundu gwitwo Karau nake Mathaa ri na guku Kirinyaga makoiga opposition ni atigana andu matitu ona muthuri na mutumia ni mathiaga mundu agathima ake no ri agathima ake mugacemania hwaini kurigana na biashara uri ikeka atia cihana no ngi gikwira ni ati rita riri tutigwitikira tutigathie ciondo igiri tugathie kiondo giki kiondo kimwe na aria turi athomi na aria tuhota kuhura thimu kahurira Gachagua na uri ungi tukamathaitha tumathaithe muno kuri athuri ta wa Kamanda kuri athuri angi makiri kuo mari na igweta makuhota guthaithana tuthaithe andu aitu tutikanetikire guikia kura ikabu-ini igiri no makiria Mugikuyu acoke na ni hana horu turaria na Gachagua ni undu wotongoria mena Uhuru o haria mari meyurie kiuria kimwe ithuĩ nithuĩ twaingatire Mũngeretha na Mugikuyu ura waigata Mũngeretha Kimathi na aria angi maturaga manegenaga moire macindanire no ngerenwe kiurwo nayo uke hindi ya Moi tiga ni Njonjo na thuri aria mari kwa Kenyatta hindi yo Moi ndangionire giti ungithoma ibuku ria Eliud Mahehu
riria arandekire egukwira nginya ndagika na tha uria matumire Moi ekete atonye na ithuĩ Gĩkũyũ aria marakarite ni undu wa maundu maria mahanikite hau kabere tukiunga mukono Moi aikara miaka 24 atari undu ungiekaga tiga kuhura Mũgĩkũyũ na kumunyamaria na kunuha indo ciake kahũa macani na indo iria ingi twacoka tuima hau ni ithuĩ turaikirie Ruto thirikari-inĩ ũmũthĩ tũrĩ nja ũguo no nginya tucoke Baranginyo twĩyũria atĩrĩrĩ tondũ twĩga tũkũhe Kalonzo rĩ kana tũkũhe Matiang'i rĩ kana mũndũ ũcio wa nanja rĩ tofauti yake na Ruto ĩgakorwo ĩrĩ rĩkũ nĩguo tofauti yake na Moi ĩgakorwo ĩrĩ rĩkũ tofauti yake na itu nacio magĩtagwo tũkonia nĩ Gachagua rĩ ĩgakorwo ĩrĩ rĩkũ tũtigaikio nja kũrĩ hĩndĩ tũgatuĩka kingmaker mitwe itwe tige kurengwo tondu twiragwo atiriri muthungu mundu uria wathondeka muthamaki etagwo na githungu kingmaker no okoragwo ari wa mbere kurengwo kiongo muthamaki igirirwo thumbi akikirirwo thumbi uguo kiongo nakio kia uramutuite muthamaki gikagwa thi tugeka ate nigetha Gachagua ndakahuthire miaka ino yukite kunegena toguo riu tureka tondu gutiri mundu watonyirie Ruto gitiine ta Gachagua na utiri mundu wonire agitonya ta Gachagua ona ithui aria twari mwena wa Raila ona Raila no korwo agitoyite o handu hariku o hau no tungirarira akirihiria ni undu wa maundu mari akionete tuge atiriri ni tugathwo ni mundu ungi utari Mũgĩkũyũ twitikire tondu twi Kenya na Kenya ina makabira maingi ni tugathwo no tugiathwo ri tugathwo atia tutekuhinyiririo ona turinja hau niho mundu ebangaga twambirie guthoma uhoro wa Yahudi uria mahota guikara America magaikara Ngeretha magaikara mabũrũri maria mangi matekunyamario nginya gwatuikaga bũrũri ta super power ta America ni rathi kurwa mbara cia ki cia Israel wanyita na tikuga ati Israel ni mucamio kana kindu njuguma yoete nigetha America mathi makahura Iran kana makahura ni kuria kungi ni undu wa uria Ayahudi mebangite na ithu ta Gĩkũyũ no nginya tungibanga tondu marakara maitu kuri Ruto ni moikaine marakara maitu kuri thirikari ni moikaine no tuthie mbere ya marakara twambirie kwibanga 2027 nginya 2032 tugakorwo opposition-ini kana tugakorwo thirikari-ini na tuhotete kana tondu gutiri mundu ungihota na bururi uyu twari horo wa ma you can never win an election in Kenya without the vote from Mount Kenya acha ndungihota na niki gucoka gutwike ati Mount Kenya umuthe ni the opposition ni the twari opposition ya Moi na tiga hindi ya Kibaki twanyita na twamunyita baru uguo tugiari opposition tondu gikirikana ko ne Uhuru kuma 2002 ginya 2006-7 ari opposition uguo ndwa Kiambu na ndwa Murang'a na Kianda aithuothe na Naikuru na kuria kungi andu makiriki opposition no tukiuga tutikenda ri uguo ringi nikio twahotire kunyita Uhuru agisucceed Kibaki tondu twanyitanire na tukigia na kamubango kuma hari ari muru andu aria makio history yo tutigetikire 2027 gitu 2032 ati tugutura undu umwe tondu twathurana na marakara handu ha guthurana na ugi tuthurane na ugi na tumenye ati Ruto acha no ikorwo mundu ungi ura tuguthura utendete Mũgĩkũyũ na tutibangite ithuĩ no tuthure anybody no tuthure mundu wothe no tukimuthura tukorwo na ithuĩ twibangite ati 2027 to 2032 tutikambĩrĩria January gwikira thaburia mitwe Thank you very much. Tugucokere nigetha turore kigomano kiria kirathirire guku Kenya kira hostitwo ni President William Ruto na President ogwetwo Emmanuel Macron. We dereva wa turera wina experience ya makiria ma miaka 3 na driving license ya CE agikorwo ina maundu macio emajira ni matafanetie kana ni mafatairio niwe muno emajira ni marandika makiria ma dereva 500 a marori na ukorwo wina ukuru wa thi wa miaka 45 gucoka na thi utumwo karute wira Saudi Arabia
mbia agirithia muturire waku wa thutha-ini na mushara wa nginyagia ciringi 130 oro mweri hamwe na mileage bonuses. Interview cirathi na mbere Mombatha kuma tariki 13, 14 na 15 ororuma na 16 kiumia giki giothe ni gia kuria gugwitwo Mombasa. Shera www.m-ajira.com wa apply oro riu niguo uheo mweke wa gwika interview. Meke no era hurio nayo na gutiri mundu retikirio kuingira interview atetetwo M-Ajira, your gateway to global opportunities. Mundu nake urenda gukorwo akiruta wira ni kiroto we na kio ni guthie na mbere muturire-ini biashara-ini oro na muturire waku we mundu kiumbe. Urenda kugura ngari yaku njeru, urenda kugura ngari ya wira-ini no karigwo gwika ati. Urenda kugura lori, urenda kugura turera, urenda kugura bathi kana karagita kana bikafu, ona kana ngari yaku we muhe 100% asset finance loan. Number 2, muthikiriria wina working capital ya shiringi milioni 1 uhote gukorwo ukihingura biashara njeru, uhote gukorwo ukiruta wira utari na mathina, na uhote gukorwo ukiandandura biashara yaku na ndugwitio collateral. Thiku ni 90 ukwamba kuheo muthikiriria, na thiku ici 90 ukwamba kunengererio ni thiku cia gukorwo wifangite wega na njira njega. Undu wa mbere ni uyu atiriri eneo ati nigetha ukorwo wina cash flow gufatara ta mieri 3 bengi ya Equity Bank na marakuhe magacoka magakuhe mieri 84 ino guteithagiria gukorwo ukiguthuka no ukihota gukorwo ukiruta mawira maku no kanyihanyihagia murigo waku wa besha o kahora kahora. Andika kiugo asset finance utume kuri 24990 tukaga the best bank in asset finance in Kenya ne Equity Bank. Na ningi togwe tumuthikiriria no nyende gugutwara kwa andu megwitwo PCF makoragwo magitwo Policy Holders Compensation Fund. Wira wa munene muno ni kugitira mundu uigite kana uigithitie insurance yake, na kambuni ire aigithitie nayo ni aigwo rungu rwa urugamiriri kana under receivership. Na riu nikio kuri na kambuni nya United Insurance Company, Explico Insurance Company, Invesco Assurance Company na twina Trident Insurance Company. Na andu ni marathi makiheagwo besha tene maraheagwo ciringi 500 kana marakurwa magera na ciringi 500 no riu ni mabatiritie ginya ciringi 500. Riu we muthikiriria ni turoria muingi agikorwo kambuni ici twagweta ni we wacio na wena claim documents, wena gibande giaku, wena KRA pin, no thie kura kwa www.pcf.go.ke kana 0794 582 700. Policy Holders Compensation Fund, dhamana ya bima yako. Na ndirakwirire Policy Holders Compensation Fund ikoragwo iri rungu rwa ministry ya kigina kuria treasury. Wira wayo ni kurubuya andu aria maigithitie insurance na kambuni icio igacoka ikagwa. Wira wao ni wa kumarugamirira na kigina kinini o magibangaga nginya kambuni iyo igacokereria. Tene maraheanaga 250,000, riu ni ciringi 500. Riu ni thaa 2 na thaa 2 ihitukitie ndagika 31. Tel A200 ithondeketwo na IP65. Uguo ni kuga ndithukagio ni mai ona kana rukungu. Ino ni thimu ya hinya amwe na storage ya 128GB na 3GB RAM. Riu hura bica nawe video uria wothe ungienda, na speed yayo ndungimirigithania na ya thimu ingi. Naguo mwaki eigaga wega amu ihiga riayo ni ria 5000 mAh. Itel A200 turakwenderia na ciringi 12,000 na 999. Riu muthehere uningi niki nyina wa Kamau ino me gwicai unginywa muthenya waku wagire na kwina cai ungingirugwo uru muthenya waku kaharagana horera guka cai waku mwega ni Eden Tea. Cio ni uriku cai momatu wicama unukaga wega wi murio na ti macani ma kawaida tu, mena tea bag, lemon flavor, tangawizi, mapapo na girini. Cai ucio ni ukereu wenyitire macani matheru ma Eden Tea kuma Karirana Estate Limited Limuru. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Kigomano ni kirathirire professor na kirathirire thutha wa Jumatatu na wairi na ni kigomano ndironire gigiukirirwo ni atongoria ngurani. Hihi na njira nguhi kigomano kiu mostly faraja murikaga mabũrũri maria ya colonizete mwena wa West Africa na nĩ ta meheretie thĩinĩ wa bũrũri ũcio
turakiona a mundu gwitwo Traore na ari angi hihi niki kigomano giki kirendaga ku achieve tondu raiguire President Macron akiuga ati President William Ruto nerari no shamba wa gukorwo agitikiria giuke guku mbere twambe tugie atiriri githurano kiu guka kigomano guka guku ri ni mugaru no ria tui no ria tungienda ta bururi tondu mwaka wa 2023 Ruto athurwo mwaka umwe ni aregire guthie mucemanio wa Russia Africa na issue statement akiuga atiriri Africa itigage guthia micemanio yothe tondu turate mahinda na gucemania na micemanio tondu riu ungirora micemanio ire bangirwo Africa itagwo na githungu Africa +1 meeting ima bururi 54 ma Africa magacemania na bururi umwe ithui tukubangwo turabangwo ta mboga haria marigiti riu tuthie America Summit tukathie European Summit ukagithie China Summit ugathie Japan Summit tugathie India ugwetete tutirari horo wa micemanio iria no nginya tuthie ta bururi ta mucemanio wa African Union Summit ya African Union tondu tukiri member United Nations tutiratareo turatere no 1+1 hau no horu utwigaga atiriri ati tunyihie micemanio ya 1+1 nigetha tugie na mahinda ma gwaka bururi tutumage African Union micemanio teriku teo igaturugamirira nigetha tunyihie mahuthiro ma besha na mkotematha na kugayanio ta continent riu wagicoka wakiona Faraja guku karigwo atiriri katura hujia mai tukanywa divei riu hau ukaigwa hatiroka wega riu nduri ungi ni atiriri ndukanarie ndoge irio kana irio ndoge kana nyama ina muliro tondu riu nyama yawe na muliro no nginya ugakuhutia mbere ni turamenya ati gutiri bururi wathanite uru continent ino ya Africa ta Faraja tondu wakoni kuria mabũrũri maria mathaga na nimo maingi thiini wa Africa tondu mabũrũri 29 hari mabũrũri 54 49 ni maria maragia kifaraja metagwo na githungu francophonie riu francophonie countries ri ciothe ni ciukirire Faraja ni undu waki tondu Faraja matiaheire mabũrũri mao wiathi mukinyaniru tondu ithuĩ twaheirwo wiathi ati ona korwo Ngeretha mari na jeshi guku na kuria gutiri handu matuhutagia tiga hinde megwithi kuria na kiria gugwitwo na nyuki makoraga muiritu makoraga ongi na magacoka magatuika matirageru na ithuĩ hinde ya muthuri wetagwo Karangi Julius Karangi ndagitari ari commander akihinga nyamu icio nginya Queen akifocwo kwa rioro wake ugu twina kauru gaitu no Faraja makoretwo na jeshi yao mabũrũri macio wakora muthamaki ni aregana nao gukakona ku tariu ngorora kuma 1990 nginya umuthi tukoretwo na ku 27 ku 27 thiini wa Africa kugarurwo wa thirikari 21 cia thirikari cio 21 cia kugarura thirikari cio igaruritwo ki mabũrũri macio ma West Africa ma Faraja makieheria andu aria mataramenda na andu ta Traore makirehe ku ni kurakara ni undu waki waki Faraja so na njira ngui Faraja ndina ritwa riega wacoka na ihenya muno nigetha urie Kenya twagirwo gukorwo twiha umenye mwaka wa 2011 hindi ya ICC yokire guku ikiuga ni kunyita President Uhuru Kenyatta na President Ruto umuthi ithuĩ tworĩire African Union na ndari kundirari horo wa nginyanirio tondu ni ndabangire campaign ile yale Addis Ababa hindi yo mutumia wakwa ri ambassador Addis Ababa twakuire mathanduku aria moy gukuma videos na andu ciothe twathondekete tugithi tukigura TV ciothe cia public na billboard ile igioneka tukiuga Uhuru na Ruto marekererio
reke tu diru no horocio ta Kenya na African Union ikitunyita mukono Kibaki agiuka kiugoro uguo minister ore wari ku hindio wa foreign affairs ya George Saitoti agiuka kiugoro uguo ithuo the tukinyita rainio muico-ini Uhuru akirekererio na Ruto akirekererio ona America kiugaga choices have consequences uguo ni undu wa hinyo cio wa African Union na akunyitwo baru ni Africans aria angi tugithina mbere undu uri ungi ni horo wa tugienda gitekia non permanent seat kwa United Nations na kioro taguo twoimwo guko Africa ni twathire nginya kuria andu airu mari na kuria West Indies tugithii mabũrũri macio mothe nginya muico-ini tukioya gite kiriko kiu uguo gukorwo turi haria Africans mari ni undu wa bata muno na ni ngo itu ya kwigita tondu tutiwe thwe koima na kurucio na hatiri bata tukuaga uria twakuitwo kuria South Africa tondu ndu wa thuri amwe guku Kenya aria mathanaga hindi ya Kenya atari gutwika ni mambiria kunyitana na apartheid government na kunyitana na thirikari irahura adu agita Palestinians ditwakuirwo uru muno iratunyitira kumiaka 10 nigetha tucokie thayo na thirikari ya South Africa riu gacoko kona ni twambiria kwigayania na ki South Africa icio ni undu wa bata muno no hari bata kuga atiriri Faranja ri nayo ni ukireire mabũrũri maria mathagwo niki ni Ngeretha ni haria mai maroinira riu na haria mahaceke muno mai maroinira ni Kenya tondu warora Ngeretha ni nyitete mabũrũri maria mari hinya thiini wa Anglophone maria maragia githungu metagwo Anglophone Anglophone countries ri wone South Africa mena companies 370 iria matwarite ku na kahinda gatakinyite miaka 10 matirakinyitie nginya kambuni 50 South Africa guku makoretwo na kambuni 10 kinyite 20 riu umuthi twi haha mena kambuni 150 iria marehete wathi Egypt marakoretwo na kindu kambuni 12 kana kindu ta kiu tukinywa umuthi mena 200 niwona marathi wakoni Nigeria mena 170 na matirai na kambuni mabũrũri maria maregete ucio ni ta Tanzania gucia itikinyite 20 Ethiopia itikinyite gucia ni 20 or something like that to kambuni na cio ni kambuni matangiregana nacio ta Shell ta kiria ta ya Total ya petroleum na indo icio ni kindu kuona kindu kinene riu guo ni magite na invasion they are raiding British the former British Empire na njira nene muno na tondu kuria kwao maregwo ri magoka ku guku kwendithiriria na ni undu ucio ugacoka kona nao ni marenda guthondeka thoko ya kwendia matharaita makiria muno ndege ciao cia bara tondu ni mokite mwena uyu wa Indian Ocean kwendia indo ciao riu kindu kiria ni ndakikuria Jeff ni atiriri Faranja ndungigiria mekura mekwenda tondu nio mekwibanga ithuĩ ta Kenya ri ta riu turacemanagia nao ri niki turabangite mu Kenya niyo niki turabangite strategy itu ri irari iriku uko no makoneta agreement ira turathondekire ya peace and security ira favor France ati Faranja riu no moke mareheje ciao guku na jeshi yao yoka guku ingiuraga mu Kenya uria woraga na ndaggegerio guku agutwara uki Faranja ugu twacoka haria Ngeretha yari ona twacoka makiria hau tondu Ngeretha at least tugite na agreement thuthocio cia kumera ithuĩ twi Kenya ya Wanjiku tutikwenda kuhakwo macuru no aya ri ni kuro marerwo uguo tuge hari maundu maingi muno mararirio ma PR ni ndibetaga ma PR tuthereri na guku na kuria kungi na guku mugithi na guku na ithuĩ ni tui internationally mutari muracaina agreement na njira igwete maundu macio mothe ni kugwetwo magwetagwo ucokio menye Faranja ni part of European Union ndire ja European Union ugu ndire kindu ngikwirira gitahitukitio ni European Union na ngikwirira ri no kugeria tugeri tondu mari hairo no marehetwo pesa tuigana ona githe matirahetwo barabareno ya kuma Nairobi nginya guthii Mau Summit irakanjwo na ni metikirite ni makuga ni megwaka ithu tiyo yako ni China umuthi marete gwaka niki na mara compensate ro
na nĩ macokire makaheo mbeca 7 billion ni tondu nĩ yakanjirwo rĩu indo icio ciothe no biacara ciĩna gĩko yes na nicio iratũma tũthĩne biacara cia mũthemba ũcio ũguo nĩ ũngĩnjũria kahinda-inĩ gaka niĩ no ngĩhe mũtĩ wa mita 10 ndingĩhutia Faranja tondũ ndikwenda kũhĩtania na Traore ndikwenda kũhĩtania na Senegal ndikwenda kũhĩtania na Congo ndikwenda kũhĩtania na DRC na mabũrũri mothe ma Faranja marakarĩte tondũ tũrĩcemania harĩa hegwĩtwo African Union nĩkĩo kuona no gũconorwo tũraconorwo tondu Raila Odinga arugama kuria muthuri wihete gitio na koretwo experience yake ria akaringwo ni kimwana oguo aikioja na ithuĩ tugate mbeca citu tondu mbeca iria ciothe turahũthĩrire campaign ya Raila ni ciganite kuriha cukuru kakwe mwaka mugima yes mbeca icio campaign aria maciui it's a lot of money ingiriha education mwaka mugima nicio turateire ku aria Addis Ababa korwo gĩtĩ kĩu nĩ twakĩonire nĩ tũkĩugire twagĩa na kaini kamtoni arĩ kĩheagwo kamushara na allowances na kainukia gũkũ agĩthiĩ Gĩthumo rĩ tugatigwo na rũkũngũ rwa mbeca irĩkũ icio no rĩu nĩ cibera ciana ciorire Raila we mwene nĩ ahũrĩkire afya yake ĩgĩthũka na maũndũ marĩa mangĩ mothe ũkarigwo kana maũndũ maya mamwe nĩ tũikaraga thĩ ũguo tũgeciria ũrĩa tureka tondu ũhoro wa gũkorwo wĩna bũrũri ũraheka gĩtĩo tũrĩa tũrahetwo gĩtĩo hĩndĩ ya Kibaki kana ũrĩa tũrahetwo gĩtĩo hĩndĩ ya Uhuru kamenyaga Uhuru ndarĩ kũndũ kiũngano gĩtarĩ kuo tagwĩtwo mabũrũri mana ũkũrĩ maramwĩta arĩrĩrie atuĩke mediator maramwĩta tondũ twĩhete gĩtĩo atĩ gwathio kũrĩa kwao gũthika Mandela andũ erĩ anakeri no mara kwati maracangirio nĩ Uhuru na Obama waigua na Uhuru nĩ continent ino yake ya Africa rĩu tukiugia atĩrĩrĩ bũrũri ũheagwo gĩtĩo nĩ kwĩhe gĩtĩo tũtigatuĩke andũ maiyũria ndua atĩ bũrũri wathi kũu ehaka ndoro ũroka gwĩthambĩra gũkũ gwitũ atĩ mathiũrũrũka meka moragana manoka kwĩhurĩra thakame gũkũ gwitũ mathi kũrĩa kũngĩ mathĩnĩtie andũ arĩa angĩ othe nĩ ithuĩ tũramahe gwa kũrara rĩu ũhoro ũcio ũkarigwo kana nĩ tũrahota kũbanga rũciũ rwitũ kana twi politics cietagwo cia transaction very good twacoka nĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ alternative government nĩ makoretwo makĩonekana mũndũ areka siasa kivyake mathena gũkũ matiangie na gũkũ Kalonzo mena Rigathi mena gũkũ nĩ tũkũrora nĩgetha tũrĩkĩrĩrie mũthikĩrĩria rĩu nĩ thaa 3 itigarĩtie ndagĩka 15 tũkwamba gũthiĩ kũrĩa kwa andũ metagwo PCF na PCF tugira nĩ rũhonge rwa kũrĩa kana nĩ rũkoragwo nĩ kũrĩa kwa ministry ya mbeca kuna gwa kĩgĩna kũrĩa treasury na wĩra wao makoragwo makĩrũmbũiya kambuni iria ciagwa kana kambuni iria cionekana iciagwa kambuni ta Trident nĩ yerĩgĩte kũgwa Invesco Explico United Insurance Company na nĩ makoragwo makĩrũmbũiya andũ acio maraigithĩtie na kambuni icio rĩ nĩ marabatara compensation na nĩ maraheanaga ciringi 250 no rĩu nĩ mambatĩrĩtie gĩkĩro kĩao na tũkera rĩu mũingĩ atĩ no ũthiĩ ũgĩcarie claim kũrĩa gwa CPF nĩgetha hote gũkorwo ũkĩrũgamĩrĩrwo ririkana PCF ikoragwo yambatĩrĩtie limit yayo kuma ciringi 250 nginya ciringi 500 nĩgetha hote gũkorwo ũkĩrũgamĩrĩrwo mũthikĩrĩria no wambe ũkĩgũra ũcaria gakari kangĩ na maũndũ mangĩ ta macio kũingĩra gũkũ rĩ nĩ kũrĩa kwa www.pcf.go.ke ningĩ no ũthiĩ gwa 0794582700 Policy Holders Compensation Fund dhamana ya bima yako muthikĩrĩria tauga kambuni icio inya nĩ ikoretwo cigĩtwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri na ciaigwo rungu rwa ũrũgamĩrĩri muthikĩrĩria rĩu we ũkerwo wĩta customer wao ũthiĩ na ID kana kĩbandĩ gĩaku namba yaku ya PIN na toguo tuwe na proof of policy kuonania titherũ nĩ wagatĩte na Trident kana Invesco kana Explico kana United Insurance na wona weka ũguo muthikĩrĩria nĩ ũkũheo nginya ciringi 500 na kũingĩria maratathi maku gũkũ nĩ kũrĩa kwa www.pcf.go.ke namba nĩ 0794582700 dhamana ya bima yako kũrĩa nĩ gwa PCF na tondũ mũhĩa maina nĩ agũtũharĩrĩria mohoro maya nĩmo maharĩrĩirio maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank
Mihango ya wikia wa kura no irathi na mbere gutari mihinga gicigo-ini kia ubunge kia Emurua Dikir nyamukano kugomera kiama kia UDA kurumirira githurano kia Wamurani kiria kiratabanirio mwena wa Olkalau na DCI guthuthuria kiumo kia mwaki urashini wa ofici cia thirikari mwena wa Kutus kuria Kirinyaga County. Macio na mamwe maria tukuhariririe metha-ini itu ya mohoro wareherwo ni Cooperative Bank. Kuriwe urafatara mbeca cia kugura mugunda, kuriha school fees, gwaka nyumba, ona kana wewe na mwaka urathie na mbere. Riu bengi ya Cooperative ni kurumbuitie amuru urafatara payslip yaku ya mieri 3 nginyagia mieri 6 uheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ute gukinyaniria meriria ma ngoro yaku. Angikorwo urihagwo mushara waku kugerera bengi ya Cooperative no ihurie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera ruhonge o ruothe rwa Cooperative Bank ruria rwi hakuhi nawe ona kana uhure 0703027000 kana waranirie nao kugerera WhatsApp 0736690101 utaririo rio ngihuria ngombo yaku no kinyanĩria iroto ciaku. Cooperative Bank ni ka payslip tu. Prof, yes. Uteti wa alternative government president atindaga akira ndironire president irakiuga atiriri ati agigathurwo ringi ni Ngai ugakorwo amuhete wira wa kurikia mawira maria ambiriirie na gucenjia bururi witu wa Kenya. Na ugaga alternative government kana united opposition matikoragwo na agenda yawe koragwo a one term na kumwita maritu hatiri ndungi makoragwo makiuga magekira Kenya. Niki kiratuma meke siasa kando na marefatara gukorwo makiruta mundu muno turari na Sifuna raikarite hau aratwira no nginya twethe mundu umwe nigetha tuhote President William Ruto. Digwiciria kiria amire uhoro wa andu gukorwo ati magithie siasa ciao ciana kura mashinani digwiciria ni ciagirwo kumakia Gikuyu kana mundu wa Mount Kenya o hari ari tondu ithuothe ni ni ndauga ithuothe tondu ni ndi deputy chair deputy kiria party leader yes wa kiama kia matha wa Ngari PLP wa Karua yes na nikio ngakirugama nakio nginya kuria gwitu Murang'a ngakibata wa kuga uguo yes uguo taru hindi turari Tharaka-Nithi turari Kirinyaga turari Nyeri ni turorete kundu kungi hari undu turoiga na ni gwenda horo uyu nyitwo thoguo ngiko ena nduka yake na muru wa nyukwa ena nduka yake na wewe na nduka yaku ndungithi kuhingura ya thoguo kana ya muru wa nyukwa uguthi uhingure yaku wahingura ri ucoke uwe maguru thi hau umurie ni ukirire wega wiro hana atia ugacoka ugathi hari thoguo uguo riu Mount Kenya kina ciama nyingi na ciama icio itirarwa to ndire haro njiguite na gacagwo gwicia mutandao-ini ndakionira kiugoro uguo akoiga atiriri kaida gakari tondu twina mwaka na mieri igururi tutingiambiria kwari horo wa andu kunyitanaga ati muthiaga ta ngigi kana nguya hindi ciothe yes kahinda kau gakinya taru hindi ria mundu gwitwo Gachagua aranyamaritio makenda kuruta muoyo wake ithuothe twathire gutiri mundu watigirwo ro no mwe tukiambata tugithi mathioya tugithi kiria-ini tukirikirio thaya na tukimake statement no andaririe hindi yo yes tukoiga atiriri kahinda kau ga kweheragia atongoria tondu waremwo ni kumanina gisiasa uthie kuoya mioyo yao kweko ni gukuhea na gutiri mundu toigire uguo na tukarangira na njira iriku na njira yo no kiama no nginya kiendie tondu registrar wa political parties ni arenda ukorwo na andu aria wagi gukorwo nao ona we mwene ta kiama ndungithura ugakorwo na hindi ya gugatua kubangwo ri ugakorwo na andu kuria bunge tarutani ndigenda gukorwo ndi kuria bunge ndi nyika no nyende gukorwo na andu angi maigano na PLP no matigakorwo maria PLP acha coka haria 2002 hindi ya Kibaki Kibaki ambire akinyitithania andu ake ndambiriirie kwamba kiondo na nja acha ambiriirie andu ake guku Mount Kenya akiaria na matiba na andu ake Kibaki makiaria na matiba gwituika gutikurugama matiba na gutikurugama Kibaki hau ni twamba twarikia na makiguithanio ura mabangire agicoka agithie hau akioya andu amung'ethaniro Ngiru na Wamalwa na aria makiri kuo othe akimacokaniriria githondeka kiama kietagwo National Alliance of Kenya yes. the NAC National Review Coalition
agithondeka niguo cokiria agieterera na hiyo KANU ikibathuka Raila na andu ake magithikia magietagwo PLP magigiuka makikarathe magicira uria magicirire na uria tuonire ni atiriri gite kia mubunge kiari kia NAC gite kia president kia NAC gite kia minister wothe wiku ni NAC ona gutuika kwari na PLP na K PLP yacoka kwiyumiria thutha wa guka kide referendum nigetha nayo yake ni undu wa 2027 nigetha ODM icoka guciarwo magiukirira Kibaki no mathiramukire ni undu wa K ndi tondu marenda kugia na profile magathurwo 2007 riu na njira nguhi ni kuga atiriri twina template yoria gwathire ndukanjurie Sifuna agoka atia tondu PLP yokire ate na yari KANU umenye Raila Odinga ari secretary general wa KANU right acio giothe mari na itruwa nene muno thiini wa KANU Kalonzo Musyoka na githiothe maciokire mwena uyu uguo tuge thirikari iria iguka igukorwo thirikari ya mundu uyu gutiri handu no kindu kire tutarenda ni mundu kutuika ati tondu turaigwa tukihura Ruto tunine democracy itu kana haki ya mundu wa kawaida guthura mundu tondu twiragwo atiriri na tondu andu a Mount Kenya ingine ya Kristo wi muhunjia ri wi wakunurwo no ucagure kwendia saitani kana wendie thayo wa Ngai the grace of God no kumenya emphasis yemwe no riku riu ri ona ni no gwire wega uria kugathi position ni wega thana na ni urorete ni ndako itare thirikari-ini pio ni ndakorwo uguo ngikona ndi ngari guru ndi PLP na kuria kungi position ni wega katia ni wega hotana na twambirie kwibanga opposition ni wega korwo iki thirikari-ini na gutiri undu ngitiga uriku ucio riu ici ngine boy kire igwa no riu guthirika opposition ni wega korwo iki thirikari uguo twambirie kwibanga ta turi thirikari nigetha tukorwo turi ready to govern na nigetha tukorwo turi ready to govern tutigathane na marakara tubangie andu itu na njira ya mutaratara tondu tui wega ati Sifuna Orengo na acio angi ginya ODM yothe igacoka mwena uriku uyu hatindu ta nganja nigetha magiuka ri tukorwo twibangite taru hindi Raila Odinga ari muoyo ri turoragia atiri riu ri agigacagura guthii mwena ucio ri tugeka atia agigacagura Ngai agiukoro ugu kiundu umuthi ni tuwi wega Sifuna ndagiganira kiama kiriku ugu ni turamenya 50% kahinda-ini gaka turaria 50% ya Nyanza imwe no riku wa Sifu imwe no yugi wa Orengo na Sifuna na Babu Owino mieneyo ugu ni tuwi ugu ni guthondeka Karabash kana kiuga kiria nao magoka maigire ithuothe tukorwo twi mwena uriku umwe na nikio Kibaki tugucoka hari Kibaki ndakorirwo ni andu ayo na muthutuko tondu mokire magikora muthuri wibangite NAK ni turaka DCP no menye Mount Kenya twina ciama 85 out of the 100 plus ciama iria registered to Register of Societies iria citikirikite tondu gutiri mundu wa Mount Kenya tena kiama giake uria Kiraitu ena Abbas Moses Kuria ena chama cha kazi kakasha mundu gwitwo Kabogo ena Jibebe ugathi uguo Uhuru Kenyatta na Jubilee gutiri mutongoria wa Mount Kenya tare kiama giake twitikani uguo riu kire tugeka ni atiriri Mount Kenya tukiri democratic na njira ya guthondeka ciama tutwike democratic na njira ya kwibanga uguo mbere ya twambiririe kubanga ari agitukiga United Opposition na kuria kungi Gachagua bia tubange as Mount Kenya Gachagua ni munene gukira DCP right Uhuru ni munene gukira Jubilee twambe tubange siasa citu tondu Kibaki atubangire atiriri ithui ndatubangire na PNU acha atubangire ta ruriri na menaje ga wakarume na athuri angi mari hau twambe Mount Kenya twibange twambiria kuga matharathie Kirinyaga na Gachagua ri na Ikuru na kiuria ngiriu ni tuharaganite acha andu mathi mundu athia kuria uthia kurimira no muhinukaga ki mucii ithuĩ tandu Mount Kenya ri mucure tukuinuka ri
aria mari PLP aria mari DCP aria mari Jubilee aria mari kuria kungiri mucira tukuinuka ri niguo riku ucio niguo tutari turaka tondu na twaka kuria mici kuria tuikaraga ri ithe witu ari na thingira wake uguo ni tumenyaga twahitania ithuĩ ta anake akagwanja tuguthi gwa ithe witu thingira wake hau niho tugacirira titiguo ithuĩ Mount Kenya hau niho tutari twebanga na tutingihota guikara ta njaru uria ciikaraga na ODM yao tondu ni ukuona nikio maraharagana atia maraharagana uguo mahagaranite tondu hatiri mubango manene gutigara ira na family yake ona family yo nyene wa mirorera ikarite ndinyitanite o mundu mwena wake mwena wake ni undu ucio ithuĩ uria ingiuga ni atiriri twina kahinda ga guthii kahora na mundu ndanagirira nyumba nini iciraga utuku tucire wega twibange na njira iriku tutige kwaria horo ati mathari na ari Nyeri ari Tharaka Nithi riu ari Naroko na Gachagua ari Mombasa Lamu ati matiratwarana hau tio siasa iri ati andu gutinda manyitanite ta indo icio igwetagwo acha ti hau turi riri mugikuwe bange nigetha riri ona tungigatua ni Kalonzo tukahe kura cia rais kana ni mundu gwitu matiangi tukahe kura cia rais kana ni Njuguna kana ni Owino kana tukahe mundu gwitu Sifuna kura cia rais ithuĩ ndagatuinainia tondu twibangite na nikio ginya hindi iria matukiriire 2007 aruto uyu na Mudavadi na aria angi matukire matiatwenyenyirie acha moigire ni twaire makiugo uria maugire ni tutiaire gifaya acindire wega na twamenyire ni acinda wega ni undu waki tondu ni twebangite tondu ko tutiebangite tungiaringirwo na Njugumeno imwe tutigi horo tati wa ciama tucoke uteti wa ruriri tutige uteti wa ciama tucoke uteti wa ruriri na hau tugutwarwo ni andu igana atatu Uhuru Gachagua na Martha mabange ruriri wega matigi horo wa ciama ni migunda na gutiri mundu tari rohari rwake ciama ni mugunda andu ngijira ndikari megwakwa tondu mugunda hau no mugunda wakwa ri taito Gachagua ri megwake DCP na yangi marime no turie ruriri ruriha hau no tutari turakinya. Thank you very much Professor Kagwanja ndona wageithio muno guku ndumiriri ni cioka 22989 na tuona kahinda kage ni turi gwita nigetha ugitwaririe asante sana wacoka kure Kenya njero geithania muno nigugeithania asante na ni warikitwo kuo mweri ucio ndari kwira mweri 14 atie thina uke tuthome ku na twake. Thank you very much. Professor Kagwanja tukirora maundu megi uteti twara maundu megi maundu maingi muno haria bururi uri twara icera ria President Emmanuel Macron guku Kenya twara horo wegie uteti wa United Opposition no take home kana ndumiriri ria professor enayo ni kuga andu atatu manyitithanie ruriri President Uhuru Kenyatta Rigathi Gachagua na Martha Karua na tondu ciama twekira ni tugwi confuse thaitha tucia rucine kahinda ga guthomerwo mohoro na njira ndaya mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM na itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mihango ya wikia wa kura no irathie na mbere gutari mihinga gicigo-ini bunge kia Emurwa Dikir kuria mwena wa Naroko. Nyamukano iri kugumira kiama kia UDA kurumirira githurano kia Wamũrani kiria giatabanirio kuria mwena wa Karaũ Nyandarua na mbũtũ ya ũtuĩria DCI nĩrathuthuria kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũracinire wabici cia rũhonge rwa gĩthomo thirikari-inĩ ya Kĩrĩnyaga kuria mwena wa Kutus. Twina polling station 94 na aikia a kura ni 44,000
353. Bara ya muhirika ya Nambia ya nyumba ya Bakuigwa kando kuria mbere ri kandidate witu ateire githurano kiu na kura magana mana manaite ule wa thirikari ni tumui na ni very clear na ni arauga akamurekeria asubuhi na ithu twageria gwiciria tukamurekeria asubuhi tukarigo tukamurekeria nau tondu mwena ungi tutire na mundu murauga alternative government mutingituika alternative as long as mutu tuhete candidate na korwo marane tukuheo thayu ni utire na undu ungi na korwo tikuheo thayu no tuguthi na mbere na kumira uria andu maraugire ni marenda mutu uyu wakwa riu thecagwo na kahiu ukerugire ubi ugathecwo kangi ukerugire ubi Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugina ũtana Inooro FM. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria kũrĩa mwena wa Narok Kabi-inĩ. Mĩhang'o ya gũikia kura no ĩrathiĩ na mbere gũtarĩ mũhĩnga thutha wa mũingĩ ũrĩa wĩyandĩkithĩtie kũroka irebe-inĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Emuru Dikir magĩetha mũmbunge mwerũ ũrĩa ũkũmarũgamĩrĩra thĩinĩ wa mbunge ĩno ĩrĩ kuo ya 13. Gĩturwa kĩu kĩgucĩrĩirie ahũranĩri atano na arĩa maramoranio nĩ ikia kura arĩa meyandĩkithĩtie 44,300 na hĩtahĩtano nene nĩ gatagatĩ ka David Ketero wa kĩama kĩa UDA na Vincent Rotich wa kĩama kĩa DCP. Ahũranĩri angĩ nĩ Desma Cherono wa PNU, Gideon Koech wa NVP na Kenneth Kiprono wa kĩama kĩa LRP. Maabitha kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC arĩa marũgamĩrĩire mĩhang'o ĩno maroiga kũrĩ na ceceni 94 cia gũcukĩra mĩtĩ iria ihingũrirwo o thinacara cia rũcinĩ na ikia kura meyumĩria na njĩra nene kũrĩa marathiĩ na mbere kũnyita itemi rĩao rĩa gĩgatiba. Mĩhang'o ĩno ĩrathaganio nĩguo kũihũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũtigairĩ Johana Ng'eno ũrĩa warũgamĩrĩire gĩcigo kĩu kĩa ũmbunge itĩna rĩa gatatũ rĩu ona ũrĩa wakuĩrĩire mũtino-inĩ wa ndege ũrĩa wahanĩkire kũrĩa mwena wa Mosop kaunti-inĩ ya Nandi mweri-inĩ wa kerĩ mwaka ũyũ. Mwandĩki witũ Wanyoike wa Mbũgua nĩ aranĩirie na amwe a aikari arĩa marĩkĩtie gũikia kura ciao gũkinyagia ithaa rĩrĩ. Hebu tuambie majina yako na utuambie ulikuja saa ngapi ndio ukuje upige kura? Majina yangu ni Joseph Cheriot. Niliamka asubuhi saa 11:30 nikapiga kura saa 12. Na wewe matarajio yako kwa hii uchaguzi? Uchaguzi aende mzuri. So mnaomba kuwe na amani. Amani. Na kwa sababu tunaona kulikuwa na mvua, uliweza aje kuja asubuhi mapema? Hakuna shida, tulikuja kabisa, tulikuwa nataka tumalize kazi. Sawa, wacha tushikanie na wengine. Mzee hapa naona ni mkongwe. Tuambie majina yako na tuambie uliamka saa ngapi? Na wewe tunaona wewe ni mzee. Jina langu ni Miga Kiget. Niliamka saa 11:30 nikapiga station saa 12 ndio tunaanza kupiga kura. Mimi ndio nilikuwa kwanza. Matarajio yangu ni tuwe na amani, tumalize hii kazi kwa amani na tupate mjumbe yule ataweza kusikilia kiti. Maybe ule mjumbe atachaguliwa, mnataka wewe mjumbe wa aina gani ama mnataka amletee maendeleo kama gani? Tunataka mjumbe ile anaunganisha watu kuwa moja bila upakuzi. Na tunataka yeye akuje kuletea sisi mabarabara, sababu hapa kwetu Emuru Dikir mabarabara ni ngumu. So tunatarajia yeye akuje kufanyia sisi kazi kutengeneza mabarabara, hata mashule zingine hajajengwa na hata watoto kusomesha. Asante sana mzee. Asante. Kũngĩ nakuo kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC no ĩrathiĩ na mbere gũthagania ithurano nini thĩinĩ wa wodi igĩrĩ ngũrani. Mĩhang'o ĩno ĩrathiĩ na mbere wodi-inĩ cia Poro kũu nĩ kaunti-inĩ ya Samburu hamwe na wodi ĩngĩ ĩretwo Endo ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet. Ũikia wa kura ona kuo wambĩrĩirio mathaa-inĩ ma thinacara cia rũcinĩ na mĩhang'o ĩno ĩrĩgĩrĩirwo gũtirihwo thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩguo mĩhang'o ya ũtari wa kura ĩkorwo ĩkĩambĩrĩria. Gũtarĩ nganja no tũgũthiĩ na mbere tũgĩkũmenyithagia marĩa mareyumĩria harĩ mĩhang'o ĩyo ya gũcuka mĩtĩ ithurano-inĩ icio nini kũrĩa Emuru Dikir kaunti-inĩ ya Narok, wodi-inĩ ya Endo kũrĩa mwena wa Elgeyo Marakwet oro hamwe na Poro kaunti-inĩ ya Samburu.
Tũrĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũteti nĩ atĩ na warũmĩrĩri a mũng'ethanĩro nĩ maroria atongoria arĩa marĩ rungu rwa iburi rĩu matigetĩkĩre kũgayũkanio mwerekera-inĩ wa ithurano nene iria irarĩirio tarĩki 10 mweri-inĩ wa kanana mwaka ũyũ ũngĩ ũroka wa 2027 kũrĩa mwena wa Moro na Ikuru. Aikari maroiga nĩ kĩeha kuona ciama runa DCP kĩarĩ Gathe wa Gachagua, PLP gĩgĩtongorio nĩ Mheshimiwa Martha Karua na Jubilee nĩ irũgamĩtie ahũranĩri gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ arĩ gĩthurano kĩnini kĩrĩa nakĩo kĩrarĩirio tarĩki 16 mweri-inĩ wa Mũgwanja mwaka ũyũ. Maroiga ikinya rĩu rĩahota kũhingũra mwanya wa kĩama kĩa UDA kũhotana gĩthurano torĩa kwahanĩkire mwena wa mbere ya rũgongo kũrĩa Embu. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aratarĩria. Mwahũ wa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũgĩkinyĩrĩria nĩ wĩhandĩte na ndũngĩenyenyio ona hanini mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Enough people think that they can create a wedge between us. Stephen Kalonzo Musyoka led the DCP campaign in Magarini. That is how close we are. Tunaambia Ruto tsunami inakuja. Haki ya Mungu asubuhi na mapema. Ruto pia box wapi? No o ũrĩa thikũ irathonga noguo nganja ciĩgiĩ ũrũmwe wa mũng'ethanĩro irathiĩ na mbere na kuongerereka. Ciama iria ciũmbĩte mwahũ ũyũ ikĩonekana kwĩhurĩria na kamwene. Kwa mũhiano mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnini mwena wa Ol Karau, ciama cia DCP, Jubilee na PLP nĩ cirĩkĩtie kũrũgamia ahũranĩri a gĩturwa kĩu. Ciama ici irĩ mwahũ-inĩ wa mũng'ethanĩro, ũndũ ũrĩa arũmĩrĩri a ciama ici maugĩte nĩ ũgwati mũnene na no ũmatunyũkithie gĩturwa kĩu. Twĩna kĩeha mũno tũkĩona kĩama kĩa DCP, kĩa Jubilee na kĩa PLP othe makĩona makarũgamia mũndũ kuo. Makariganĩrwo atĩrĩrĩ, bara ya mũhĩrĩga ya Nambia ya nyũmba ya kũigwo kando kũrĩa mbere candidate witũ ateire gĩthurano kĩu na kura 400 na hĩndĩ ĩyo Moses Kuria auga no opposition candidate wake akĩgĩa kura 2,400 na rĩu magakũiguithania matikanoria hitie gĩtũ rĩa magũrũ. Andũ acio wa mbere nĩ magũtũma mũingĩ wage mwĩhoko nao, na wa kerĩ nĩ magũtũma andũ arĩa mang'ethanĩire nao arĩa me thirikari-inĩ mahote kũgĩa na kanya ga gũtheremia mĩatũka ĩno marekĩra thĩinĩ wa gatagatĩ-inĩ kao. Arĩa manyitaga mbaru mwahũ wa mũng'ethanĩro morĩtie kũgĩa na mĩario ya kũiguana mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Kwaga ũguo matanya ma mũng'ethanĩro gũkainũkia thirikari ya Kenya Kwanza maringe ihiga. Turenda mũtũnengere mũndũ ũcio wanyu ũrĩa wa thirikari nĩ tũmũĩ na nĩ very clear na nĩ arauga akamũrĩkĩria asubuhi na ithuĩ twageria gwĩciria tũkamũrĩkĩria asubuhi tũkarigwo tũkamũrĩkĩria nau tondũ mwena ũngĩ tũtirĩ na mũndũ mũrauga alternative government mũtingĩtuĩka alternative as long as mũtũtũhete candidate. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Tũrĩo kũu maũndũ-inĩ megiĩ gĩthurano kĩnini gĩa Karaũ nĩ atĩ nyamũkano nĩ yambĩrĩirie kwĩyumĩria kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ kũrũmĩrĩra gĩthurano kĩa wamũrani kĩrĩa gĩatabanirio kiumia gĩthiru. Arũmĩrĩri a George Wambogo kana Delight na ũrĩa warĩkirie arĩ wa kerĩ hĩndĩ akĩaga kũiganĩra na maumĩrĩra maroria kĩama gĩtangĩkĩre mateta make. No ũhoro ũyũ ũrahanĩka rĩrĩ Samuel Muchina wa Nyaga ũrĩa wahotanire mĩhang'o ĩyo aroka kũnengerwo tigiti wabici-inĩ cia UDA gũkũ Nairobi, kĩama gĩkiuga nĩ kĩrĩkĩtie gũtangĩkĩra makaya ma Delight. Mwandĩki witũ kũrĩa Nyandarua nĩ Simon Ngure. Kĩama kĩa UDA gĩatabanirie ithurano cia wamũrania mwena wa Ol Kalou mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru na Muchina Nyaga agĩtangathwo ta mũhotani na kura 3,221 arũmĩrĩirwo nĩ George Wambogo na kura 3,049 no Wambogo akĩaga kũiganĩra akiuga nĩ kwarĩ na ũici wa kura. Arũmĩrĩri ake rĩu makĩenda bodi ya gũtangĩkĩra mateta kĩama-inĩ kĩa UDA kwĩhĩka kũrekereria itua rĩayo rĩgiĩ mateta mau. Tribunal ya kutoni ndehere maũndũ mau thikũ ithatũ rĩ tũtirĩ turona resort ũtwĩre tribunal rĩ nĩ ronire kana kwĩna mathĩna ma crack, nĩ ronire kana kwĩna mathĩna ma ibandĩ kũgũrwo, nĩ ronire kana kwĩna mathĩna ma maũndũ marĩa mothe tribunal ĩreirwo nĩ Delight. Maugĩte kwa ihinda rĩa mathaa 48 kĩama kĩa UDA gĩakorwo gĩtaheanĩte mwerekera, no kũria mekũria
Maria Wambogo athame kĩama kĩu na kwĩrũgamia ta mũndũ kĩũmbe. Na tũroria korwo no mahote kwĩhĩkahĩka tondũ ithuĩ twĩ Wanjikũ na gũkũ kana andũ arĩa twavũtĩire nderaiti nĩ tũraigua nĩ tũhĩtĩirio mũno tondũ ũcio nĩ mũtongoria ũrĩa ithuĩ twehokete twamahe mathaa 48 makorwo matwĩrĩte ũrĩa me cira wa mũnene witũ harĩa makinyĩtie, or else ithuĩ taikaria gũkũ kana arĩa mamũikĩirie kura nĩ tũkuga kũrĩ nĩ tũkũhe mũnene witũ direction kũrĩa kũngĩ egũthiĩ tondũ rumu to ĩmwe. Oho maugĩte mũingĩ ndwarĩ na ũgĩ mũkinyanĩru wa gũikia kura makĩhũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu, kuona aingĩ mamenyerete kũhũthĩra maratathi, ũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wacũngĩrĩire amwe ao kũhĩngĩka magĩthurana. Nĩ tũrauga gĩthurano kĩu gĩtirarĩ na waragania na nĩ tũrauga gĩthurano kĩu he maũndũ mathire na mbere tũngĩenda marorwo. Ithuĩ twĩ raia tũtiambĩte kuonio ũrĩa nyamũ icio ithiaga na mbere na nĩ tũraigua tũhinyĩrĩirio tondũ tũtiamenyire to kwĩ handũ mũndũ athiaga ũkahũra kura na ndũnerwo ũrĩkie no nĩ watigeri igũrũ koguo ndũnamenya mũndũ ũrĩa atigwo agĩka. Nĩ tũraigua nĩ tũhinyĩrĩirio tũrĩ ta arũmĩrĩri a George Wambogo Nderait tondũ nĩ tũraigua kura icio citiathire ũrĩa ciabatiĩ. Na thutha wa ũguo nĩ athire kũrĩ kĩndũ gĩtagwo tribunal ĩrĩa mũndũ athiaga aigua ndanaiganĩra. Na thikũ ithatũ nĩ thiru rĩu o tũkĩetagĩrĩra tuheo nĩ atĩa gwathire ithuĩ twĩ ta arũmĩrĩri ake na ikia kura na tũtirĩ tũraigua macokio. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũgĩtigana na icio ciĩgiĩ ũteti, rĩu tũmũrĩke maũndũ megiĩ ũgitĩri na ũkui, na borithi kũrĩa mwena wa Kasarani Nairobi nĩ marĩkĩtie gũikia ngono nyanake cia hinga 10 igĩcukĩrwo mahĩtia ma gũthagathagia matereba hamwe na makanga a ngari cia ũkui wa mũingĩ. Nyanake icio iria ciũĩkaine ta Kamagĩra irekwĩrwo gũkorwo ikoretwo igĩtia matereba mbeca kĩa hinya na arĩa marega makamundwo na tũhiũ. Kamanda wa borithi kũrĩa mwena wa Kasarani Nicholas Kiprono oigĩte no megũthiĩ na mbere na mũngũrũrio wa kũhĩtana na ikundi icio ngananie tũrĩa rĩu tũramenyithio nĩ Sam Njũgũna. Mũtugo wa nyanake iria iteithagĩrĩria kũihũria matatũ thitĩnji-inĩ kana nĩcio ciũĩkaine ta Kamagĩra barabara-inĩ ya Mweki gũthiĩ Kasarani gũtharĩkĩra na kũguraria matereba na makanga ndũgũthiraga watĩra. Hamarĩtwa njĩtagwo Peter Maina, tũkuma Mweki ithaa rĩa kĩroko ndemu-inĩ hau gũkinya handaci twakora andũ hau ũguo hena mũbugo andũ ta mahena mbara wathiĩ gũcukithia abiria ũkahũrwo no niĩ ndikũmonete magĩũka tondũ maumire na thutha mahũra manyũmbĩrĩra mahũra ona ndiĩngwĩrigĩtwo tondũ nora nĩ andũ ũtaramenya ndũkwĩrĩgĩrĩria atĩ nĩ ũkũgũthwo. Na kiumia kĩmwe thutha wa ceceni hakuhĩ nawe kũmũrĩka kĩrĩro kĩa matereba na arĩa makoretwo magĩkaya gũthagathagio nĩ nyanake ici, rĩu ithiĩte na mbere na kwĩrimũthĩra barabara-inĩ ĩno ikĩonekana ona gũkorwo irĩ na hinya makĩria. Security thĩ mũno tondũ arage ũcio mangĩkũhũra ũthiĩ riboti na hau rũciũ monaga bara gũtirĩ ikinya makinyũkagĩria. Na njĩtagwo Ngũgĩ gũtirĩ rĩngĩ tũgwĩtĩkĩra kũhinyĩrĩrio kũnyarirwo nginya mabarabara-inĩ maya. We are all Kenya. Mathĩna marĩa tarĩu mũthĩ njamanĩtie namo kũrĩa andũ maraugire nĩ marenda mũtu ũyũ wakwa na nĩ mangĩkuohete kĩroko na arĩa marakwenderia guoya no ciana citũ iria tũciarĩte na iria tũrathomithia. Gĩko kĩa ica ikuhĩ arĩ nĩ kĩa mũthĩ wa ira kũrĩa ikanga rĩmwe rĩratharĩkĩirwo na kũgurario ũru nĩ nyanake ici. Kuma ndatwarwo thibitarĩ nĩho ndĩiguĩrĩire wega rĩu ona nĩho nacoka twaripoti hau borithi ya Santoni. Thĩna mũnene ndũngĩmenya kũrĩa rauma tondũ andũ aya matirĩ uniform ndũngĩmenya no maigĩte bara. Nĩ nyanake irerĩkana kũheo ũgitĩri nĩ atongoria athure mwena ũyũ na arĩa onao marĩ thĩinĩ wa sekta ĩno ya ũkui. MCA wa wodi ya Mweki Sam Kago akĩaria na metha itũ ya mohoro na njĩra ya thimũ agĩkana gũkorwo akuruhanĩte na nyanake ici. Wakikuja kusema ati sijui ati mimi ndio nasimamia, it looks so funny. And actually what I'm going to do, kama watu wanasema hivyo, mimi mwenyewe ndajileta hapo, nisimame, na nilete magari zangu zisibebe hapo. Do you know how many OBs I have, our company have, za makango yetu kupigwa na abiria kunyang'anywa? Do you know how many we have? Kamanda wa borithi mwena wa Kasarani Nicholas Kiprono akiuga nĩ marĩkĩtie gũikia ngono nyanake 10 na irakuruhanio na tharĩkĩra ici akĩranĩra mũngũrũrio nĩ ũgũthiĩ na mbere na gũtabanio. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Mweki Kasarani gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina.
tugutiriha na ohoro wigie mihango ya uthii wa na mbere na ngirimiti ya thirikari ya Kenya na bururi wa Faraja hari kugacirithia mihango ya ukuyo wa mugithi guku mucii munene wa Nairobi ni arahurite mwihoko wa kunina mihatikano ya ngari barabara-ini. Athii hamwe na ene ngari makoretwo magitetia guthie hathara ya mathaa maingi maria moragira kumana na mihatikano na muno makiria mathaa-ini ma kiroko na hwaini riria gukoragwo kuri na mihango miingi. Ene ngari cia matatu aria maritie na Inooro rucini moiga mari na nganja mubango ucio wa kugacirithia reri ni ukurehe kihonia gia gutura. Jathani Kamau agituhingira mohoro maya. Icera ria president wa Faraja guku bururi-ini wa Emmanuel Macron nirakorirwo rikiruta mwihoko wa kunyihia mwatikano wa ngari guku Nairobi. Imwe ya ngirimiti 11 iria thirikari ya Kenya na Faraja marekiranire ni tabarira ya gukirira kwacithia mutambo wa reri guku Nairobi uria ukuhuthira ciringi bilioni 12.5. Mutongoria wa bururi William Ruto ugite mutabarira eno ni guteithia kunyihia mwatikano wa ngari guku Nairobi. The Nairobi Commuter Rail 5 is expanding and upgrading key commuter rail corridors linking Nairobi to satellite towns such as Syokimau, Embakasi, Ruiru, and Kikuyu. New extensions, including the Rurutangong line, currently under construction, will further improve connectivity across our metropolitan city. No mukarigite wa ngari cia gukua muingi cia for travelers niwe Paul Thiongo nigutana gutuika tabarira nayo kona umithio munene nionekeire nganja mutambo cio wa reri ni ukunyihia mwatikano wa ngari guku Nairobi. Tutikuwa ithu no tufinge reri to ni maendeleo maroka no matikae kuga ati reri ni auga kunina jamu tondu jamu nene ikoragwo irehetwo ni ngari nini ti matatu. Jamu irehagwo ni andu a ngari nini magithie wira na makiuma wira to nirio ngari ciao cikoragwo ci nyingi barabara. Ukirwa jamu ngari iria ikoragwo barabara cikoci like 80% cikoci ngari nini. Koguo undu uria ungitunina jamu thiini wa Nairobi ni kwararamia barabara ici cia Nairobi cituike cia kwararamio. Undu uria ungituninira ni kuri strict ngari nini citige gukorwo cikiingira CBD na njira nene. No na Robert Kiberenge uria ni mumemba wa bunge la mwananchi arauga ukuretwo na ciraniro nyingi cia kunyihia mwatikano wa ngari guku Nairobi no ndukoretwo ugikinyanirio. Ni kitu ambayo haitafanyika kwa sababu miaka zilizopita tumeweza kuandikishana agreements mingi ambazo hizo agreements hazijawahi timizwa. Pesa utolewa lakini haifiki kwa hiyo malengo, haifiki kwa ile vitu ambayo inafaa ifanyike. Kiberenge ugete thirikari ni uyu fati gukorwo ikika nigetha kunyihia mwatikano wa ngari guku Nairobi no rikoretwo gika uguo. Kumaliza traffic ya Nairobi, shida sio pesa, shida ni uongozi. Shida ambayo tuko nayo ni uongozi. Kwa sababu hii jiji ya Nairobi, hata tuandikizane miswada na France, tuandikishane na nani ya kumaliza traffic jam Nairobi, bado hakuna kitu itafanyika kwa sababu ya uongozi. Gerifa watara Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, jetagwo Jathan Kamau. Inooro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Turera wena experience ya makiria ma miaka 3 na driving license ya CE agikorwo wina maundu macio Emajira ni mafatairio niwe. Emajira ni marandika makiria ma ndereba 500 a marori no korwo wina ukuru withi ya miaka 45 utumwo ukarutire wira Saudi Arabia. Agirithia muturire waku wa thutha-ini na mushara wa nginyagia ciringi 1,100 ria 30 mweri hamwe na mileage bonus. Interviews ni irathie na mbere Mombasa kwambiriria muthenya wa gatatu tariki 13, aramithi tariki 14, Jumaa tariki 15 na Jumamothi tariki 16 mweri wa gatano mwaka uyu. Sherera www.emajira.com uapply oro riu niguo heo mweke wa gwika interview. Miaka ino irahurio nayo na gutire mundu ugetikirio kuingira thiini wa interview atetitwo. Emajira, your gateway to global opportunities.
hihi ni ukoretwo ukiigua mwago wa ngemi ukeririria guthii no getigira nditimonano ya andu ethi horera riu ni tukurumbuitie Ngemi Seniors Agikuyu Premium Experience tugutware kahora mwago muhoreru wina iniare wendete wina mugithi na ngogoyo ithuthere ngoro turianire iro citu cia Ugikuyu na tukundanire ruhia nitucemanie Tigoni weekend no ya tariki 16 mweri uyu wa gatano hinya star 826 170 hash Ngemi Premium mwago mufashirire Ngemi Seniors Edition mari ngwataniro na Inoro TV Inoro FM na Citizen Digital riu no wirorere Inoro TV live thini wa Citizen Digital ida ororiothe urio kuriori Widereva wa turera wina experience ya makiria ma miaka 3 na driving license ya CE agikorwo wina maundu macio Emajira ni mafatairio niwe Emajira ni marandika makiria ma ndereva 500 a marori no korwo wina ukuru withi ya miaka 45 utumwo ukarutira wira Saudi Arabia agirithia muturire waku wa thuthaini na mushara wa nginyagia ciringi 1,100 ria 30 mweri hamwe na mileage bonus. Interviews ni irathie na mbere Mombasa kwambiriria muthenya wa gatatu tariki 13 aramithi tariki 14 Jumaa tariki 15 na Jumamothi tariki 16 mweri wa gatano mwaka uyu. Sherera www.emajira.com wapurai ororiu niguo heo mweke wa gwika interview. Mieke no irahurio nayo na gutire mundu ugetikirio kuingira thiini wa interview atetitwo. Emajira, your gateway to global opportunities. Muremi Eurochem na Weedless ino ni dawa ya gucinaria riothe hatari gucagura. Huthira Weedless kunina maria mothe mbere ya kuhanda. Weedless irimagira kahua, maembe ona mi avocado. Makiria mena cappuccino amino ino ni organic foliar feed ina amino acids, vitamins na minerals ya kwarahura mimera na gucanjamura mimera yothe. Cappuccino amino ina fataraitha ya guthondeka mimera yothe na ni ongagira maciaro. Oho mena blight gun ino ni dawa ya kugitira na kuhonia mirimu yothe ta blight kana ba kuri nyanya, waru na miji. Blight gun tukanetio na dawa igiri nicio Mancozeb na Cymoxanil. Makiria mena Onio Clean ino ni dawa ya kurimira itunguru ciothe iri imerete. Onio Clean ni cinagaria riothe itunguru-ini. Dawa ici cionekanaga Agrovet ni hakuhi nawe. Hurira Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Namoti doge mweru wago kenya duothe ikwenda kumonogia kwenda mwini ukahora tondo kariboga kageta gwa mukatiko na sasa mukatike mukatise viuno otoria ndimonetie na sasa mukatike mukatise viuno otoria ndimonetie. Weka wewe kitu hiyo ani mukatiko ya wayune solo maneno 20 nawe sami mora ya morwa wanyako kayo ndiora imire rora ya keli kake wajaine naera ninyanga samotu miyore amwiru ndori kake wajaine utaide
sami. Na sasa mukatike mukatise viuno otoria ndimwonetie. Na sasa mukatike mukatise viuno otoria ndimwonetie. Weka pesi Michael, sawa sawa. Zen pesa. Weka solo maneno. Baya 20. Narora wega kwa tawaida inalea. Niaite kiwanja-ini akatikiria rata. Nagake nioria wakangoria ngekiuma na kuteithĩrĩria wainaina nĩgetha rũkĩmake. Na sasa mukatike mukatise viuno otoria ndimwonetie. Na sasa mukatike mukatise viuno otoria ndimwonetie. Hey, tolai. Weka Lumumba. Weka. Aha, asikia makoma na Aleki. Si kidogo. Weka. Solo maneno. Haya 20. Sindia mukera tona wa home wa maingi goliane mwakorire kana murio tumwana. Nejoe mutiendaga koigwa mugitwa thuri. Ndore nditwe yaku irika ikiwanja-ini. Na sasa mukatike mukatise viuno otoria ndimwonetie. Na sasa mukatike mukatise viuno otoria ndimwonetie. Weka. Asikia Lumumba sasa. Diblo wa Kenya. Na Leki Boko. Demokratiko ya wayuni. Solo maneno. Another mukatike kanini na kanene mongongo the kiabio muikare mukenete. Toko inaroro kia kinya monyi na merie mondo wothe amenye ti wayune si kidogo. Na sasa mukatike mukatise viuno otoria ndimwonetie. Na sasa mukatike mukatise viuno otoria ndimwonetie. Weka nyinyi zote. Haya basi, mukatiko rwa Jimmy wa Yune nore Kenya be gutware moja kwa moja ginya Korea gwetagwo county government ya Kiambu. Na county government ya Kiambu niwe na haha one kumumenyithia ati ene broti ne megoda ati ne kurehagio land rate na ne kure ndo matarehete land rate muthikiriria na maga kureha land rate thirikari kama hora penalty na mahora penalty ru nikinyete hando ikeheria penalty icio na gicunje kia igana kwa igana agikorwo ndurehete marehi maku ma mugunda muthikiriria riu tathikiriria we murubuye na njira njega na nikio ingienda gukuririkania ati riu county ya Kiambu ruguru wa ndagitari Kimani wa Matangi ni marenda gukuririkania ati we handu hega muno ni tondu mbeca icio ikoragwo igitinio kana mbeca icio ikoragwo kirutithio ciakaga ECD centers shiga ka 6 level 5 4 hospitals level 3 hospital 26 makagura dawa mashini magekira matawa kuria ndonyo-ini na mabarabara-ini orondumo na kugura mbegu cia arimi kuriha sherera municipality offices kuria mugunda waku uri wina copy yaku ya tai kana wina copy yaku ya mugunda kana document ya kuonania mugunda ni waku na waiver na kana gu qualify kuhererio waiver no nginya ukorwo rihite mbeca iria wathiririo kana mbeca iria wagirana gukorokera kurihaga 2,000 kurihaga 10,000 ukorwo rihite marehi maya marehwo account kana makarehwo account-ini kana account-ini ya county neo cooperative bank Kiambu branch namba ni 01103715435001 M-Pesa paybill number ni 4162022 account number ni 202642SE 360
975 no rihe mbere ya tariki 31. Ino ni county kana ndumiriri ino ni akuma kuria county ya Kiambu. Reke tunyitendera na mugore wa Karuiro nigetha korwa gitumenyithia uria guikarite thiini wa tafarira ya mathako. Karibu sana. Sana. Kwero atia? Dina uru? Yes. Bado mko kwenye safari? Tulio safari ni wakorwa ina ngaja. Tuko kwenye safari. Mahesabu sasa mnapiga na calculator. Iko sawa. Tukirobera na point igiri. Yes, mwatigia mifira igana ndo acio. Ere. Oguo ri. Na hemwe mene tatondo na zitekire na kiria. Kire na FA final weekend. Digode ugati na ithu twina final. Twina final. Yanyu ni after. Riu ri, omane atiriri. Tungihota mifira itanda etwe iyo iri. Ni point 6. 85. Yes. Haya, now site mangihota iyo itanda tumegikorwo na ite mekoro bado 2.83 ugo tukorobere na points igana mukoro kiria riu ni ndiramenya murahoya tukahurwo ni Burnley acha niyo no murahoete muno Palace hwae korwo acha ndirahoete ndirathite undu different muno niwete ni uronaga highway Z asite ndingihurwo ni riri ni Crystal Palace muci no muratanya ni kahurwo ni Bournemouth no ona tutirenda mama mahure acha turenda makoro uguo mari inyue na andu megwitwo Burnley tene muthenya wa mari kumarikiria tene ni ukona in the morning Crystal Palace tene Burnley ginya Palace tene niyo yanyu ya mwisho God of Honor kirio na muyawe yes mugakioera God of Honor mugakioera away nyumbani kabisa kwao aweni mwakoro muyawe yes tiro dogi akuna ati mambo lakini mimi niko na maoni tofauti sawa woni wako ni uriko woni wakwa ni riri I have a feeling no inyu mwina bahati imwe ona mugidraw na Burnley na sisi ona mage kuhoto gucanio no yothe bado maigutigara me point igiri thi wa Arsenal so munyakore sisi Pep Guardiola agiria ni Arsenal ikoro gite gucanio yothe complete point 3 which is now again not so much possible no Burnley ku anaweza kutugeuzia maneno haya alright gai ne gai Mungu ni Mungu Mungu ni Mungu na mwahitia haha waloma PSG na wafanyia ma press ups taro ithu tikarete ro oguo mwikarete oguo mwatarire ligi ya EPL lazy gutu murahota gwika nginya mwamba sawa tuko tu but tunawatakia mema by the way atire ni ndamenya mutiratuhoera mau no ni sawa ithe no tukahota anyway all the best Netuva wa mathako right bamba mwana michezo tuigire haro-ini nani the Super Lady mugure wa Karuiro anyarari cia bũrũri wa mĩaka 17 Junior Starlet nĩ manyitithĩtie thinga wĩharĩrĩria wao makinora mbere ya ngucanio yao na Uganda ya raundi ya kerĩ ngucanio-inĩ cia gwetha tigiti wa World Cup airĩtu aya tarĩki 22 mweri ũyũ magakorwo mũciĩ wa Kampala Uganda mbere ya gũcokerana gũkũ Nairobi kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium tarĩki 30 mũgwimi wa bao Faith Boke nĩaranĩirie na metha ya tufa wa mathako. Kampu iko poa, watu wako na moral, kila mtu anajituma sababu Uganda sio opponent wa rahisi. Sisi tuna promise Uganda away tarudi na 3 points, hata let down. Pia home ndio kichinjio, tuamalizie huku tukiongojea opponent next. Motivational team ni qualify kwenda World Cup. Kama last year tuliface different opponents na this year tumeface wengine, lakini Uganda ndio naweza sema ndio opponent wenye tuliface last year ndio tumeface this year, so tunapanga tumaliza na Uganda ndio tuone opponent next ni wagani jua tuwajui. Tabitha Wambui nake ni muthaki wa gikiro gia gatagati-ini. The camp is much better. We are training, the team is ready, they are fighting. Qualifying to the World Cup will mean a lot to me because it will continue motivating me and the other girls to work extra hard in order to achieve our goals. World Cup ino ya iretu the wa miaka 17 igakorwo iri bũrũri-inĩ wa Morocco kwambĩrĩria tarĩki 17 mweri-inĩ wa 10 nginya Novemba 7 mwaka ũyũ tũrĩ wa 2026.
Na muthia bururi-ini uninite nyota wa ngoga ya thahabu henyeneria mita 10,000 mwena wa rume gitaro-ini kia Africa thutha wa Kevin Chesanga kuyukia ngoga ino Hawaii macindano ma mahenya ma Africa maria marathie na mbere mucini wa Accra Ghana. Chesanga arahuthirie ndeka 28 sekondi 3.4 mbere ya Ethiopia Hagazo Yob Gared uria urarikirie ari namba 2 nake Cyrus Centura onake no mu Kenya kiganira na ngoga ya ruthuku ari namba 3 ria muthia bururi wa mathire thahabu henyenereri kwari mwaka wa 2012 na wa Benin akwitukira mutengeri Kenneth Kipkemoi. Manyaine magi atengeri Samuel Shege, Lauren Aoko, Dennis Masika na Morina Jala maramathire ruthuku henyene ria 4x400 ria relay Nigeria ikiyukia ngoga ya thahabu. Ja wa bururi jorua cia Italy Inter Milan niyo hatania gikombe kia hibitano cia Italian Cup Mabra Lazio na bao 2 kwa 0 na gukinyithia ikombe 2 cia bata kimera giki kuona niyo mari na ikombe kia ligi ya Serie A na kiria ni kiao kia 21. Adam Marusik arefugire bao gukula Lautaro Martinez arakidira ya uhotani gucenio igithakirwo muicini wa Roma. Bamba mwana michezo ugo ni guiharo-ini gutari jeta the Super League mugure wa Karuiru gutige na Shabiki Sport. Shabiki Sport. Kwa maritwa njitagwo Bernard Waweru, shabiki munene wa timu ya Arsenal. Ni nyendete Arsenal tondu kuma ndi mundu munini ndari shabiki muno wa Arsenal kuma hindi iyo ya thieri ona mbere iyo, na musimu uyu ni ngwenda kuga ati timu ni ikoretwo igithaka wega. Musimu uyu ri Pep Guardiola no nginya amenye ati Arteta ari munini wake kuria, no riu ni gutuika munene wake ihinda riri. Shabiki Sport. Hatari shabiki, game haibambi. Netuva wa mathako na Noro FM. Thaitha tuna ndagika 37 mathako Inoro FM. Itel A200 ithondeketwo na IP65 ugu ni kuga ndithukagio ni mai ona kana rukungu. Ino ni thimu ya hinya amwe na storage ya 128GB na 3GB RAM. Ruhura bica nawe video ria wothe ungienda na speed yayo ndungimirigithania na ya thimu ingi. Naguo mwaki eigaga wega amwe ihiga riayo ni ria 5000 mAh. Itel A200 turakwenderia na ciringi 12,000 na 999. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi ni kumenyithia aigithia na akia nyumba ati miako iri yakitwo tari na marua ma waki kugarira the Physical and Land Use Planning Act 2019 ni mugaru na watho na ni magĩrĩirwo kuhitukithia mibango na micoro ya miako. Aigithia na akia aria mari na miako itari mihitukie ni mekurio kuoya kanya gaka gutwara micoro na mibango yao kuri sub county physical planner niguo kuhitukirio mbere ya tariki 31 mweri wa gatano. Mibango na micoro ya nyumba cia guikara ikaraga thiku 7 na ya nyumba cia wira nicio commercial ikaraga thiku 14 tu niguo kuhitukio. Dr. Kimani Wamatangi, making Kiambu great again. Reketobe tuthie tunyitana na mundu gwitwo Martin atwire horo wigie kuongoreka kwa mathogora ma maguta. Umuthi ni mweri 14. Good morning Martin. Good morning Jeff. Kwaro atia rucine ndukire ho wega. Nindi na urutiga kwihorera kuria kwa mbari citu. Yeni. Riu umuthi niguo muthenya uria mwikaga maundu maria iprekaga maundu maria. Kabisa. Yes tatu umuthi riu kuringana na inyuĩ tondu ni nyimugikaraga maguta-ini muraigua atia? Muraigua tatu kuongererwo muraigua tatu kunyihanyihirio? Oro ni ati in as much as EPRA matiheanaga hinti uria kungithie tondu matingienda ndeto ciao ciumeja no tugika mathabu maitu na guku nja ri twarorerera tiga ni thirikari yethe uria ngiona mbeca cia either ku maintain maguta haria mari kumagiria mambata iguru na maguta ni magiriirwo gukorwo makiambata iguru and especially maguta ma diesel ni magiriirwo gukorwo bei yao ni yagiriirwo gukorwo ikiambata tungirora thoko uria ngoretwo ikirimutha ya mabũrũri na kuuja so matarajio ni ati maguta ni magiriirwo ni kwambata iguru no twarora tugeciria ringi thirikari no ikorwo no ihuthire kigina kiria twitaga petroleum development levy nigetha ecushion kana irigiririe mwananchi wa kawaida maguta macio kwambata no ungirora thoko yenyewe matikoretwo magicoka thi ni makoretwo mario makiria $100
barrel na uguo ni kuga maguta macio ni magĩrĩirwo gũkorwo makĩambata. Haya enaguo maguta mekuo tondu hari hindi ningi kurari na andu gwetigira ati gutire na maguta ni manyihite. Maguta Jeff mekuo miberethi-ini no tondu woguo raigua ngikwira ati maguta magĩrĩirwo gũkorwo makĩambata igũrũ. Tariu ni njũĩ ni andu aingĩ mũno makoretwo magĩthiĩ petrol imwe makaga especially maguta mau ma diesel tondu uria ngoretwo ngira andu maita maingĩ ni ati maguta maya matikoragwo ma thirikari, makoragwo ma kambuni cia andu kĩũmbe na kambuni ndũrĩ hĩndĩ ũngĩmĩra yendie maguta hathara ũmũthĩ ikimenyaga rũciũ maguta ni makahaica. Kwoguo makoretwo makirekereria maguta manini o uria kwahoteka nigetha matikathie hathara nene ũgĩkinyĩrĩra nĩ ũmũthĩ. So either macokerio mbeca nĩ thirikari kana thirikari irekererie maguta maume uria thoko cia mabũrũri cirauga nigetha andũ acio mahote kwendia maguta uria mangĩendia. Otherwise mangĩrendirie kana mangĩendia maguta na bei ya thĩ ni kuga magicoka thoko mweri ũyũ ũngĩ megũthiĩ bengi makombe rũni nigetha mongerere mbeca cia kũgũra maguta mangĩ. Na rĩmwe nĩ ũkoraga twĩna thĩna atĩ thirikari yerĩra andũ nĩ kũmahe subsidy tondu subsidy ĩkoragwo kuga atĩrĩrĩ endia na bei ĩno rĩngĩ endia thĩ na ciringi 20 ciringi cio 20 nĩ ngagũcokeria. Thirikari ndĩraga mũndũ ĩkamũcokeria rĩ nĩ ũĩ maũndũ marĩa metagwo ma pending bill na kĩ. So ũgakora kambuni nĩ iraremwo nĩ kwendia maguta tondu ndũrenda gwĩkora handũ muretania thirĩ na thirikari na nĩ mbeca ciarĩ ciaku cia stock. Ugakora kambuni nyingĩ nĩ iraremwo nĩ gũcoka thoko mweri ũyũ ũcokete tondu matirĩ na mbeca. Nĩkĩo kĩratũmĩte ũkore andũ makĩaga maguta especially maguta ma diesel. Nĩ kũndũ kũingĩ petrol nyingĩ ũngĩrathire wage maguta. Rĩu tũrahũpu atĩ ũmũthĩ nĩ mekũiganania maũndũ mau merĩ, maigananie bei ya mwananchi ndakahinyĩrĩrĩke mũno na macoke maigananie atĩ mũndũ ũyũ ũrendia maguta nĩ ekũhota gũthiĩ thoko agũre maguta mangĩ oke ahote kwendia atarĩ na gwĩtigĩra atĩ kana nĩ akacokerio mbeca ciake kana ndagacokerio. Tũkiugaga magũithio tondu nĩ tũrakĩrĩtwo mena sulfur atĩ kinyĩte yagĩrĩirwo gũkorwo ĩthĩ no rĩu kinyĩte 50. Ndeke ngoe cia sulfur ni na njĩra nguhĩ mũno mathandũrĩ na maingĩ. Kĩrĩa kĩratũmire wone metĩkĩria maguta macio mena sulfur nigetha magĩe kanya ga gwetha maguta kũndũ kũngĩ tiga kũrĩa tũgĩraga. Tondu tariu maguta marĩa mauma bũrũri ta wa Russia ni crude iria tugaga ni ikoragwo na sulfur ya igũrũ. No gakora tondu wa ikĩro iria tũkoragwo nacio Kenya ona tũngĩthĩ na tũthĩnĩre ku tutigĩgira maguta na kũu Russia, tutigĩgira maguta mangĩ na gũkũ America tondu maguta macio tũkũgĩra na kũu rĩ nĩ makoragwo na sulfur ya igũrũ. So kũgũithia kwa sulfur gũtirarĩ kũgũithia kwa bei kũrarĩ tu gwĩtĩkĩria atĩ nĩ ta ũrĩa ũngiuga gwaku mũrĩ ya makorobia marĩa metagwo haci no tondu nĩ ũrona makĩnyiha rĩ rĩu ũkinye handũ uge o ikorobia rĩrĩoneka nĩ rĩũke rĩu nĩ wetĩkĩria mũndũ ya ikorobia rĩa kawaida rĩa brand ĩngĩ rĩa traditional rĩa kienyeji ũguo niguo marekire nĩ oti kuiga atĩ nĩ bei maragũithagia nĩ gwĩtĩ nĩ kũrora mararoraga nĩ atĩa kũngĩhota kuoneka maguta kuma kũndũ o kuothe thĩinĩ wa thĩ tondũ rĩu nĩ tũkinyĩte harĩa gakuga ĩngĩaga ngumo nĩ ĩrĩaga ngũyũ rĩu nĩ ũguo literally nĩ ũguo tũraugaga no ti kũgũithia bei. Alright, thank you very much. Ntokere uguo wauga maguta ma diesel no mambatĩre kũringana na ũrĩa we ũrecirĩria. Ona maguta ma petrol na ma diesel no mambatĩre kũringana na ũrĩa ndĩrecirĩria. Kĩrĩa kĩngĩteithia gĩtũme mage kwambatĩra nĩ thirikari ĩngĩcoka mũhuko-inĩ ũrĩa twĩtaga Petroleum Development Levy yoe mbeca icio irĩhe ene maguta nĩgetha ĩgirĩrĩrie mwananchi wa kawaida gũkinyĩrwo nĩ rwamba rũu rwa kwambata kwa bei cia maguta. Otherwise bei nĩ ciagĩrĩirwo nĩ kwambata. Thank you very much. Gena muthenya mwega. Asante. Thank you very much. Ucetagwo Martin akoragwo ari muikarĩri gĩtĩ wa andũ ene maguta atugaga nĩ small petrol stations na rĩu ndacoka ndaingĩra kũrĩa kwa andũ metagwo Kiambu County nĩgetha hote gũkorwo ngĩkũririkania ndũmĩrĩri ciao ũrĩa cikaire rũcinĩ. County government ya Kiambu rungu rwa ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi nĩ marenda kũmenyithia aki othe a nyũmba atĩ mĩako yothe ĩrĩa ĩtarĩ na approval nĩ ihinda rĩa gũkorwo ina approval kũringana na sections 56 kũrĩ na 61 ya physical
and Land Use Planning Act 2019 na marenda gukorwo makirubuya miako yothe nigetha miako igatiga gukoragwo na mathina na nikyo kororio andu aria makaga manyumba moe mweke uyu nigetha mahote gukorwo magitwara document ciao na mahitukirio kuria sub county physical kana kwa sub county physical planner agikorwo wina mwako mweru ni rorio na gitio utware approval ciaku nigetha uhitukirio utanambiriria mwako uyu ni guguteithiriria gukorwo ukirugamirira na hihi ukirubuya investment kana mbeca ciaku iria wigirire nyingi agikorwo ni nyumba ya kana nyumba imwe kana tutaka single dwelling ne thikumugwa jashikaraga agikorwo ni nyumba ya biashara nayo ni wiki ithatu no hetwo ginya tariki 31 mweri uyu wa gatano na ndukarihe mbeca kuri mundu kiumbe mbeca ciothe cigaragira account-ini kana account-ini ya county ukuriha kuria gwa county bank account ni cooperative bank Kiambu branch 01103715435001 M-Pesa paybill number 4162022 account number ni 202642 SE 36975 nikinogurikania atiriri muthikiriria ati no hote gukorwo ukirugamirirwo kana ukirugamirira mwako waku wega utari na mathina maingi ungirumirira njira ria yagirire na utegukinyokirio makinya ma kiwatho ndubiriri no ya kuma kuria office ya county kwa Dagitari Kimani wa Matangi akiuga ni making Kiambu great again noguo niguo tungienda muthikiriria we ukorwo giikara no kiruta wira oguo arire uthainya etigetie dagika 13 na twambe tuikirio rohanini wa karede meguko mena mundu gwitwo Simoni no ni tukumanyita ogeni thaa 3 na dagika 50 na kindu hau. Kujipanga na Cobank ni rahisi. Ka payslip tu na kila kitu iko sawa. School fees sorted. Bills sorted. Kashamba kako kwa plan. Nikitaka loan ni payslip tu na pesa inaingia. With just the payslip, get a mobile loan of up to 500,000 shillings or an unsecured loan of up to 9 million shillings. Visit a Cooperative Bank branch today. Cooperative Bank. We are you. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. All Sense NK iria wikwe hinda iraya rugurwa Simlo Seeds na ria makoretwo magikurehera mithemba ya bogata Gloria Star, Procto na Smila Cauliflower riu mena Syngenta wega no uria muohero wayo na ifandiko no guo cenjetie kuri Syngenta no ironika gwa Simlo Seeds. Ene megade aitonga siapikaga kwaria evatero mutharaba nienguga maria etondo newe ndiwao no kinya maria ene marwarire moru mutiwega niongoe athira iria cambio mataraga maimwo matitaraga maheo maregaga kwaria cia mugorokio redonyo makaria cia mundu ibe otete na kemenya ono mathengere kano maracirie ciaku njoritikiaga kwario ono mathengere aya kano maracirie ciaku njoritikiaga kwario no kinya mari ciothe megogweta muitangi na maima moige ndukihengu ingai maranagia njega ngumacietaga ithendu kumenagwo rĩendwo nĩ moragire Jesu munyendi ũrĩ wakwa ona waigua makĩaria hinga matũ mwendwa icio nĩ ngũiga rĩaigua tũgũikara nao na tũikare na ũgĩ Aiguire gũkĩrwo hinga itikinyaga iraka ono mathĩnjĩre aya kano maracirie ciaku njũru itingiaga kwario ono mathĩnjĩre kano maracirie ciaku njũru itingiaga kwario makiuma kona kwayo
rũciũ gaciara kĩonje ndũgũyona gengere jono kuna thutha kanua karĩ matarĩ gatiagaga wakuga rĩrĩa kwaria ciakwa ciakwirabĩrwo nĩ angĩ ĩganagwo yarĩ iria rĩrĩa yakuire rĩrĩa yarĩ muoyo ĩorotagwo na kana koguo nyenja ũru yakuire igana ngwenje haria ũgĩ tondũ kanua kendagia ngingo ono mathĩnjĩre kana maracĩrie ciaku njũru itingĩaga kwario ono mathĩnjĩre kana maracĩrie ciaku njũru itingĩaga kwario ũkwaria ũrĩa kwenda Ngai nĩgũtua cira iwe mũthabibũ na ithuĩ tũkĩrĩ honge kagerio ũragera noko kagerwo nako gĩkũrĩ ũkaoyo ndeto ciana ikĩmũrige ruta wĩra mũriũ ndũgathikĩrĩria andũ moragaga mũndũ na kanua narĩo muoyo mathekaga mĩũro na munĩkore thutha gĩkeno nĩ ũthĩne nĩguo mone cia kwaria ono mathĩnjĩre kana maracĩrie ciaku njũru itingĩaga kwario ono mathĩnjĩre aya kana maracĩrie ciaku njũru itingĩaga kwario no nginya marie etagwo Joseph Kerugi wa Kĩarũtara rũmbo rwĩtagwo itingĩaga kwario na nĩ tondũ wa mũndũ wa rumana haha wĩtagwo Joan Shikegwa ndakũgeithio kugeithia mundu witagwo Wangeshi Kahiũ na Esther Thathi mundu witagwo John Shikegwa ni arumana ũru muno rucini ũru muno nginya ndenda gutwara ndũmĩrĩri ĩno kũrĩa kwa thirikari. Haya basi reke nyambe ngũtware moja kwa moja nginya kũrĩa kaunti ya Kiambu na kaunti ya Kiambu ĩrĩ na ndũmĩrĩri kũrĩ we ũrĩhaga igoti rĩa mũgũnda we ũrĩhaga interest we ũrĩhaga land rates kũringana na National Rating Act 2024. The county government of Kiambu rungu rwa ndagĩtarĩ Kimani wa Matangi nĩ koretwo eheretie 100% interest na penalties iria ciothe cia andũ matarĩhĩte. Marĩhi maku nĩ maramũkĩrwo nĩ county tondũ makoragwo magĩteithia county gũkorwo magĩkinya ikinya rĩu rĩngĩ. Tariu kuri na thukuru ciakĩtwo gũkũ kana kuri na ECD classes ciakĩtwo igũkinya o 512 kuri na 6 level 4 hospital na 26 level 3 hospitals ni kuri na dawa igũragwo ni kuri na machine igũragwo ni kuri na matawa ma solar magũragwo ma thoko na ma farafara na mbegũ ikagũrwo na no tũcerere kũrĩa municipality offices kũrĩa mũgũnda waku ũrĩ na ũkena maratathi ma mũgũnda ũcio waku kuheo kĩndũ gĩgwĩtwo waiver kana waiver ya mũgũnda kana broti no nginya ũkorwo create ma balance marĩa ũngĩkorwo wĩnamo marĩa twĩtaga ma principal payment kana marĩhi no nginya ũrĩhe kũrĩa account-inĩ kana account-inĩ ya county Neo Cooperative Bank Kiambu branch namba ni 011-037-154-350-01 kana M-Pesa paybill number 4162022 account number ni 202642 SE 360-975 na deadline ni tariki 31 mwaka ũyũ wa 2026 mweri-inĩ ũyũ wa gatano na team thiririka nĩ marĩkĩtie gũkinya ũrĩa kũrathiĩ nĩ atĩ gĩthurano kĩa Emurua Dikir no kĩrathi na mbere na muthenya wa ũmũthĩ kũratuĩka kũrĩ na rũgano ndĩronire haha na rũramakia mũno ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa mategũkorwo me tax compliance finance bill ya mwaka wa 2026 ni endekithĩtie makahũragwo faini. Karibu sana Simon Kamode mwĩna mũtumia gwĩtwo mũirĩtu gwĩtwo sorry pole sana my bad sorry my bad tika gũthũkia mũthuri. Karibu sana. Nikirathamia kanua. Karibu sana Wakarede. Ngo etano renda witwo kairetu atia. Kairetu. Ithire wenda. Irongo no. Etaka kehiki. Irongo etano. Twatigia nake miaka minini tugirage mbia tukagaitia iraikio. Tutire ciraikia. Atia kuigua wega. Rakiro ni mamu miaka yako.
Ndejebu ararwa no. Mamu. Akarete na miaka mĩingĩ. Aruma mũthuri ũcio na ti wega. Ndamwĩrĩte korwo andũ marutaga rwara ta ngũkũrĩ. Angĩrĩ naguo. Rĩu kĩratũ kĩa o mũndũ kĩngĩrĩ handũ kĩngĩthondeketwo wega nĩ ũndũ wa rwara. Rwara harĩa rumagĩra. Ha thutha. Rĩu ngĩona mũndũ gathogithi atũmĩrwo kena handũ ha rwara. Good morning, Jeff. Good morning. How are you? Niko salama kabisa. And you look amazing in black. Thank you very much. Mani hena ka video ndĩronete gaku gĩtarĩria thogora wa tũindo tũrĩa wĩkĩrĩte Jeff. Tiga icio nĩ iyo nĩ AI. Igoti rĩa 17. Ati content. Shati ya 6,000. Ndonire niĩ njĩkĩraga rĩ. Bohorere nyambe ndarĩrie. Tulia kwanza. Ndukiambia uhorere. Sawa tarĩria. Ucoke compare. Iyo nĩ AI. Kirato kĩa 16. Ufuto wa 5,000. Shati ya 6,000. Igoti rĩa 17. Thaa ya 50. Kirato 17,000. Mũndũ ũmwe. Na tũtingĩrĩte iria tũtarona. Nĩ AI. Niĩ njĩkĩraga nuthu ya shati. Nona nuthu itarĩ shati itarĩ yothe. Gai we. Njĩkĩraga nuthu ya shati ya. Bye bye. Jeff ni humble. Jeff is humble. Goko ngĩkĩrwo thaa ya. Bado ndatuhete kĩrĩa, ndatuhete skin care routine. Tondũ nginya maintenance ya nderu. Nginya maintenance ya nderu. Kinyuthi wetagwo na mbia cigana? Kinyuthi gĩtigĩkĩra kwa hau. Ngiri 100. Gĩtigĩkĩra ngiri. Ona ngiri ĩtakĩrĩ nini. Botige we. We ndereba wa turera wena experience ya makĩria ma mĩaka 3 na driving license ya CE. Angĩkorwo wĩna maũndũ macio, Ajira nĩ mabatairio nĩwe. Ajira nĩ marandĩka makĩria ma matereba 500 a marori, no korwo wĩna ũkũrũ wa mĩaka wa thĩ 45 gũcoka na thĩ ũkarute wĩra Saudia. Agerithia mũtũrĩre waku wa thutha-inĩ na mũcara wa nginyagia 130,000 oro mweri hamwe na mileage bonus. Interview cirathi na mbere Mombatha kuma mweri 13, 14, 15 na 16. Cerera www.emajira.com kana apply o rĩu nĩguo heo mweke wa gwĩka interview. Mĩeke ĩyo ĩrahurio nayo na gũtirĩ mũndũ ũtetĩkĩrĩtio kũingĩra interview atetĩtwo. Ajira, your gateway to global opportunities. Hihi nĩ ũkoretwo ũkĩigua mwago wa ngemi na ũkarigwo ũgũthiĩ kwatia? Horera nĩ tũkũrũmbũĩtie Ngemi Seniors Agĩkũyũ Premium Experience. Tũgũtware kahora mwago mũhoreru wĩna aini arĩa wendete wĩna mũgithi na ngogoyo ĩthuthĩre ngoro yaku wega. Twĩna irio citũ cia Ũgĩkũyũ na tũkundanĩre rũhĩa na tũcemanie Tigoni tarĩki 16 mweri wa gatano kũrĩa Bustani Gardens Red Hill. Hihinya *826*170#. Samido agakorwo kuo home wa maingĩ na JB Maina na Steve Rogers Gasheni na CDM Kirato. Acio nĩo magakorwo mekuo mũthenya ũcio. Na tondũ mathaa maitũ nĩ makinya mũthia, reka rĩu ngũtige moko-inĩ mega ma wa Karende. Ruth wa Karende Neithi nĩwe ngũgũtigĩra na hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tũcemanie mũthenya wa Friday rũciũ. Ronaldo gethekaga kuthina ngotoko ciaku ciana ndigithia ndari kaĩ ũterirĩte tũthondeke mũciĩ na mũtĩ ũtate mũndũ geragia ithano wa mami kanyere kamwene nĩko kamũinagia ruo rũrĩ ngoro rũrĩaga mũne Jeniva karĩti kangoro no mwene ũkoinaga wegwatirie mĩnogo kiuga nĩ wanoga no gĩthiĩ Jeniva mĩnoga wanogire biũ ko kanogo karĩ ũnũke Jeniva mĩnoga wanogire biũ ko kanogo karĩ ũnũke Jeniva mwatwa njũĩ nĩ gũkinya kĩgeria ithioro kwĩnjĩra nũngarũ Jeniva karaciragio tũro nĩ mũiganano na ũyo na gaita itiarĩrĩirwo mago Jeniva koguo nĩ gĩtongo kiuga wĩthũnũre rugarĩ wathira nĩ ũkoria mwaki ũkiuma nakũ thĩna ndũrĩaga no nĩ ũnyamaragia
ndietanyiraga ndiaga kũnora mami Jeniva mĩnoga wanoga wanogira biũ kokanogo karĩ ũndũke Jeniva mĩnoga wanoga wanogira biũ kokanogo karĩ ũndũke Etagwo Joseph Kariuki wa Kiarutara, retagwo Jennifer Roro thaa 4 cia rũcinĩ muyama-inĩ haha nĩ ũndũ wa mohoro gũkũ kwa Inoro. Good morning. Ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inoro ũhĩge shesheni ya ũndũire witũ ona mburo kairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inoro FM Inoro rũcinĩ. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa 4 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi Notana Inoro FM mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Twambĩrĩrie Kĩrĩnyaga kũrĩa maabitha a mbũtũ ya ũtuĩria DCI nĩ marathuthuria kĩhumo kĩa mwaki mũnene ũrĩa ũrahobanĩirie wabici cia thirikari kũrĩa mwena wa Kutus. Nĩ mwaki ũracinire wabici cia rũhonge rwa gĩthomo kũrĩa mĩtambo ya kompyuta mũthemba wa laptop na iria ciagĩrĩire kũhũthĩka nĩ ciana cia natharĩ iraheire na irathũkanga na njĩra nene. Ĩndĩ mũingĩ matũũra-inĩ nĩ wĩkĩrĩire nganja kĩhumo kĩa mwaki ũcio, kuona kũrerĩkana hau kabere kompyuta 70 harĩ 200 iria ciagũrĩtwo nĩ ciarĩkĩtie kũra na njĩra ya kĩriga. Aikari merĩte Inoro rũcinĩ atĩ marekwĩra kwaya gũkorwo mwaki ũcio ũramundire nĩguo kũhithania ciĩko cia wĩkinaĩ. Johnson Mũrĩithi nĩwe mwandĩki witũ Kĩrĩnyaga. Mbũtũ ya DCI kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩrathuthuria kĩhumo kĩa mwaki ũrĩa ũrakorirwo ũkĩonekana thĩinĩ wa obici ya thirikari ya kaunti ya Kĩrĩnyaga na gũcina laptop cia ciana cia nasarĩ 119 thĩinĩ wa ministry ya gĩthomo. Ngano thurura thiĩ na mbere thĩinĩ wa obici ya DCI mwena wa Mwea. Laptop iria ciakorirwo ikĩvea cia ciana cia nasarĩ thĩinĩ wa obici ici kũrĩ mũthenya wa Jumatatũ ciarĩ 130 na kwa ivinda rĩrĩ obici ya DCI ĩrĩ laptop cia ciana cia nasarĩ 11 cingi gũkĩrĩkana nĩ ciakorirwo ikĩvea. Obici ĩyo ĩraheire ya gĩthomo tondũ nĩ ĩramakirie mũno kũrĩa mwaki ũcio ũraumire. Ndarigwo atĩrĩrĩ kaĩ kwĩna njiko yakagio kũu wabici kana gakũrugagĩrwo kũu tondũ mwaki ũcio ũngĩhota atĩa gũtuthũka o rĩmwe na ũgacina nginya indo cia ciana. Kaĩ wabici ciatuĩkire cia kũrugagĩrwo ngima kũu. Thara wahagĩrĩtwo kũu nĩgetha mwaki ume kũu kana kwĩna ibiriti cigagwo kũu cingĩakia DCI ĩrute wĩra na yambe twĩre wega wakorwo nĩ mũthero hageragwo kũu tũgĩgũka ũteng'ũre. Kũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere na arĩa makoragwo makĩruta wĩra thĩinĩ wa obici ya gĩthomo mwena wa Kutus magĩthiĩ na mbere na kwandĩkithia ndũmĩrĩri thĩinĩ wa DCI mwena wa Wang'uru nĩ kwĩrĩkanĩte laptop ici cia ciana cia nasarĩ mbere ciarĩ 200 ikĩũra 70 mbere ici gũkorwo ikĩvea. Gũkũ gũkĩrĩkana nginyagia irakoragwo ikĩigwo thĩinĩ wa washroom thĩinĩ wa obici ya minister wa gĩthomo. Mwaki kuoneka vena symbolic meaning either to destroy evidence ya kaundu karia kangikorwo gakĩinvestigate na arĩa mara investigate DCI nĩ marute wĩra wao na matikamaĩrĩrie na matikende rĩu guoya. DCI mabati marute wĩra wao kĩrĩ ũndũ wa kũmakania ũgathiĩ kĩoro gakora laptop cikato nĩ obici ya mũingĩ then wĩikaikarangĩte hanini ũgĩcoka kuo kĩoro gũtirĩ. Riboti Inoro FM kuma thĩinĩ wa obici ya DCI mwena wa Wang'uru Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tuthiĩ kũrĩa Nyandarua na nyamũkano nĩ yambĩrĩirie kwĩyumĩria kĩama-inĩ kĩrĩa kĩrathana kĩa UDA gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Karaũ kũrũmĩrĩra gĩthurano kĩa wamũrani kĩrĩa gĩatabanirio mũthenya wa gatano ga kiumia gĩthurwo arũmĩrĩri a George Wambogo ũrĩa wĩkaine ta Delight na ũrĩa warĩkirie arĩ wa kerĩ ĩndĩ akĩaga kũiganĩra na maumĩrĩra maroria kĩama gĩtangĩkĩre mateta mao. Na ũhoro ũyũ ũrahanĩka rĩrĩ Samuel Muchina Wanyaga ũrĩa wahotanire mĩhang'o ĩyo aroka kũnengerwo tigiti wabici-inĩ cia UDA gũkũ Nairobi. Arũgamĩrĩria kĩama makiuga gũtirĩ na cirorĩ mbere yao. Nĩ Simon Ingure ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Kĩama kĩa UDA gĩatabanirie ithurano cia wamũrania mwena wa Olkalau mũthenya wa gatano kiumia gĩthiru
na Mucinanyaga agitangathwo ta muhotani na kura 3,221 arumirirwo ni George Wambugu na kura 3,049 no Wambugu akiaga kuiganira akiuga ni kwari na wici wa kura. Arumiriri ake riu makienda bodi ya gutangikira mateta kiama-ini kia UDA kwihika kurekereria itua riayo rigie mateta mau. Tribunal ya kutoni ndehere maundu mau thiku ithatu ri tutire turona resort utwire tribunal ri nironire kana kwina mathina ma kraki, nironire kana kwina mathina ma ibandi kugurwo, nironire kana kwina mathina ma maundu maria mothe tribunal erairwo ni right. Maugite kwa ihinda ria mathaa 48 kiama kia UDA giakorwo gitaheanite mwerekera no kuria mekuria Wambugu athame kiama kiu na kwirugamia ta mundu kiumbe. Na turoria korwo no mahote kuhika tondu ithu twi Wanjiku na guku kana andu aria twavutire the right ni turaigwa ni tuhitiirio muno tondu ucio ni mutongoria uria ithu twehokete twamahe mathaa 48 makorwo matwirite uria me cira wa munene witu haria makinyitie or else ithu taikaria guku kana aria mamuikiirie kura ni tukuga kuri ndukuhe munene witu direction kuria kungie guthie tondu rumu to imwe. Oho maugite muingi ndwari na ugi mukinyaniru wa guikia kura makihũthĩra mitambo ya kĩrĩu kuona aingĩ mamenyerete kuhũthĩra maratathi undu uria ungikorwo wacungiriire amwe ao kuhingika magithurana. Niturauga githurano kiu gitirari na waragania na niturauga githurano kiu he maundu mathire na mbere tungienda marorwo ithu twitaraia tutiambite kuonio uria nyamu icio ithiaga na mbere na nituraigwa tuhinyiriirio tondu tutiamenyire tokwe handu mundu athiaga ukahura kura na ndunerwo urikie no no watigeri iguru koguo ndunamenya mundu uria atigwa gika. Nituraigwa nituhinyiriirio turi ta arumiriri a George Wambugu the right tondu turaigwa kura icio citiathire uria ciabatie na thutha woguo ni athire kuri kindu gitagwo tribunal iria mundu athiaga aigwa ndanaiganira na thiku ithatu ni thiru riu o tukietagirira tuheo ni atia gwathire ithu twitarumiriri ake na ikia kura na tutie turaigwa macokio. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Gure. Na tũrĩ kũu Nyandarua na wakũrũ kũrĩa mwena wa Mĩrangi-inĩ nĩ marandũrĩte thirikari kĩgĩna kĩrĩa magayagĩrwo kĩa Inua Jamii. Maraiga thengia ya kũhingia mĩaka 70 na makĩyandĩkithia hĩndĩ ya mĩhang'o ĩrĩa yarũgamĩrĩirwo nĩ thirikari matigana kũgunĩka na mbeca icio iria magĩrĩirwo kũheo ciringi 2,000 mũico wa mweri. Marenda rũhonge rwa thirikari rũrĩa rwĩhokeirwo ũgai wa kĩgĩna gũtigĩrĩra nĩ kĩraheanwo na njĩra ĩrĩ na waragania. Na aya nĩ amwe arĩa maranĩirie na Patrice Simbili. Riu tukinyite mwisho uguo ni tuthindikana mundu akona gya kuria kana mbeca ya gwikia muhuko ni tukorwo na ihinda iritu muno. Ni turauga okorwo ni thibitari ni turona tukirihio kayo tangikeigua thana twina thina muingi tutire na turanyua dawa na tutire mbeca cia kugura twareirwo mbeca na tutitwacio twina thina muingi muno tondu mbarano njuru tutingiona kwa kumiriria irio ni turenda thirikari itwikire maundu mega. Mohoro mangĩ na njĩra ya matemo megũka ithaa rĩngĩ rĩrĩa rĩkũrũmĩrĩra rĩa thaa 5 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugino na Inoro FM. Twathiĩ rĩu kũrĩa biacara-inĩ na Jathan Kamau, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ.